wa Ngai TV. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mũrarutithania wĩra nao magakorwo nĩo mararahũra mbara, na mbara ici iragomeire ndungata cia Ngai, mbara ici iragomeire anabii a Ngai, mbara ici iragomeire arĩa mena kĩndũ thĩinĩ wao. Na mahinda marĩa mwaka ũcio ũrathiaga na mbere, Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, tondũ ona amwe mahũndũka macoka na thutha. Ngai no araiguaga tha na agatũma we ndũkahũndũke na ndũgacoke na thutha, ũkerirĩria kwenda kuona ũndũ ũngĩ mwega nĩ tondũ wa kũigua mũgambo. Mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ nĩ aririe, he handũ aririe akiuga atĩ niĩ ndĩ Paũlũ ndigana gũte kĩoneki kĩrĩa ndonire o mbere. Haleluya! Kĩoneki kĩrĩa onire ndaigana gũgĩte, na nĩ ataragĩria akaiga we nĩ Mũyahudi, agagĩtarĩria akaiga ona aruithirio mũthenya wa kanana, agetambũra akauga ona mathomo marĩa athomeire gĩthomo kĩa Gamalieli nĩ etaragĩria nĩ tondũ wa kuona ũrĩa maũndũ mamũritũhĩire. Akauga we ndaigana gũte kĩoneki kĩrĩa onire o mbere. Kwoguo mũgambo ũrĩa wa mbere twaiguire wa Ngai, Ngai nĩ areka tũhĩtũkane na mwaka ũcio tũtaũkũranĩtie na maũndũ mangĩ. Kũrĩ mũndũ ũrakũranirie mwaka ũcio akauga niĩ akorwo nĩ ũguo ndingĩhota, nĩ kaba gũcoka na thutha, nĩ kaba gũthiĩ ngacarie Ngai ingĩ. Na mũmenye Ngai nĩ arĩ ũiru, ndendaga mũndũ thiaga gũcaria Ngai ng'eni kana Ngai ingĩ. Kwoguo maandĩko magatwĩra hĩndĩ ĩrĩa ndaikarĩte o ndumĩtie na maũndũ mau nĩ tũmoĩ wega atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaikarĩte o ndumĩtie, ũratumia ũkaga ũndũ wa kuga, nĩ ũrĩa matũ maku maraigua maũndũ maritũ, maka pass message gwĩ kanua ũkaga ũndũ ũngiuga mwega kana mũũru. Ũgatumia mahĩndĩ makwa nĩ mendire kũhinyara. Haleluya! Nĩ ũrĩa ndatindaga ngĩrarama o nginya gũgatuka. Ũrageria gũkaya, ũkageria kũrĩra, ũkageria gwĩka atĩa, nginya gũgatuka, ũkaga ũndũ mwega ũtumĩtie, ũkaga ũndũ ũngiuga. No Ngai nĩ mũtheru na Ngai nĩ mwĩhokeku, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ oho thĩinĩ wa nyũmba yake. Haleluya! Nĩ gũkorwo guoko gwaku mũraini wa kana nĩ kwanditũhagĩra mũthenya ona ũtukũ. Haha ũhoro wa kũritũhĩrwo nĩ guoko kwa Ngai, ũrona maũndũ ma gũkũhĩngithia, ũkahũthĩrĩrwo mũndũ ũrĩa mũyaine mũno na nĩ mũmanagĩria mũno, agoka agakwĩra ona tũtiagĩrĩirwo gũcoka kanitha ĩyo rĩngĩ, kũrathiĩ kotaraigua kotarona, we kotũraga kũwĩ wiki, kendigane nawe. We nawe ũkaigua kũrĩ na ũndũ ũragũtindĩka thĩinĩ waku, atĩ ririkana kĩoneki kĩrĩa wonire o mbere, atĩ ririkana mũgambo ũrĩa waiguire o mbere wa Ngai.
guoko kwa Ngai gugakuritohera tondu weciria kuma urerwo wathie wira uria ndakuheire ni urutite ukaigua guoko kwa Ngai ni kurakuritohera ni tondu no kuragucokia uhonokio-ini wageria kwiheherania na uhonokio ndungihota na kugeria kwiyeherania na uhonokio ni turona mundu ta Jona thiini wa maandiko atiriria atumirwo ni Ngai athie akahunjie kiugo kia Ngai athie itura rina na ere andu acio merire onire ni kaba ore na ona ore ndamenyaga kiria Ngai ekirire thiini wa mundu ndeheragia o uguo Ngai akuhe kiheo giake ni akuhe na hindi ria orire ni tuigua rugano rukiuga wega uria aikarire ndaine ya kiunguyu uria acokire agitahikwo kiunguyu giathie gikigua ni kiathukirwo gikigua kirenda o gutahika gigithie gikimutahika o itura riria Ngai endaga athie hau ni uhoro wa guoko ni gukorwo guoko gwaku ni kwandituhagira muthenya ona utuku ururu wakwa ugakigaruruka ugituika ta unyotu wa hingo ya themitho. Haleluya! maundu macio mothe ni maria turarikirie kuona mwaka ucio urathirire na mwaka uraraiha ni tondu wa unyotu uria urageire kuo. Ngitua gukumenyithia kuhitia gwakwa waganu wakwa ngigitiga kuhumbirira. Haleluya! Rona ndungata ya Ngai nirona ati yakira na mahitia yakira na waganu kou ni kuhumbirira mahitia na kuhumbirira mahitia ni toria ungicagura handu uge haha niho ndiriitaga mborera ya ng'ombe kana ya mburi kana ya nguku ya indo iria tukiriithagia haha niho ndiriitaga mborera na waita mborera uthiaga ugaita umuthi rucio ugoka ugaita ringi ugathie ukihubagirira ugakora nginya mborera iyo ni thire yatuika takarima. Haleluya! Koguo hindi iria uraga kumburira Ngai mahitia maku kana waganu waku kou ni kuhumbirira ukoragwo ukihumbirira na kuhumbirira undu ungithie utuike riu ni kirima mundu angitua kweheria kirima kiu hakorwo niho njira iragera nuona ni wira muritu muno tondu no nginya urutie na hamwe urute ogicaragia gwa gute mahitia mau gwa gute waganu ucio gwa gute mborera iyo kuhumbirirwo kou kuhumbirirwo nigetha hau hathere kana hagie njira uria hagiriire. Koguo ni wega kuoyaga maundu maria turaririo namo thiini wa nyumba ya Ngai. Ngiuga atiri mehia makwa ni kumbura ngumoimburira Jehova we nawe ugikinjohera waganu wa ihitia riakwa. Haleluya! Koguo hindi iria turigia na mweke wa guthie mbere-ini ya Ngai riria watonya na murango wa nyumba ya Ngai riria wi gituro-ini kiria kiamure kiria Ngai akoragwo agomanite na andu ake ndukanaigwe hinya kumbura mahitia maku umburire Ngai we mwenyewe. Riria urahoya mumburire mahitia maku riria urahoya mumburire waganu waku tondu iguru ria kumbura hau noho wohaniri wonekagira. Koguo hindi iria urahoya gwakinya ni ihinda ria kuhera mehia gwakinya ni ihinda ria kwiiturura mbere-ini ya Ngai wiitururage ndukende kumenya mundu ucio ngi araiga atia
we itorũraga mahĩtia maku mbere-inĩ ya Ngai. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na ndahiũhaga kũrakara na nĩ arĩ wohanĩri mũingĩ, na kuoguo mahĩtia maku ũrekerwo, woherwo, ona mahĩtia maku mahumbĩrwo nĩ Ngai we mwenyewe. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, mũraini wa 6, tondũ ũcio mũndũ o wothe mũigua Ngai nĩ akũhoyage hĩndĩ ĩrĩa ũngĩoneka, rĩrĩa maĩ ma mũiyũro makĩrũka ndangĩkinyĩrĩrwo nĩmo. Haleluya. Mũndũ o wothe mũigua Ngai nĩ akũhoyage hĩndĩ ĩrĩa ũngĩoneka. Haleluya. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ wa gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩgetha tũhoe Ngai hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega Ngai angĩoneka, harĩa hena erĩ na atatũ magomanĩte nĩ tondũ wa Ngai, akoragwo arĩho nĩgetha ohorane ũkombo. Rĩrĩa maĩ ma mũiyũro makĩrũka ndangĩkinyĩrĩrwo nĩmo. Haleluya. Twanathomithio maita maingĩ thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa kũguũrĩrio, ũhoro wa maĩ maingĩ, ũhoro wa irĩndĩ na iruka na nduka. Mau no maĩ ma mũiyũro, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mangĩiyũra, mũndũ ũrĩa ũhoyaga Ngai hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, maĩ mau matingĩmũkinyĩrĩra. Na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, wĩna ihoya rĩrĩa ũngĩhoya Ngai nĩgetha etĩkĩre igongona rĩaku rĩa gũka nyũmba-inĩ yake ũtukũ. Na maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, mũraini wa 7, we nowe wĩhitho wakwa, harĩ mĩnyamaro-rĩ nĩwe ũrĩnindagĩrĩra. Haleluya. Ũgũtũma ndũre thiũrũrũkĩrio nĩ ndũhiũ cia kũhatũrwo kũu hatũrĩtwo. Haleluya. Maũndũ marĩa mothe mũndũ enamo marĩa mamũrigicĩirie, we nowe wĩhitho wakwa. Ngai nĩwe wĩhitho wakwa. Ngai nĩwe wĩhitho waku. Harĩ mĩnyamaro-rĩ nĩwe ũrĩnindagĩrĩra. Haleluya. Mĩnyamaro ndĩgũkwĩhia, mĩnyamaro ndĩgũkũnina. Jehova Ngai nĩwe ũrĩkũrindagĩrĩra. Ũgũtũma ndũre thiũrũrũkĩirio nĩ ndũhiũ cia kũhatũrwo kũu hatũrĩtwo. Haleluya. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai no egũtũma ũgĩe na ndũhiũ. Ndũhiũ nĩ gĩkeno. Ndũhiũ nĩ gĩkeno, nĩ gũtũha nĩ tondũ wa gũkena, nĩ tondũ wa kũhatũrwo kũu ũhatũrĩtwo. Na kuoguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩrwo nĩ Ngai kũhĩtũkĩra kanua ka ndungata yake Bishop John Gĩthirĩ atĩ nĩ gũgũkorwo na deliverance thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kũrĩa ũhatĩkĩtwo. Ngai no egũtũma ũhatũrwo, na igũrũ rĩa ũguo ũgĩe na gĩkeno igũrũ rĩa kũhatũrwo kũu ũhatũrĩtwo. Haha he kũringana na ũrĩa ũkũrĩrĩra Ngai waku, he kũringana na ũrĩa ũkwaria na Ngai waku, he kũringana na ũrĩa ũkwĩrana na Ngai waku, ũmũhoe hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Haleluya. Nĩngũkũhĩgia nguonererie njĩra ĩrĩa ũrĩgeraga. Haleluya. Ngai nĩegũkũhĩgia akuonererie njĩra ĩrĩa ũrĩgeraga, tondũ thutha ũyũ ndũgũkorwo ũrĩa uma kana ũrĩa ũrarĩ. Na kuoguo njĩra ĩrĩa ũrĩgeragĩra-rĩ,
Ngai nĩ egũkuonereria. Ona ni ngagĩa na ihoya Ngai anyonererie njĩra ĩrĩa ndĩrĩgeragĩra. Ndĩgũtaraga o ngĩkũbaraga na ritho rĩakwa. Hallelujah. Jehova Ngai arĩgũtaraga agĩkũroraga na ritho rĩake. Hallelujah. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno. Ngai akiuga ũhoro wa ritho rĩake nĩ arĩkũroraga narĩo. Arĩgũtaraga ona agakũbaraga na ritho rĩake. Hallelujah. Verse 9. Inyuĩ tigai gũikara ta mbarathi kana ta nyũmbũ itakĩrĩ na mbuguĩro. Mathaga macio no mũrĩnga wa kanua na mũkwa mwene cia kũinyita nacio. Kwaga ũguo itingĩgũkuhĩrĩria. Hallelujah. No igua nĩ ũrerwo ũtige kũhana ta mbarathi kana ta nyũmbũ. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa 10. Mũndũ mwaganu rĩ nĩ wa maturwo maingĩ. Ĩndĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova egũtũũra arigicĩirio nĩ ũtugi. Hallelujah. Na kwoguo ũtugi wa mũthenya wa ũmũthĩ tũtikae kũreka ũtwagarare. Mũndũ ũrĩa mwĩhoki Jehova arĩtũragio nĩ ũtugi. Ũtugi ũrĩa Ngai ekũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhonio thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wa famĩlĩ yakwa, nĩ ũhonio thĩinĩ wa wĩra wakwa, thĩinĩ wa ũtungata wakwa, nĩ ũguni wa njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ atĩ ĩndĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova egũtũũra arigicĩirio nĩ ũtugi. Rekei twĩrirĩrie makĩria ma mũno kũrigicĩrio nĩ ũtugi wa Ngai, tondũ twarigicĩrio nĩ ũtugi wa Ngai nĩ tũrĩhotaga gũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. Tũtirĩhotekagĩra njĩra-inĩ, tũtirĩringĩkagio nĩ riũa, ona mweri ũtukũ ndũrĩtũringĩkagia. Maũndũ marĩa mokaga ũtukũ, maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 91, matevevia marĩa mokaga ũtukũ, ona mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩcerangaga ũtukũ, ndĩgatũguoyohia na ndĩgatũkĩra hinya, tondũ tũgũtũũra tũrigicĩirio nĩ ũtugi wa Ngai. Kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda ngoro yaku na meciria maku iharĩrĩke wega ũkĩmenya atĩ nĩ kũrĩ ũtugi Ngai ekũrekereria ũrĩa ũgũkũrigicĩria rĩu, ũgũkinyie ihinda o ta rĩrĩ, mũthenya o ta ũyũ tũgoka twĩna ũgima wa mwĩrĩ, ona tũkiugaga Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kũrũga mwaka nĩ tondũ wa ũrĩa ũtugi wa Ngai ũgũkorwo ũtũrigicĩirie. Naguo ũtugi ũcio ũgũgũtwara nginya Jesũ akagĩra kanitha. Kwoguo twende mũno makĩria ma mũno ngoro citũ iharĩrĩke wega nĩ tondũ wa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa 11, no gĩkenerei Jehova, mũcanjamũke inyuĩ athingu. Hallelujah. Nuona Ngai no arathia akĩaragia na agakwĩra canjamũkĩra Jehova we mũthingu. Canjamũkĩrai Jehova inyuĩ athingu. Nĩ wega atĩ Ngai agĩgwĩta mũthingu, tondũ ũthingu wa mũtũrĩre ndũngĩtwara mũndũ harĩ Ngai. No Ngai angĩgũtua mũthingu gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtua mwaganu. No gĩkenerei Jehova, mũcanjamũke inyuĩ athingu, na mũkũngũiye nĩ gĩkeno inyuothe arũngĩrĩru ngoro. Hallelujah.
tondu haha no aigua Jehova uria ari tutaraga tukagera njira ciake no aigua ne uria ekurungiriria na atutue athingu koguo turerwo tucanjamukire Ngai na tukenere Ngai ni tondu inyuothe arungiriru ngoro. Muraini wa mbere wa 33 ukaiga atiriri inyue athingu kunguyai ni undu mwina Jehova. Hallelujah. Inyue athingu kunguyai ni undu mwina Jehova. Jehova niwe wi gatagati-ini gaitu na egukorwo ari gatagati-ini gaitu nginyagia hindi iria turirikiriria mahinda. Andu aria arungiriru nio magireirwo ni kumukumia. Hallelujah. Koguo thiini waku gutikanage undu wa gutura ukumagia Ngai. Ndukanage rwimbo rweru ruria urinagira Ngai o muthenya thiini waku. Gwithina kana gutari ritwa ria Ngai no rigocagwo. Ndukanage gukenerera Ngai kana kuinira Ngai ni tondu niwe mwene uhonokio waku. Cokeriani Jehova ngatho na kinanda kia mugeto, mumuinire mukimugocaga na kinanda kiria kigete na nga 10. Hallelujah. Haha ni njugaga na ni njugaga wega muno. Kinanda kiria kigete na nga 10. No twicirie uhoro wa inanda ici tuonaga guku, no nginya we mwenyewe wina kinanda kiu kigetetwo wega kina nga 10. Tondu korono rurimi rwaku no urugaruranie na guku ni ukuona uria kinanda kiu kigetetwo wega na nga 10 na guku thutha wa rurimi ni kinanda kigete wega na nga 10. Koguo cokeria Ngai ngatho no mukenerere na kinanda kiu kigetetwo na nga 10. Ndukanage rwimbo rwa ugoci thiini waku hindi ciothe riria wokira kana ugithie toro ona ukiruta wira koragwo tu no ndomwe uragocera Ngai ukamuinira rwimbo. Ni thengio Ngai ni kundidia, thengio Ngai ni kunjiguira tha, thengio. Hallelujah. Gutira makania kana oraroina na ciugo kana oraroina na thauti. Cokeria ni Ngai ngatho na kinanda kiria kigetetwo na nga 10. Hallelujah. Itekai kumuinira rwimbo rweru, iniai inanda na ugereki, mugikenukaga o gukenuka ni undu ri uge wa Jehova ni mwerekereru, wira wake wothe ni wa kwihokwo. Hallelujah. Wira wa Jehova wothe ni wa kwihokwo, na kuoguo icio no ciugo iratuthagathaga wega hindi ria tugutwarwo ni ndungata cia Ngai mbere-ini ya Ngai kana mahoya-ini. Icio no ciugo cia gututwara tukiugaga ugo wa Jehova ni mwerekereru, wira wake wothe ni wa kwihokwo. Wira uria wothe ukurutika thiini wa nyumba yake muthenya wa umuthi ni wira wa kwihokwo na ni wira mwerekereru. Hallelujah. Undu uria enda ni uthingu ona kihoto. Kiugo kia Ngai gitwiraga ati Ngai atuaga cira na kihoto na ndoga oganagia. We ni mwihokeku na ni muthingu na ndatiagira andu mauthi ona ndaroraga ithithi. Hallelujah. The eyoire otugi wa Jehova o kuiyura, tondu nawe uri o utugi wa Jehova ni agutugite na agatuma wiriririe gukinya nyumba ya Ngai tene, agatuma wiriririe gukorwo ho nyumba-ini ya Ngai. Maandiko makangenia meho methiini wa Thaburia 134
ati gukena ni mundu uria urugamaga thiini wa nyumba ya Jehova utuko tondu muthenya wa umuthi ni turikitie gukorwo twi thiini wa nyumba ya Jehova utuko. Haleluya. Tareke tuone maandiko macio kana nimo ongoro timo. No tugukimenya meko. Thaburi ya 134. Takigathei Jehova inyuothe ndungata cia Jehova. Haleluya. Turetwo inyuothe ndungata cia Jehova. Koguo hatire ono mwe uratigirirwo. Takigathei Jehova inyuothe ndungata cia Jehova. Inyue akurugamaga thiini wa nyumba ya Jehova utuko. Araihe mucierekeirie na handu haria hamure. Haleluya. We Jehova ri mukimugathe. Jehova arokurathima Zayuni, owe uria wombire iguru na thi. Haleluya. Ni mwaigua horo wa kurugama nyumba ya Ngai utuko. Kumbwo kwa iguru ni ugo wa Jehova muraini wa 6 wari umbire. Mwaranirie wa woingi wothe wakuo ugikiumbwo ni muheho wa kanua gake. Haleluya. Mae ma iria riria inene amonganitie magaikara ta kihumbu. Maria ma kuria kuriku muno amekirite nyumba cia kumaiga muthithu. Haleluya. Andu athi yothe ni magitigire Jehova. Mabururi mothe aria mamaturaga ni mamuguoyohere. Amu niwe woigire na gugituika guo. Niwe wathanire undu ucio ugikigia ugikiruma. Verse 10. Jehova ri uhoro uria witaritwo ni nduriri ni authatagia. Mathugunda mairindi agatuma matuike mamana. Haleluya. Mathugunda mairindi ni amathatagia. Tariu kuri na irindi cirarahukire o gatagataini ka mwaka ucio. Tugatigithukanio na tukeragwo tutikarutage magongona maria magiriire. No Jehova Ngai ni athatagia tondu tutinaga kuruta magongona maria mathanitwo ni kiugo kia Ngai. Tutinathikiriria migambo yo tondu Jehova ni arathatirie ugo wa irindi. Haleluya. Mathugunda mairindi agatuma matuike mamana. Mana ni maheni. Thiini waku ukaigua onongoro maheni maraheanwo mahana ma. Ugakora kurio kindu kirakwariria thiini waku. Na githe ndiaiguire kiugo kia Ngai gikiuga hana. Na githe ndiaiguire kiugo kia Ngai gikiuga hana. Na githe ndiaiguire ukahota kuhurana na undu wa kuga ni kwandikitwo. No gacoka kenderea na magongona maku tondu Ngai ni athatagia mathugunda mairindi. Undu uria Jehova etarite ariwe uturaga we murumu nginya mindi na mindi. Mathugunda ma ngoro yake ri magagikinyirira njiarwo na njiarwo. Verse 12. Gukena ni ruriri ruria Jehova ariwe Ngai waruo. Okio kirindi kiria ethuriire gigatuika igai riake. Haleluya. Jehova ni agwithuriire ugatuika igai riake.
Jehova ni akwamurite gukena ni ruriri ruria Jehova ariwe Ngai waruo okio kirindi kiria ethurire gigatuika igai riake. O mwaka-ini o ucio no tuona Ngai agituthura na agitwamura agituhe maritwa, agatwita mathanwa, agatwita atirĩrĩri bũrũri, ni tondu we rũrĩrĩ ruthuritwo ni Ngai agagutugana maundu manene. Ndũngĩtuo mũtirĩrĩri bũrũri utathuritwo ni Jehova na Ngai atari mwene rũrĩrĩ rũu. Jehova ekũrĩa igũrũ ni acũthagĩrĩria, gũbara ni abaraga ciana cia kĩrĩndĩ o ciothe. Ekũu gĩtũũro-inĩ gĩake ni kũng'etia ang'etagia andũ othe arĩa matũũraga thĩ. Na kuoguo muthenya uyu wa umuthi ngakenera Ngai ni gukorwo ndiri thiini wa nyumba ya Ngai, ngakena ni gukorwo ndi nawe, ngakena ni kuonanio nawe ni Ngai hindi ingi. Tuthuritwo ni Ngai na tukamurwo, Ngai ya iguru agitucuthiriria na agitung'etia na ngeririria muno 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 makiria tukirikia guthie na mbere na mahoya maria tugukorwo tugithie na mbere namo, nigetha matuthagathaga wega, tumenye ati ni kuri na kindu nyumba-ini ya Ngai muthenya wa umuthi. Kwina kindu kiria Ngai arahaririria ni tondu wakwa na akahaririria ni tondu waku. Na kuoguo Ngai amurathime muno makiria ni tondu wa kiugo kiake, na ngwihoya tuthie na mbere na gutungata twi thiini wa nyumba ya Ngai. Tuthie na mbere na mahoya twetereire aini aitu marikie gukinya, nigetha tuthie na mbere na kigoco, tuthie na mbere na nyimbo tugithathayagia Ngai, tuthie na mbere na kuina. Twina ndungata cia Ngai ci thiini wa nyumba ya Ngai, na kuoguo Ngai amurathime muno makiria na amwike maundu mega na ma utugi. Pastor Margaret, karibu utware andu mahoya-ini. Tuthie na mbere na guthaithana. Warikio negere Pastor Ann, warikio negere Pastor Githuka. Haleluya. Tuthie na mbere tugithathayagia Ngai muthenya uyu wa umuthi. Twina matanya mega ati ni kuri na undu mwega thiini wa nyumba ya Ngai, na tutikariganirwo ati Ngai ni araturutira woira ati ruriri ruria thurite niwe Ngai waruo. Na nguririkania o ringi wi hau, tiga guthikiriria wi nyumba ukakesha ni ambiriirie, rikiriria tumaundu twaku uke thiini wa kesha, na Ngai akurathime na agwike maundu mega. Haleluya, haleluya. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ni utuku mwega, turacokeria Ngai ngatho. Amaritwa njitagwo Pastor Margaret Wangui. Nimeokoka usiku wa leo. Namshukuru Mungu, nasema ni asante kwa wema na utukufu wake. Ni atwikite maundu mega na mamagegania. Ni tondu wa gutukinyia muthenya uyu wa 31 2025. Ni kiama kia Ngai. Mwathani agocwo. Hii sio kawaida, ni neema ya Mungu. Hata kufika katika nyumba ya Mungu ni neema. Bwana asifiwe. Kwina ngetha ici ni hindi makenete muno na kuja. Mwathani agocwo. No gutiri gikendo gikirite nyumba-ini ya Ngai. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu nikisema ni asante, amenitoa mbali. Bwana asifiwe. Ndirarugama kigongona-ini giki ndi muhonoku, ngiugaga Ngai ni ekaga, na ni aturagia andu ake, na ni agaruraga miturire ya andu. Bwana asifiwe. Ona gikorwo ni maundu mariku turaigwa kana turagerera, Ngai witu ni Ngai. Bwana asifiwe. Tutaishi kusema Mungu ni Mungu. Ona Sadiraka na Meshaki na Abednego, ona riria maikirio mwaki-ini, mathire makiuga Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe. Gutire ihinda macokire na thutha ati magetigira mwaki. Bwana asifiwe. Koguo na tungiona twene mwaki urakana, tutazidi kusema Bwana Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tumeuona mkono wa Bwana. Kuma Januari
nginya muthenya wa muthi nazidi kumwambia Mungu ni asante. Undu uyu kurugama kigongona-ini mbere ya ndungata cia Ngai si shukuangi kiwa kawaida, lakini ni kwa neema tu, ti kwagirira, ti gwika wega. Bwana asifiwe. Si ati ona ni kwitwo mutungatiri. Bwana asifiwe. Ona kwi mundu ngikona akoria nake mutungatiri uyu umete ku. Bwana Yesu asifiwe. Ithuothe Ngai atuwe tutari twingira nda-ini cia ciari aitu. Bwana asifiwe. Hari uri tungata hau. Bwana asifiwe. Nyumba-ini yaku tungata na tungata ciana ciaku. Mwathani agocwo. Tusimameni tumshukuru Mungu tukisema ni asante. Gutiri undu ungitiga kwira Ngai ni wega. Baba tuasema asa, kweli tuasema asante, tuasema asante ewe Mungu wa kweli. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe ewe Mungu wa Yesu. Tuasema asa, kweli tuasema asante, tuasema asante ewe Mungu wa pokea sifa zetu Bwana, kweli pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana ewe Mungu wa Yesu. Tuasema asa, kweli tuasema asante, tuasema asante ewe Mungu wa wewe ndiye Alfa na Omega, kweli wewe ndiye Alfa na Omega, ndiye Alfa na Omega ewe Mungu wa Yesu. Tuasema asa, kweli tuasema asante, tuasema asante ewe Mungu. Asante Mungu wetu, tuasema ni asante usiku wa leo Jehova Jire. Jina lako liinuliwe tena na lipewe sifa, mfalme wa wafalme. Baba yetu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova Jire. Usiku wa leo tuasema wastahili Baba yetu. Tusema ni asante kwa ukuu wako na neema zako mfalme. Jehova ni neema, tuna rehema mfalme mwema. Ndio tukafika siku ya leo Jehova. Pokea sifa na shukrani Jehova rinai. Jina lako lihimidiwe sana na lipewe sifa Mungu wangu. Umetenda mema, umetenda makuu Jehova rinai. Kutoka Januari mpaka siku ya leo tumeona mkono wako Baba yangu. Baba ni wewe umetutoa ubali huu Jehova Jire. Umetutendea mema Baba yetu. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu Baba yangu. Wewe ni mwenye rehema nyingi Baba yangu. Asante Mungu wetu. Asante wewe ujaye heshima na rehema Baba yangu. Naliinua jina lako usiku wa leo Baba. Nasema uinuliwe Baba yangu. Mungu wetu, hakuna aliye na uwezo kama yako mfalme mwema. Wewe ndiye simba wa Yuda Baba yetu. Wewe ndiye jemedari mkuu Baba yangu. Asante, wewe ndiye maji ya uzima Baba. Wastahili sifa Baba yetu. Pokea sifa na utukufu Baba. Hakuna aliye na uwezo kama wako Jehova. Tumekuona maishani mwetu Baba yetu. Tumekuona Baba yetu kitembea nasi Baba yangu. Asante mfalme wa wafalme. Asante mkuu wa wakuu Jehova Jire. Neno lako, jina lako ni jina kuu kuliko majina yote Baba. Jina lako ni jina nzuri kuliko majina yote rinaye Mesia. Tukiliita tuona makuu Baba yangu.
Mungu. Tukilitaja tuona mkono wako ukitembea juu yetu Mfalme. Asante kwa rehema my Redeemer. Asante kwa rehema my Father inaye Jehova Rikai Mesia. Uinuliwe sana Mungu wangu. Hakuna mwingine aliye kama wewe Baba yetu. Thegio Ngai witũ twakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho. Gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai mũnene, we nĩwe Ngai mũtugi. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrĩ ũhoti ta waku Mwathani. Nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Redeemer. Nĩ ũtũhithĩte kũrĩ thũ citũ mũthamaki wa kĩgongona. Kiugo gĩaku kĩratwĩra we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega Ngai witũ. Nĩ ũtũrĩithĩtie Jehova rinaĩ Redeemer Jehova. Nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Jehova. Nĩ ũtwaranĩte na andũ aku mũthamaki witũ. Nĩ ũtwaranĩte na ndungata ciaku Ngai. Nĩ ũtwaranĩte na arĩithi na mũrĩithi kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai witũ. Tuonete bara iria tũrohereire Ngai. Twĩna wĩira wa kuga nĩ wagĩrĩire Jehova. Awa mũthingu tũkĩte kĩgongona-inĩ tũgũkwĩra nĩ wega. Asante Mungu wetu. Nĩ wega wewe ũiyũrwo nĩ tha no tugi. Nĩ wega we ũrĩ wendo mũingĩ Ngai witũ. Nĩ wega we ũrathimaga andũ aku Mũrungu. Nĩ wega we ũtũroraga na ritho rĩa tha Ngai. Nĩ wega Jehova Jireh. Gũtũ gwaku gũtirĩ njika Mũrungu. Nĩ twĩtĩkĩtie gwa mũthamaki wa matu-inĩ. Tondũ twanagwĩta rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ Ngai. No ũgatũigua Mũrungu wakwa. Twanagwĩta rĩrĩa twĩkenete mũthamaki witũ. No ũgatũcokeria rinaĩ my Redeemer. Ndakwambararia tu Baba. Ndakwambararia tu wewe ũiyũrwo nĩ tha. Ndagũcokeria ngatho mũthamaki mwega. Nĩ thengio nĩ gũtwenda mũthamaki witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwenda na ciana citũ Mwathani. Nĩ thengio nĩ gũtwenda na arĩa tarateitwo Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ kwenda athuri a kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ kwenda atumia a kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ kwenda anake na airĩtu Mwathani. Nĩ thengio nĩ kwenda ciana mũthamaki witũ. Nĩ ũtũrohereire mbara nene Ngai. Nĩ ũtũrohereire nĩ tondũ wĩ Ngai. Twakwambararia tu na twagũcokeria ngatho. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthĩnjĩri Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa mũrabi ũyũ Jehova. Ũragĩkumio na ũragocwo Jehova. Nĩ wamwamũrĩte Jehova Jireh. Ngai witũ tũmũrũmagĩrĩra nĩ tondũ nĩ atũtwaraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twakwambararia tu na twagũcokeria ngatho. Kĩrĩrĩria Ngai witũ kũmwĩka wega. Tũrakwambararia mũthenya ũyũ wa mũthĩ date 31 mũthamaki. Mũico wa mwaka ũyũ Ngai wakwa. Tũkiugaga wĩ Ngai mwega, we Ngai mũtugi Jehova, we Ngai mũiguithani naye. Asante kwa wema wako Baba yetu. Tuna jambo la kukuambia wastahili. Mungu wetu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Umetutendea mema Baba yetu. Umetutendea makuu Jehova Jireh. Awa mũthigwa kuma Januari Ngai witũ. Tũgĩcemania kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgacemania tũkenanĩire Ngai. No kĩama kuma na kũrĩ we Jehova. Ona wenda mũthamaki nĩ woheanaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Ngai. Nasema ni asante Mungu wangu. Jehova, hakuna Mungu mwingine aliye na uwezo kama wako Jehova. Ngai witũ tũrekena no tũiguĩre tha. Kũrĩa tũngĩkorwo twarĩtie kana tũgeka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire Mwathani. Jehova, mũthenya ũyũ wa 31 Ngai witũ. Reke tũtikarogie mwaka mũthamaki na marakara. Reke tũtikarogie mwaka na kũmena na Jehova Jireh. Kana kwaranagĩrĩra naye. No mũthamaki wakwa. Rĩtwa rĩaku rĩnenehe na rĩtũgĩrio mũno. Nĩtwakwambararia na twagũcokeria ngatho. Nĩ ũtũrohereire mũthamaki witũ. Nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na mũtugi. Ũrogĩkumio na ũrogocwo Jehova. Tũgũtũra tugĩte wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa. We nĩwe tũĩ wombire thĩ na igũrũ Mwathani. Ngai witũ we ũtũraga muoyo Ngai wa kĩgongona. We kĩambĩrĩria kĩega na gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro. We nĩwe tũgũtũra tũkumĩtie Baba witũ. Asante Mfalme wa wafalme. Tawala maisha yetu Baba yetu. Tawala maisha ya wazee Mungu wangu. Tawala maisha ya wadada wa imani Mfalme wa wafalme. Tawala maisha ya wanarika Baba yetu. Tawala
tawala maisha ya watoto mfalme wa wafalme, tawala maisha ya watumishi wako Jehova Rinai, tawala maisha ya kanisa lako mfalme mwema. Navyo ukifanya vile twazidi kusema ni asante. Asante kwa wema Mungu wetu, asante kwa ukuu Baba yangu, asante kwa neema Baba, asante mfalme wa wafalme. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa. Ni thengio ni thabari iliyo twaranĩte na ithuĩ Ngai, ni thengio nĩ kũrĩa tũrutĩte Mwathani, twakwambararia na nĩ tondũ wa kũrĩa ũratũtwara Ngai. Ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Thengio nĩ ndungata iria irũgamaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, magagũkumia na makauga wĩ Ngai Jehova, ũrogĩkumio na ũrogocwo Baba witũ. Baba ũrotũũro mamenyereire Jehova, arĩa othe metanĩtio nawe merũgamĩte no thingu no thĩ no ũhoro wa ma, maririkanage no kamekaga wega Jehova. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ nginya wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Jehova. Ona gũkorwo nĩ tũrauma nyũmba tũgoka kĩgongona-inĩ, ũcio ti ũndũ wa kawaida Mwathani. Nĩ twakwambararia tu na twagũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ ũratũtuire atirĩrĩria bũrũri ũyũ Mwathani. Rĩrĩa tũgũgwĩta nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Ngai, rĩrĩa tũkũrĩra na kĩgi nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Mwathani, tũiguage tu Mũthamaki, tũthikagĩrĩrie tu nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ tuonete ũgĩtũhotanĩra, nĩ tuonete ũgĩtũrũĩrĩra mbara nyingĩ Mwathani, tuonarĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tuonete maũndũ maritũ Mũthamaki witũ, tuonete ciana ikĩninwo Mwathani, tuonete maũndũ matũritũhĩire Ngai, no ũgatũhũthĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Twakwambararia tu na twagũcokeria ngatho. Nĩ thengio Mũrungu mwega, nĩ arĩa nginya menjera-inĩ magĩũka ũromagitĩra Mũthamaki witũ. Twameteria security ĩrĩa yumaga igũrũ matu-inĩ Ngai, kĩwanja gĩkĩ gĩothe Baba twetie security ĩrĩa yumaga igũrũ matu-inĩ Mũrungu. Ngai witũ ũrogĩkumio na ũrogocwo, ingĩrĩro rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, onekana na wĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Jina lako liinuliwe sana na lipewe sifa. Twasema ni asante kwa wema wako Baba yetu, twasema ni asante kwa ukuu wako Mfalme. Ririkana Mũthamaki wa matu-inĩ, Ngai wa matu-inĩ nĩ watwĩkĩte o Jehova, nĩ watũgarũrĩire mũtũrĩre Ngai witũ, nĩ tũkũmenyete wega Mwathani witũ, nĩ tũĩ nĩwe wĩkaga na nĩ wogarũraga mĩtũrĩre ya andũ, na nĩ watũmaga tũgĩe na wĩtĩkio mũno makĩria Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũguo Jesu Kristo na rĩa Roho Mũtheru. Twakwambararia na twacokia ngatho, twasema ni asante Mungu wetu, tumenyenyekea miguuni mwako Baba yetu, tukisema jina lako liinuliwe sana na lipewe sifa. Asante Baba yangu kwa ukuu wako Mfalme, asante wewe mwenye rehema nyingi. Ngai witũ nĩ ũtũthikĩire marima marĩa marenjetwo nĩ thũ citũ, nĩ unangĩte mĩguĩ ĩrĩa tũraikĩirio nĩ thũ citũ Mwathani, twauga nĩ wega nĩ tha ciaku. Abanarĩria na ithuĩ na ihinda rĩrĩ Mwathani witũ, tũgũkĩrĩrĩria kuga wĩ Ngai, wewe nĩwe wĩkĩte maũndũ mega, wewe nĩwe ũtũtugĩte Mwathani. Nĩ thengio nĩ tha ciaku Ngai, nĩ thengio nĩ ũtugi waku Ngai. Twahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twacia rũhirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai, na ithuĩ Mwathani witũ twahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twacia rũhirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ wega Ngai witũ, nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Tunasema ni asante Mungu wetu, asante kwa wema wako na ukuu wako Baba yetu. Gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Ngai. Twakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho. Wewe ni mwema Baba yangu, wewe ni mtakatifu wa watakatifu, ujae neema na rehema Mungu. Asante kwa ukuu wako Baba yangu, asante Baba yetu, na ni katika jina lako na la mwanao Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Thank you Ngai kwa baraka ya Mungu kwenye heri ya Jehova. Twauga wĩ Ngai, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Jina lako liinuliwe sana na lipewe sifa. Umetutendea mema Mungu wetu, umetutendea makuu Jehova. We worship you, Lord. Ori mama shara baba sokotoro masirera.
Lokori mahendere mashandaro baba masheketerere mashinderere. Rokori basherere keterere mashinderere. Tunanena uwepo wako, tunanena nguvu zako Baba. Totige hota totare nawe, totige toria totare nawe Ngai. Twerekere iria hari watukoyo wa umothe, otabarane motukoyo wa umothe Baba witu. Wane wakiambeleria na ne wakerikenero gitu Ngai. Woi Ngai wa Israeli ne twagokaira twe mohura wa riũa. Otweteke twe moe mocie wa matuire Baba. Otuko mothe twaneana na kore wa ithe witu Ngai. Turaria hinya mwaro na gekeno kĩero Ngai. Turaria thayo waku na riri waku Jehova. Baba mwega mibango yothe ngomabangĩte igũrũ rĩa mwe witũ, igũrũ rĩa tukoyo wa ũmũthĩ, nĩ atwaharagania rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko maroiga nĩtũhetwo hinya na wathani, na rĩu tuoya hinya na wathani gũkĩrĩra maroho mothe moru, gũkĩrĩra maroho mothe mogo na moragũri, nĩmo twaregana namo tukoyo wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Tũraria hinya waku Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tũraria gĩkeno gĩaku Ngai, ingĩrĩra mĩciĩ itũ Ngai, ingĩrĩra mohiki maitũ Ngai, ingĩrĩra ciana citũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩtwenyihia rĩwe rũhwa-inĩ wa ũmũthĩ, tũkĩhera mehia maitũ Ngai, nĩtũĩ nĩtũkwĩhĩtie, tũgeciria tũkĩona na tũgĩthikĩrĩria Ngai, ona tũgĩtamũka na tũkĩona Baba, no thakame yaku nĩĩratheria. Tũrenda gũtherio nĩ thakame yaku, tũrenda thakame yaku ĩtũtherie, ĩtũthererie ciana citũ, ĩtũthererie athuri aitũ, ĩtũthererie atumia aitũ, ĩtũtherie tukoyo wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ, rĩrĩa watũheire rĩĩtwa tũhũ, rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wona twarĩ gweta tũkahona, twarĩ gweta tũkagarũrĩrwo mĩtũrĩre. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa tugi waku, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũreharĩrĩria gũka. Tũraria protection yaku ũtukũ-ũyũ wa ũmũthĩ, tũraria tugi waku ũtukũ-ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũraria ũrũme waku Jehova, nĩ tondũ tumĩte nja mbere ũrũme thutha, na nĩyo Jesũ Kristo. Tũraria ũrũme waku, tũraria hinya waku, tũraria gĩkeno gĩaku Jesũ, tũhotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ Kristo. We worship you tonight. We give you glory tonight. We give you adoration tonight. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, tũkĩrekereirie harĩ we, ũtaware matũũrĩre itũ, tawara maisha yetu Baba, tawara maisha yetu Baba, tawara mili yetu Baba, tawara usiku wa leo, tawara mwaka mpya, tawara tumejikabidhi mikononi mwako. Wewe ndiwe kĩambĩrĩria gitũ, na ndiwe kĩanĩrĩro gitũ Baba. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Jesũ, nĩ wega Baba. Riboshara goterere masiaya, lokori boshire keterere masia, lokori boshara basiketerere raya, lekere boshira basiketerere raya. Togendi mwaka mwaro, leke toditona nayo waku, leke toditona hinya waku, leke tutongorio newe. Otukoyo wa ũmũthĩ nĩtũrakubatara, nĩtũrakubatara makĩria ya mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. We worship you tonight. Tuonie ngoro, tuonie mbere, tuonie meciria, tuonie tukoyo wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kiuga Baba gĩkwaria tukoyo wa ũmũthĩ, reke gĩtũgune, reke kĩgune meciria maitũ, reke kĩgune mĩtũũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We worship you tonight, Father. Nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ
Tawara
meciria maitũ, tawara ũtukũ wa ũmũthĩ, tawara kũrĩ athuri aitũ, tawara kũrĩ ciana citũ, tawara kũrĩ atumia aitũ, tawara handũ hothe, tawara mawĩra-inĩ maitũ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai. We mũnene, we mũnene Ngai, we mũnene, we mũnene, we mũnene, nĩ twaiga we mũnene Ngai. Wariba shandara basekea, we mũnene Ngai, we mũnene Ngai. Thengio nĩ ũtugi waku, thengio nĩ rĩĩtwa rĩaku, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩnene, rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩhonagia, rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩambararagia. We mũnene Jesu, we mũnene Jesu. Twaiga service ĩno ya ũtukũ wa ũmũthĩ guoko-inĩ gwaku, mĩbango yothe ngoma ngĩbanga ya kũharagania mũcemanio ũyũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩyo twaharagania rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mahinya mogo na moragũri nĩmo twagithia kĩene, maroho mothe ma devil worshiping nĩmo twaregana namo rĩu, maroho mothe ma mahoya moru, mahoya mangĩhoywo moru nĩmo twakanja rĩu na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mĩbango yothe ngoma ngĩbanga ya gũũkĩrĩra mũndũ ũroka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩharagania rĩu. Maandĩko maratwĩra nĩ tũhetwo hinya na wathani wa kũharagania, nĩ twamomora, nĩ twaharagania mĩbango ya ngoma, netiwaki ciothe cia ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũretia araika aku, tũretia ũgitĩri waku, tũretia kũigua kuma kũrĩ we, tũraria matũ mahingũke tũigue kuma kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaiga mũhunjia witũ Archbishop John Gĩthire guoko-inĩ gwaku, mathaa marĩa mothe kũrũgama twamũneana na kũrĩ we, twahoya hinya mwerũ, twahoya gĩkeno kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, twahoya ciugo njerũ tũgũcigua na tũcinyite thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wothe ũkũrũgama haha ũtwamũneana guoko-inĩ gwaku, tũraria hinya mwerũ, tũkaria ũtugi mwerũ, tũkaria gĩthima kĩa maaĩ me muoyo gĩtherũke thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We Ngai mũnene, we Ngai mũigua tha, we Ngai ũhingagia ciĩranĩro. We worship you tonight, we give you glory tonight. Nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire tu, nĩ twagũtĩa tu Ngai, nĩ twakũnenehia Ngai, nĩ twagũtũgĩria Ngai. Unene waku nĩ mũnene, gũtirĩ wa kũigananio nawe, hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo tiga we, kwĩ ng'aragu nĩ wagĩrĩire nĩ gũtũgĩrio, kwĩ ng'aragu nĩ wagĩrĩire, kwĩ bũthi nĩ wagĩrĩire, kwĩ mathĩna nĩ wagĩrĩire, gũtarĩ mathĩna nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Ngai. Hori bashandoro bosikaya, nĩ wagĩrĩire Ngai. Rima shandoro bosekerera, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire
wewe ni Mungu mwaminifu. Chochote unachoanzisha Mungu Baba, tunaweza kuaminia kukamilisha. Wewe ni Mungu mwaminifu. Imenibidi niweze kunyamaza kwa muda kwa sababu maandiko inaniambia katika kitabu ya Ufunuo ya kwamba mbingu lilinyamaza kwa muda wa dakika 30. Kisha na sababu ya kwamba Mungu anahitaji kimya chetu. Kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, katika kimya chake anakufanyia jambo. Hii ni dhibitisho kumaanisha kwamba mwaka huu wa 2025 Mungu anahitaji kimya kia dakika moja. Heria gukira mbere ya Jehova, ugerie kuyuria niki Jehova agikorwo akienda na gukira kwakwa. Jehova gukira ari na kaundu ari wikira, tondu Ngai uyu no wa kwihokeka. Ni Ngai tungimwihoka, ni Ngai tukoretwo tukimutungata kuma Januari 1, Februari 1, Machi 1, April gina December riu 31st. Maandiko marajira ibuku-ini ria 2 Chronicles, mambo ya nyakati 7:14, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba. So Mungu ambaye anasema watu wanaoitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha katika kimya, tukinyamaza kwa unyenyekevu. Mungu anahitaji unyenyekevu wetu, na tukiomba, kumaanisha watu wanaoitwa kwa jina lake Mwenyezi Mungu wakiomba. Ndio maana kusanyiko la jioni ya leo lazima mwanaume, a lady of God must pray. Wale wameitwa kwa jina lake huyu Mungu wanyenyekee mbele za Mungu. Maandiko inasema hapo 15, atafungua macho yake kwa ajili yako, masikio yake yatakusikiza. Kweli Mungu ni mwaminifu. Anauliza tu, ni nani atakuwa mnyenyekevu? Ni nani atakayeomba na kuacha njia zake mbaya? Njia za 2025 tunaziacha 2025. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njia zinazozuilia baraka, neema na hata kusudi la Mwenyezi Mungu likatendeke 2026 tunaacha 2025. Amen. Kumaanisha mtu ambaye ameitwa kwa jina la huyu Mwenyezi Mungu akinyenyekea, aombe, aache njia zake mbaya, Mungu ataponya kile tunachosema 2025 kulikuwa na mashida. Hapo unahitaji neema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema wale ambao watakaonyenyekea na waombe, waache njia zao mbaya, Mungu aliyekuwa na Musa, Mungu aliyekuwa na Abrahamu, Mungu aliyekuwa na Paulo, Mungu aliyekuwa na Yesu atakuwa na wewe 2026. Amen. Hata kuacha. Amen. Mungu ni mwaminifu. Cha kutumaini sina, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina, ila damu yake Yesu. Cha kutumaini Sina wema wa kutosha, dhambi zangu zetu zimeoshwa. Hebu iba katika huyu Yesu tunaposimama, yeye akiwa mwamba, huyu Yesu akiwa mwamba katika mwaka tunaoingia. Yesu ninakuamini. Kama huna lingine la kutumainia, basi uko na kila sababu ya kumuimbia huyu Yesu. Uko na kila sababu ya kwenda kwa
Yesu pale msalabani hali araiteka thakame eno iratumwo tueke manukato mega ati uraguciriria he Ngai yakona thakame ya morowe nona thakame ya morowe maundu mothe turamenda mbere ya Ngai makahika. Yesu ni mwaminifu. Watu walioitwa kwa jina lake huyu Mwenyezi Mungu wakinyenyekea mwaka wa 2026 na kuomba, Mungu ako tayari kuponya biashara zetu. Mungu ako tayari kutuelekeza katika shauri zake. Mungu ako tayari hata kufungua macho yake akituelekeza njia ndio hii. Mwaka wa 2026 Mungu ako tayari, yote itakuwa sawa katika nchi hii. Mambo yatakuwa sawa katika makanisa yetu. Utimilifu wa wakati unapowadia, mambo yatakuwa sawa katika ndoa zetu. Mambo itakuwa sawa hata shule zetu. Mambo itakuwa sawa katika afya zetu, kwa sababu utimilifu wa wakati unapowadia, tunapomfanya Yesu kuwa mwamba wetu, mambo yanakuwa shwari, mambo yanakuwa garanti, kwa sababu Yesu ni mwaminifu. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Yote yataisha, lakini unapotegemea damu na sadaka, huyu Yesu ako mwaminifu. Wacha tuingie katika kumi, kwa sababu Yesu ni mwaminifu. Yote yataisha tunapomtegemea Yesu. Mambo ya shida zote yataisha, kwa sababu Yesu ni mwamba wetu. Yesu anauliza, niambie mashida zako zote utakaponitii, utakapotii huyu Yesu. Nenda mbele zake Yesu. Chukua muda wako uende mbele zake huyu Yesu. Mwambie mambo yote unayokusudia 2026, kwa sababu ni mwaka tulitabiriwa utakuwa ni mwaka tunahitaji kuomba. Akibishop alituambia kulingana na unabii wa Isaia, ni mwaka wa mathaithana. Na no nginya tuthaithane, no nginya twire Jesu maundu ma 2026. Oya dakika yaku imwe, ira Jesu maundu maria uramona 2026. Ira Jesu maundu maria urona 2026 maothe mere Jesu, tondu Jesu tayari kumathikiriria. Kwi mundu wothe wenyihitie mbere yake, mundu wothe urahoya, Jesu tayari kumathikiriria. Abia Yesu mambo yako yote. Usijali mwenye naye sikaa karibu na yeye atasikiza. Wachana na yeye, wewe unaongea na Yesu, kwa sababu Yesu yeye anajalishwa na kile kinachotoka moyoni mwako, kwa sababu kusudi lake Mwenyezi Mungu lazima litimilike. Haitazuiliwa na nani anasikiza. Inchi yetu taji wale ambao ni waaminifu, wameitanishwa na jina lake Mungu, wanyenyekevu na wakiomba. Mungu ataponya nchi yetu ya Kenya. Mungu ataponya uchumi wa Kenya. Mungu ataponya hata afya zetu, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Ataponya mambo yote ya rohoni, kwa sababu anajua. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Neema yake inatutosha. Yani fadhili zake zinadumu milele na milele kwa ajili yetu.
kwa ajili yetu. Yesu kwa ajili yangu uko pale msalabani. Yesu kwa ajili yangu umelipa gharama ya dhambi zangu. Yesu umekuwa the substitute of my sins. Oh Jehovah, I worship you this very night, oh Jesus. Jesus, I commit my nation to you. I commit the leadership of this nation to you. I commit the schools, oh Father, to you. I commit the churches, oh Father, to you. I commit, oh Jesus, unto the cross, oh your servant, oh Jehovah. Kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Umesema utakuwa Mungu wetu, nasi tutakuwa wana wako. Kweli Mungu utatembea kati yetu. Kweli Mungu utatimiza haja za moyo yetu Bwana, kwa kuwa kusudi lako lazima litimilike. Ukatuumba kwa kusudi lako, utukufu wako ukaonekane. Wewe ni Mungu mwaminifu. Tunajua adui ameinuka zaidi sana Bwana kwa ajili ya kizazi tulicho nacho Bwana. Tunajua mfalme wa anga yuko kazini Bwana, na wana wa uasi Bwana. Sisi tumekatana na yeye kwa kuwa umetuahidi hivi karibuni utamkanyanga shetani kwa ajili yetu, ndio tuweze kutangaza jina lako. Ndio Bwana jina lako liweze kusifika. Ndio Bwana jina lako liweze kuinulika. Ndio Bwana utukufu na sifa ziweze kurejea. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, zako Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. mwambie huyu Yesu, mfanye Yesu kuwa mwamba wako. Mfanye Yesu kuwa tumaini lako. Mfanye Yesu kuwa chanzo na hata the perfecter of your faith. Kwa sababu Yesu ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. only the Lord Jehovah. Kuna mtu anayehitaji hii uweze kumuombea. Ayubu akaambiwa aweze kuombea wale wazee. Kwa hivyo inaajibika jioni ya leo tukaombea hata viongozi tulio nao. Viongozi wa nchi, ni muda wako ukachukua nafasi yako, ukaombea our president, ukaombea the ministers, ukaombea our governors, ukaombea hata viongozi wa makanisa zetu. Ni muda wako, chukua muda wako, kaombea nchi yetu, viongozi wetu wa makanisa, viongozi wote, hata zaidi sana wale wameaminika kuwa wanaituweko juu yetu, our president, his ministers, na viongozi vyote wote, hata shuleni ukaweze kuweka mbele za Mwenyezi Mungu. Do a prayer of intercession. Do intercessionary prayer for on behalf of our leaders, kwa sababu Mungu anajua ya kwamba ombi la mtakatifu linafikia Mwenyezi Mungu. Jioni ya leo umeitanishwa na jina lake Mwenyezi Mungu. Jioni ya leo umeitanishwa na jina la huyu mtakatifu, huyu Mungu tunayemwita Yahweh, ukaweze kuombea viongozi. Wewe unajua viongozi wako, wewe unajua kiongozi wako, wote kawaeke mbele za kiti cha neema. Karibia hii kiti cha neema pasipo kuwa na mawaa. Utare na guoya torumane komore gwaterere ati ne utwena umereru wawe kuhereria gitegeke kia utukufu, yani kiti cha utukufu. Tuko na ujasiri wa kukaribia kiti. Karibia kiti cha ujasiri. Mwambie Yesu kuhusu mfalme, mwambie Yesu kuhusu viongozi, kamwambie huyu Yesu. Yesu nasimama,
kulilia Baba Mungu wetu. Lilia Mungu wako usiku wa leo, sababu yuko pamoja nasi. Tulilie Mungu wetu sababu Mungu ni mwema. Kathoithanire ngoro ciitũ ũtukũ wa ũmũthĩ, tũtathanire meciria maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩgetha Ngai etĩkĩre Ngai gũtwĩka maũndũ mega, nĩgetha Ngai etĩkĩre Jehova Ngai gũtũrathima. Thaithanai athuri, thaithanai tumia, thaithanai anake, thaithanai airĩtu, thaithanai. Rekei tũthaithane tondũ Ngai witũ nĩ agĩrĩire. Tũthaithanei tũtarĩ na guoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia mũno Mwathani. Twoiga we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hinya wothe wa gũtoorania nĩ waku Mwathani Ngai. Tũtooranĩrie ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai, tũtooranĩrie Ngai meciria-inĩ maitũ, tũtooranĩrie ngoro ciitũ ũtukũ wa ũmũthĩ Mwathani, tũtooranĩrie kĩgongona gĩaku Ngai wa matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ Mwathani, twakũneana Ngai, twakũnengera meciria maitũ, twakũnengera ngoro ciitũ Mwathani, twakũnengera kĩgongona gĩaku Mwathani. Twagwĩta Ngai witũ ũtũiguĩre tha Ngai ũtukũ ũyũ Mwathani, ũtũiguĩre tha Jesũ mũthamaki wa thamaki, ũtũiguĩre tha Ngai ũke ũtũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũthaitha Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩ ũthaithĩkaga Ngai. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra Ngai kũigua mahoya maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũthaithwo tondũ nĩ ũthaithĩkaga Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũthaitha Mwathani Ngai ũtukũ ũyũ, twagũthaitha Ngai ũtukũ ũyũ Mwathani, wĩtĩkĩre kũigua mahoya maitũ, wĩtĩkĩre kũigua makaya maitũ, wĩtĩkĩre Jehova gũtũthikĩrĩria, wĩtĩkĩre tu Mwathani Ngai gũtwarĩria Ngai, wĩtĩkĩre Jehova Ngai tũigue mũgambo waku. Reke tũigue mũgambo waku Mwathani, reke tũigue ndũmĩrĩri ciaku Ngai, reke Mwathani igũrũ rĩtũhingũkĩre, reke Jehova Ngai wega waku tũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũthaitha ũtukũ wa ũmũthĩ Mwathani, twagwĩta Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai, ũtũiguĩre tha Ngai. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũkwenda gũtongorio nĩwe Ngai, tũkwenda kũrathimwo nĩwe Mwathani, tũkwenda gũikũrũkĩrwo nĩwe Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai tũikũrũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ikũkĩra athuri na atumia na anake na airĩtu ũtukũ wa ũmũthĩ Mwathani, ona ciana nini Ngai cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona ndungata ciaku Mwathani Ngai ciikũrũkĩre na hinya waku Mwathani, nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakũgoca, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai. Tũiguĩre tha Ngai, tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani, tũiguĩre tha Ngai. Tũrekere mehia maitũ, tũrekere mehia maitũ marĩa tũkwĩhĩtie Mwathani na meciria, marĩa tũkwĩhĩtie na ngoro ciitũ, marĩa tũkwĩhĩtie na magũrũ maitũ, kũrĩa tũthiĩte gũtagĩrĩire tũrekere Mwathani. Kĩrĩa tũiguĩte Mwathani Ngai, mĩgambo tũiguĩte ĩtangĩgũgocithia Mwathani, ĩrĩa ĩhĩtũkĩire matũ maitũ Mwathani, twahera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũthaitha Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩ ũthaithĩkaga, twagũthaitha ũtũiguĩre tha, twagũthaitha ũtũiguĩre tha, twagũthaitha ũtũiguĩre tha Ngai. Iguĩra Theophilus Church Ngai tha Mwathani ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai, nĩgetha Mwathani Ngai tũhote Jehova Ngai gũtũũrana nawe, tũhote gũtũũrana nawe Mwathani, tũhote kũigua kiugo gĩaku, tũhote gũtaũkĩrwo Ngai na maũndũ maku Mwathani marĩa ũgũtũguũria ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twĩrirĩrie gũtũũrana nawe Ngai, twĩrirĩrie gũtũũrana nawe Mwathani, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Twagũthaitha tu Ngai ũtũrekere, tũrekere tu Mwathani, theria nĩmĩ citũ ihote gũkũgoca, theria meciria maitũ mahote gũgwĩciria, theria ngoro citũ cigũthugundĩre maũndũ mega, theria magũrũ maitũ Mwathani Ngai aitũ matu-inĩ mahote gũkũinĩra Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Theria moko maitũ Mwathani Ngai, tũhote Jehova gũkwambararia, tũhote gũkũgocithia na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Twagũtĩĩa tũgũcokeria ngatho, twakwambaria twakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Roho ũcio Ngai ũrokumio Mwathani, tũiguĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iguĩra Archbishop John Itha Mwathani Ngai, mũiguĩre tha Ngai wa matu-inĩ Ngai, mũikũrũkĩrie wega waku na ũtugi waku Ngai. Jehova Ngai mũkinyĩrie ũtugi waku ũtukũ wa ũmũthĩ Jehova, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Iguĩre tha Ngai ndungata yaku Ngai Pastor Lucy Njoki Mwathani, ndamũneana na kũrĩa Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ Mwathani, mũiguĩre tha Ngai nĩ tondũ we Ngai wĩ mwĩhokeku, wĩ mũtheru. Pastor Lucy Njoki mũiguĩre tha Mwathani, Pastor Margaret mũiguĩre tha Ngai, Pastor
muigwire tha mwathani Pastor Wainaina muigwire tha Ngai Pastor Iroko muigwire tha Ngai hari othe mwathani tuhamwe Ngai wa matuire na ni Jehova ni ndungata na ngombo cia wira waku Ngai umaigwire tha Ngai tondu we wi Ngai athuri othe maigwire tha Ngai atumia othe maigwire tha mwathani anake othe maigwire tha Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ciana ciothe Ngai cigwire tha Ngai utuku wa muthi tondu we wi Ngai twihane getha Ngai tukugocirie twihane getha Ngai tukwambararie Ngai Jehova Ngai twahoya tu mwathani iguru rituhingukire Ngai utuku wa muthi iguru rituhingukire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wega waku tuigane Ngai utugi waku tuigane mwathani Ngai itu Jehova tuigwire tha Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuigwire tha tu mwathani tuigwire tha Ngai tukiuga tutiehetie mwathani Ngai uhoro wa mandure thiini witu Ngai ithe turehia mwathani tuciarirwo mehia-ini Ngai tukarerwo mehia-ini mwathani tukinyangitio mehia twoya kurekerwo niwe Ngai tuigwire tha mwathani tuigwire tha Jesu kigongona githeru wakuire mutharaba-ini Jehova Ngai mutura muoyo nigetha mwathani tukona muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Jesu tuigwire tha Ngai tuikurukire no twike maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu we wi Ngai tuguthaitha Ngai mutura muoyo tuguthaitha kigongona kia matu-ini utuigwire tha Ngai uhonie micii itu uhonie matura maitu itura riri Ngai riigwire tha Ngai ni tondu ni kuo Ngai kigongona giaku kiri igwira itura riri mwathani wohore anake mwathani aria manyititwo ni njoi aria manyititwo ni ndawa cia kurehia mohore Ngai utuku wa muthi athuri a manyititwo ni ndawa cia kurehia ni undu wa kigongona giaku mwathani kiria gia itura riri Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo umohore ni tondu we wi Ngai ohora atumia othe itura riri mwathani ohora Ngai anake othe Ngai na airitu othe Ngai aitura riri tondu kigongona giaku nikuo kiri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ohora andu aku mwathani Ngai ni undu wa hinya na unene wa ritwa riaku twagutia twagucokeria ngatho twakwambaria twagukumia muno mwathani wi Ngai hamwe na ithuĩ mwathani wi Ngai hamwe na ithuĩ Jehova twaguthaitha Ngai wa matu-ini utuku wa umuthi Ngai utuohore mwathani tugutithie utuohore mwathani Ngai haria roho waku ari mwathani ni tuohoragirwo Ngai haria roho waku ari mwathani ni tuohoragwo kombo tuohore ukombo wa mathina tuohore ukombo wa mathire tuohore ukombo wa kuhinyĩrĩrio nĩ caitani tuohore ukombo Ngai wa guoya tuohore mwathani Ngai tuohore tondu haku Ngai nĩ hamũre haku hatheru Jehova nĩ hoya roho waku mũtheru Jehova Ngai reke tuohorwo ndeme citũ ciohorwo meciria maitũ mohorwo tuohorwo tũgũtungatĩre mĩĩrĩ itũ yohorwo mĩĩrĩ itũ yohorwo tũgũteithie na tũkũgocithie nĩ tondu we wi Ngai hamwe na ithuĩ mwathani tũgũcokeria ngatho twakwambaria Ngai kĩgongona kĩa matu-ini wi Ngai hamwe na ithuĩ tuigwire tha Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ tondu wĩ hinya bũrũri witũ wohore bũrũri witũ wĩohore bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku mwathani Jehova Ngai ũrĩithie no ũtungatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twĩra moko maku mwathani twakwĩnyihĩria mũno mwathani tũgũcokeria ngatho na twaigana wagĩre Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho amen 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 mwathani niwagĩrĩire mwathani Wewe moigwa
Hallelujah, King of glory. We wagoteo mwathani. Oge wothe na hinya na uhotini ciaku. Na gutire ngai ungi uhana tawe iguru na thi, muthamaki wa thayo. Mwene riri hinya na uhoti niwe. Jesu gaturume ka uthingu, twina ngatho nyingi utuku wa umuthi. Ni tondu wawe guita thakame nigetha ithue twitagwo athingu. Ona tukonerwo kihoto gia gwitwo atheru. Na tukerwo tutire na mehia tondu ni utukuire mehia maitu. Ritwa riaku Ngai rirogocwo ni tondu wa neema yaku iria tukinyeirie hwaine mwega. Ngai urotugira tondu gutiri ungi uhana tawe. Uge wothe hinya na uhoti ni ciaku. Ni ndakwambararia Murungu uri tha. Ndagutugeria Jehova Ngai gutuonera kanya ga gukorwo nyumba-ini yaku. O hindi no turaririkana uhoro wa kurikia mwaka. Tugereire maingi muthamaki wa riri. Na mothe ugatugeria na hinya waku. Ugacoka ugatumiriria wega-ini muingi na hinya waku. Twina ngatho ni gukorwo twi muoyo. Twina ngatho ni gukorwo twina mihumu. Twina ngatho tugukorwo ni turahota kuona na maitho maitu. Twina ngatho ni gukorwo ni turugamite na maguru maitu. Mahinde maitu niwo manyitithanetie tendons na ligament cia mahinde maitu. Niwe Jehova Ngai uyu uria cinyitithanetie. Ngai wa matuini twina ngatho nyingi. Na twina ngatho kuri we uturaga muoyo. We wiki niwe utumite tukorwo twikuo. Amumucukani na nomereri yake. Magiuritio magiugite tukue twi muoyo. Magiugite tuthikwo twi muoyo. Guoko gwaku gukoretwo gutwagireire. Hinya waku ugatuikurukira na njira nene. Muthamaki wa riri ugatuhumba riri. Ugatuona twagireire maitho-ini maku. Ona korwo twaga kwagirira maitho-ini ma thi. Ritwa riaku Ngai rirogocwo. Ni ndakugoca utuku wa umuthi. Kuonane muthenya wa muico na mahinda ma muico makurikia mwaka wa 2025. Turarikia na hinya muingi na keregerero. Na tukuingira 2026 na keregerero. Tukuingira na hinya muingi muthamaki wa riri. Ndirakugoca muthamaki wa thayo. Wenewe waugire Benioni etwo Benjamin. Na nikuga Jehova Ngai ati ndegutura na ruo. Inde ni gukora na guoko kwa Ngai. Guoko gwaku nikuo gutukinyitie haha. Na guoko gwaku niguo gugututwara na mbere. Ithue ta kanitha wa Theophilus Church na tugitongoragio ni Archbishop John Githiri. Turauga ni guoko gwaku Jehova gutwaranite na ithue 2025. Miabato-ini yothe na meikuruko Jehova ukoretwo wi hamwe na ithue. Bara-ini ciothe muthamaki wa riri ukoretwo wi hamwe na ithue. Tutingitigithiria kuga wi mwega. Tutingitigithiria kuga wi kihoti. Turathie na tuthie kuraihu ni tondu wa guoko gwaku. Ni tondu wa gicoka giaku. Ni tondu wa mihumu yaku iria yunangaga matharaita mathu. Jehova tutwaragira metha o thio-ini wa tho citu. Utwikirite hinya na uhoti. No gatwikira kiregerero kinene. Kiregerero thiini wa Jesu Kristo. Na tukehoka wira uria urutikite ukareka thiini wa mutharaba wa Jesu Kristo. Riria nireirie akauga it is finished. Tugetekia wira wothe ni muriku. Shaitani ni muhote. Mehia maitu mothe ni marihire thiri. Na tutire akudaio hindingi. Gugo tukanirira tukoiga tukerekia 2025. Shaitani nduri na hinya iguru ritu. Na nduri undu ungihota gutweka. Ona ungituhita na njira ihana atia. Ndungitutoria tondu ithue turi ahotanire. Na turi a Ngai munene. Na turi a Ngai kihoti. Na turi a Ngai uria oinainagia makombi. O ucio mumbi wa iguru na thi. O ucio taspeire mwana wake akimuruta akue ni tondu wa ithue. Ithue gutire kindu Jehova angitwagira. Gutire undu mwega Jehova angitwagira. Twi makiria mahotani ritwa-ini ria Jesu Kristo. I bless the name of Jehovah. I bless the name of Jehovah. Maandiko thiini wa Proverbs ithatu turugamite oguo tugithiaga na mbere na mahoya.
Proverbs ithatũ nĩ mũraini wa 5 na 6 na nĩguo ngothoma ũthikĩrĩrie wega. Ibuku rĩa Proverbs kana thimo nĩ 3 mũraini wa 5 na wa 6. Maandĩko makoiga ũũ: Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he shall direct your path. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ati wihokagire Ngai maundu-ini mothe na ngoro yaku yothe. Hallelujah. Na ndukae kugeria gutegemea meciria maku, ndukae kugeria gutegemea opinion ciaku, ndukae kugeria gutegemea thauti iria cirakwariria itaumanite na kiugo kia Ngai. Hallelujah. Maandĩko makoiga atiriri, maundu-ini maku mothe manengerage Ngai maundu mothe. Hallelujah. Maundu mothe ni kuga maria magukenagia na maria matagukenagia, maria makuiguithagia ruo na maria matumaga utheke. Hallelujah. Bwana asifiwe. Maundu-ini macio mothe wihokagire Ngai, maundu-ini macio mothe gocaga Ngai, tondu maumaga kwi Ngai nigetha makuhegie, magwikire hinya, makurehe hakuhi na Ngai, wigwatire kirathimo kia Ngai. 2025 turarikia na uhotani, turarikia na kuga ni Ngai, tutikunuguna ringi, tutikunegena ringi. Hallelujah. Tutikuga tutiekeirwo hindi ingi, tukuga twarora mbere, twarora miena na thutha, turona Ngai munene. Hallelujah. Turona Ngai munene uria urekagiriria ironda na agacoka agacioha owe mwene. Hallelujah. Uria urekagiriria tuhinyiririke na agacoka agatuoya owe mwene. Hallelujah. Bwana asifiwe. Uria urekagiriria ruo na owe mwene agacoka agatuthekia ringi. Daudi akiuga ati warekereirie nginya tho ciakwa cinginyange, no ugicoka ukinyumiriria wega-ini muingi. Hallelujah. As we finish the year 2025, tulaumirira wega-ini muingi wa 2026. Hallelujah. Bwana asifiwe. Inyue mwemeba na ithuĩ tũrĩ atungatĩri na Archbishop witũ John Gĩthirĩ. Hallelujah. Ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church, it doesn't matter ũrĩa gũkoretwo mĩtandao-inĩ na ngoro-inĩ cia andũ na mwĩcirĩrie-inĩ wa andũ, ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ Ngai ũtũgereirie na no Ngai ũratumĩria. In all our ways we acknowledge the name of Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe. Igia kwa maombi, mwambie asante. Ona undu uria uraigua we na ruo muno naguo, mwire thengio tondu niwe undeheire Jehova na ndungingeria na igerio itangihota nie gutoria, na tondu ndarikireria 2025 ndirauga ndimakiria ma muhotani, ti tondu wa hinya wakwa, ti tondu wa kumenya gwakwa, no ni tondu wa ritwa ria Jesu Kristo. Uga nie ndire Benion, nie ndi Benjamin. Hallelujah. Nie ndi Benjamin, na tukuga ati nie ndi uria ugutorania na guoko kwa Jehova, nie ndi uria guthie kuraihu na hinya uria umete gĩtĩ-inĩ kĩonene kia Ngai mutura muoyo. Hallelujah. Tupewe worship, tuombe na hiyo line ya kwamba tunamshukuru Mungu kwa mambo yote, manake ametuambia kwa mambo yote tumwashirie yeye afanye. Hallelujah. Praise the name of Jehovah. Tumura kanua gaku in the name of Jesus, believing in the name of Jesus, believing in the able hand of God. Hallelujah. Twagocokeria ngatho Ngai-nĩ thengio mũthamaki wa riri, we nĩwe wĩkĩraga nguraro na nowe ũcokaga ũgacioha wega. Mũthamaki wa riri ũtũgeragia irĩma-inĩ na mĩkuru na ũgatumĩria mũthamaki wa riri. Rĩrĩa twagerera maĩ-inĩ ndũrekaga tũrindanio, ona rĩrĩa twagerera nĩme-inĩ cia mwaki ndũrekaga cicine ona rũcuĩrĩ rwitũ. Tumĩrĩte 2025 tũrĩ ahotani, tumĩrĩte 2025 na guoko kwa Jehova, neguoko kwa Jehova, neguoko gwaku Jehova kuhotanĩte ũhoti, neguoko gwaku Mũrungu kuhotanĩte ũhoti, neguoko gwaku Mũthamaki. Nĩ kiugo gĩaku kĩ hinya, nĩ kiugo gĩaku kĩ muoyo, nĩ kiugo gĩaku gĩturaga njĩra nginya kũrĩa gũtarĩ na njĩra. We nĩwe ũturaga njĩra werũ-inĩ,
we niwe ũtuthũraga ithima cia maĩ, mũndũĩrĩri ndagwĩta mũndũĩrĩri, mũrũi mbara mũnene, kĩhoti wa maũndũ mothe. I bless your name. Somebody pray, somebody thank God. Chokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mwaka wa 2025. Magerio marĩa ũgereire ti magũkũnina, nĩ magũkuongerera hinya na gũkũrehe hakuhĩ na Ngai. Chokeria Ngai ngatho ona akorwo wĩna mathirĩ. Chokeria Ngai ngatho ona akorwo nĩ ũkuĩrĩirwo. Chokeria Ngai ngatho ona akorwo ndũrĩ wĩra. Chokeria Ngai ngatho ona akorwo nĩ ũtiganĩirio nĩ arata. Shukuru Mungu usiku wa leo tunapotamatisha 2025. Tumshukuru Mungu wa baraka. Hallelujah Jesus. Ndagucokeria Ngai ngatho muthamaki wa riri, nĩ thengio nĩ ũtugi waku. We ũrĩ ngo itũ, we ũrĩ rĩũrĩro ritũ, we nĩwe Jehova Ngai tũgiritanagia nawe mahinda mothe. Ũtwendete ũrĩa tũrĩ muthamaki wa riri, ũtũtũmĩire mũrũguo Jesu Kristo aciarĩke thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha oke akũrũre ngoro citũ acitherie o ta ũrĩa we mwene mũtheru. Na kĩarĩkia gũka thĩinĩ witũ agatwĩra atĩrĩrĩ, mwĩtĩkĩre gũthera tondũ niĩ ndĩ mũtheru. Tũtingĩikarania nake thĩinĩ wa ngoro citũ ciĩna gĩko. Akauga we ndaikaraga ngoro iria ciĩ thĩinĩ wa nduĩra kana iria cikarĩtwo nĩ nduĩra. Na ithuĩ tũkerirĩria ũthingu ũcio na ũtheru wa Jesu Kristo, tondũ ithuĩ tũtingĩhota kwĩhe ũthingu witũ na ũtheru witũ. Ĩndĩ tũtũũraga ta Paulo atĩ nĩ Jesu Kristo tũũraga thĩinĩ wakwa. Ona rĩu ndĩna mwĩrĩ ũyũ wa gũkua, ĩndĩ nĩ Jesu Kristo tũũraga thĩinĩ wakwa, na rĩu niĩ ti niĩ ndũraga hĩndĩ ĩngĩ. Mũthamaki wa riri tuongerere wĩtĩkio na wendo, tũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku Jehova, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũtheragia, na kiugo gĩaku gĩtũmaga tũtuĩke athingu maitho-inĩ maku. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Thengio nĩ tondũ tũkĩrĩkia 2025 twarĩkia tũtekũnuguna, twarĩkia tũtekũnegena. Marĩa mothe tũgereire ona marĩa tũgeraga na tũkũgera maumanaga na kwenda gwaku, tondũ we nĩwe watũmbire mũthamaki na ũtwandĩkĩte rũhĩ-inĩ rwaku. Ona rĩu ningĩ kĩmwana-inĩ kĩa ritho rĩaku gũtirĩ hĩndĩ Jehova wagĩte kũmenya rĩrĩa rĩothe tũragera mĩambato na mĩikũrũko. Ĩndĩ wega waku mũingĩ nĩ ũtũtũirie, na rĩu tũkinyĩte haha tũkĩrahaga Jesu nĩ mwathani. Endelea kutushikilia Mungu wetu, thiĩ na mbere na gũtũtongoria na gũtwĩka wega. Wothe ũingĩrĩte na mĩrango ĩno na ũrĩa ũkũingĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ndaria kĩrathimo gĩaku Ngai wa matu-inĩ, na ngatangatha ngoiga atĩrĩrĩ, Jehova Ngai, ithuĩ tũtirĩ thutha twĩ mbere, na ithuĩ tũthiĩte kũraihu tũtongoretio nĩwe. Twamũkĩrĩte hinya mwerũ Jehova Ngai, ũkĩhũthĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthire mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra Jehova kũharĩria ngoro citũ o ta ũrĩa ũmũharĩirie Ngai witũ, tũkĩamũkĩre kĩrĩa mũnengerete mwathani, na ithuĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ tũtũrio nĩwe, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Amũkĩra ngumo na
mogoci Ngai ũtũraga muoyo ũgĩ wothe hinya na ũhoti-inĩ ciaku nĩ ndanyiha mũno mũthamaki wa riri hoyo tũrathimanĩrie hamwe ũtukũ wa ũmũthĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na gwĩtĩkia. Amen. Tupigie Yesu makofi. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Glory be to God. Tupewe worship tunapoendelea na maombi. Hallelujah. Tuendelee na maombi. Worship. Hallelujah. Hallelujah. Igananio na kedona ke nigewe Baba we mwihokeku neo higaja irekaniro we niwe Ngai ndohana mudu Igananio na kedona ke nigewe Baba we mwihokeku neo higaja irekaniro mawiko maku ne magegetie ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno twĩ ngwatanĩro na ndungata ciaku cia gũgũcokeria ngatho nĩ hau watũkinyia Mwathani na twambararia ũthĩnjĩri waku wa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twaiga wĩ mũtheru gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũthĩnjĩri waku Ngai nĩtũwetereire kĩgongona kĩa ma na kĩa riri kũhĩtũkĩra ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ. Thengio nĩ kũmũrehe nyũmba-inĩ yaku arĩ na ũgima wa mwĩrĩ Mwathani. Thengio kĩgongona kĩa ma nĩ gũtũma akinye tene nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Thengio nĩ gũkorwo ena mĩto ya nyũmba yaku mũthĩnjĩri mũnene. Thengio nĩ tondũ ũrĩa ũharĩrĩirie kũmũhũthĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twagũcokeria ngatho twĩ ngwatanĩro mũthamaki wa thayũ. Twaiga ithuothe twetereire o mũndũ rita rĩake Mwathani. Ona ũthĩnjĩri waku onake no ũkũmũthĩnjĩra mũthamaki mwega tondũ ithuothe tũbatarĩtio nĩ hinya waku na riri waku. Kĩgongona kĩa ma na kĩa riri tũkamũkaribisha mbere-inĩ yaku. Tũgatheria kĩgongona na thakame ya Jesu Kristo. Tũgagĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tũkaria etĩkĩrĩke nĩ mwaki wa kĩgongona. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tageithia ucio muriganitio mwire goodbye 2025. Nitwigira mathina mothe bye bye. Mugeithie wega. Hallelujah. Geithia andu atatu ana atano. Umwire tukirira turirite hamwe. Tugisaya tusaite hamwe. Tukiugiririo tugiriirio hamwe. Hallelujah. Tugisabio tusabitio hamwe. Tukiigirirwo igenyo tuigirirwo hamwe. Hallelujah. Hallelujah. Tukimenwo tumenetwo hamwe. Kanitha kigayanio gayanitio turio hamwe. Hallelujah. Tugitigwo tutigitwo hamwe. No we ni umiriirie. We ni umiriirie. Uguo wina hinya wa Ngai. Ngai ni egutira githuno kia Daudi ona haria kigwite. Ngai ni egutirira ngoro cia andu ake ona haria cinainitio. Ngai ni egutirira meciria ma andu ake ona haria mathagathagitio thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai uyu niwe ugutira tondu niwe waririo uhoro wake ni Amosi. Akira Amosi nie ni ngutira githuno kia nyumba ya Daudi. Giki ni githuno giaku Ngai, na niwe ugitirite andu othe makionagira. Niwe ugitirite thu ikionagira. Niwe ugitirite arata makionagira. Tondu niwe utirite githuno kia nyumba ya Daudi. Twambararia moko maitu na iguru tuiga ritwa riaku rirogocwo. Ni tondu wa gutira githuno kia nyumba ya Daudi. Korwo ni thu irorio tungire kaburi-ini, no ni tondu wa guoko kwa Jehova gutira githuno kia nyumba ya Daudi. Nyumba ya uthinjiri na nyumba ya uthamaki Ngai akamitira. Ritwa ria Ngai uyu rirogocwo. Ritwa ria Ngai uyu rironeneha. Korwo ni thu irorio tungiria buthu mbirira-ini, no mioyo itu igatirirwo ni guoko kwa Ngai, tondu Ngai uyu niwe utiragirira githuno kia nyumba ya Daudi. Githuno kia Ngai uri uri uhoti nikio turi thiini wakio muthenya wa umuthi. Na muthikiririe thu citu muigue na munyite. Moko ma Ngai matinogetio ni ithui. Guoko kwa Jehova gutinogetio ni ithui. No eguthie na mbere na gutiririra ngoro citu, meciria maitu, mawira maitu, micii itu, tondu guoko gwake ni kwambararite gutiririra githuno kia nyumba ya Daudi. Amosi akiruthiriria akiona mbara uria ciagia, nari munabii wa Ngai, agituria maru akiambararia moko na iguru, akira Ngai we nowe ungihota gutiririra githuno kia nyumba ya Daudi. We Ngai nowe ungitoria mbara iria ciothe iragitira Muisiraeli hinya. We Ngai nowe ungimenya gitumi kia mbara ici. Nowe guoko gwaku kungihota kumenyerera githuno kia nyumba ya Daudi. Kigongona kiria gigitu twaturia maru, twambararia moko maitu na iguru, ni guoko kwa Ngai gugutirira. Na tukurugama ta Amosi arigirwo ni tha cia Isiraeli, akira Ngai we nowe, we nowe, ugai we nowe, we nowe, we nowe ungihota, we nowe ungitoria, we nowe ungigitira, nowe ungihota gutirira githuno giki, we nowe ungihota gutirira kigongona giki, we nowe ungihota kuharagania mibango yothe ya daimono. Ithuĩ nĩ tũrakinyĩte handu tukona ta tũngĩthira, tukona ta tũngĩthikwo, no nĩ tondu wa guoko kwa Ngai gutirĩra gĩthuno kĩa nyũmba ya Daudi, hinya wa Ngai ũkonekana. Nebukadinezaru akĩinia mũtwe, akĩnyita athamaki arĩa othe anengeretwo nĩ Ngai, rĩrĩa ambĩrĩirie kũmaherithia, tondu nderĩtwo amaherithie, agĩikio gĩthaka kũrĩa nyeki.
kiria tunengeretwo ni Ngai tutikuherithia, tutikwananga, tutikunanga thiini wa ritwa ria Jehova. Geithio cio high five umwe tutoretie hamwe, ona turitanaga wakine, turitanaga wa thiomo, tondu tuhuritwo tukahurika. Na tiga nĩ guoko kwa Jehova kunyitĩrĩire gĩthũnũ, kunyitĩrĩire kĩgongona, tũngĩrĩa thiru. Bwana asifiwe sana. Tũngĩrĩa thiru, biacara ciaku ingĩrĩ thiru, mĩciĩ yanyu ĩngĩrĩ mĩthiru, no nĩ tondũ wa ibuku rĩa Amosi Ngai agaconfirm kiugo gĩake atĩ nĩwe wĩna hinya wa gũtirĩrĩra gĩthũnũ kĩa nyũmba ya Daudi. Tutikwĩhoka thamaki, tutikwĩhoka ateti, tutikwĩhoka arĩa marĩ hinya, ona arĩa marĩ igweta. Tũkwĩhoka guoko gũkũ kũronirwo nĩ Amosi kwambararĩte gũkĩnyitĩrĩra gĩthũnũ kĩa nyũmba ya Daudi. Nyũmba ĩno yothe njĩri ĩkũnyitĩrĩrwo nĩ guoko kwa Ngai, ĩkũnyitĩrĩrwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti, ĩkũnyitĩrĩrwo nĩ guoko kwa Ngai. Mwĩkĩre waku wa maũndũ ũkũnyitĩrĩrwo nĩ guoko kwa Ngai. Na mwaka wa 2026 tũtigwĩkĩra iratũ cia raba rĩngĩ. Rĩu nĩ gũkindĩria gũtungata Ngai ũrĩa we, na nĩguo mwaka ũrĩa ũgũkorwo na mathĩna maingĩ mũno, no ithuĩ tũrĩ atirĩrĩre nĩ guoko kwa Ngai, nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya, na guoko kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko magacoka makoiga atĩrĩrĩ, ona mĩanya ĩrĩa tũrangĩtwo rĩ, ugai ameni, mũtiuge ameni. Ona mĩanya ĩrĩa tũrangĩtwo rĩ, marima marĩa matũrangĩtwo rĩ, ti mũndũ ũgũthinga, nĩ Jehova ũgũka athinge. Kĩrĩa gĩothe tũtete, mĩanya ĩrĩa tũrĩtwo, marima marĩa matũrangĩtwo, kũrĩa gũtingiarĩte, ti ithuĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ Jehova ũgũka atuĩke wa gũthinga. Jehova ũrothingira andũ aya mĩanya, kũrĩa matihangĩtio ũromathingira mĩanya, kũrĩa mathingũrĩtwo ũromathingira mĩanya. Ugai haleluya. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti ithuĩ, nĩ Jehova. Ĩro ũcio mũriganĩtie ti ithuĩ, nĩ Jehova, nĩ Jehova. Ugai ti ithuĩ, nĩ Jehova ũratũthingira mĩanya. Ũguo korwo gwĩ kĩndũ kĩraiyĩtwo, mwanya ũcio ũratigirwo, kĩndũ-inĩ kĩu kĩraiyirwo, ũyũ Jehova agĩũka gũthinga, tondũ nĩwe Ngai na nĩwe mwene ũhoti. Haleluya. Nĩ mũkuga ameni na hinya. Onawe wakorwo he mwanya ũratigĩirwo, ti andũ anyu mekũũthinga, ti mũkaguo kũũthinga, ti mũrũme guo kũũthinga, ti mũrũ guo kana mwarĩ guo kũũthinga. Nĩ guoko, nĩ guoko, nĩ guoko kwa Jehova. Haleluya. Amosi akiuga mĩanya ĩrĩa ĩthingũrĩtwo thĩinĩ wa Isiraeli gũtirĩ mũthĩnjĩri ũngĩhota kũmĩthinga, no guoko kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ gũkũhota gũthinga mĩanya ĩrĩkũ. Ngai arogũthingira mĩanya ĩrĩa yothe ĩthingũrĩtwo mwaka wa 2025. Haleluya, haleluya. Mĩanya yothe nĩ mĩke atĩa? Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ yathingwo yakwa. Rĩu nĩ kwambĩrĩria mũthenya, nĩ kwambĩrĩria mathaa, nĩ kwambĩrĩria matukũ, nĩ kwambĩrĩria mĩeri, gũthiĩ tũthiĩte na tũtirehũgũra ithuĩ, na tũtirehũgũra ithuĩ, tondũ mĩanya itũ nĩ mĩthi. Bwana asifiwe sana. Mĩanya itũ nĩ mĩke atĩa? Mĩanya itũ nĩ mĩke atĩa? No ũtanathingĩrwo mwanya rĩu, tiga kũmaka nĩ maũndũ marĩa ũtanona 2025. Haleluya, haleluya. Tondũ kũhanda nĩ ũhandĩte, waya gũkorwo ndũgethete wega ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai ndariganĩirwo nĩ ũhandĩte, Ngai ndariganĩirwo nĩ ũtungatĩte,
Ngai ndariganĩirwo nĩ wĩhothete mwĩrĩ-inĩ waku, maũndũ-inĩ maku, ũtungata-inĩ waku. Hĩndĩ ya igetha yakinya, haleluya, ũkũgetha ũrĩa kwagĩrĩire, ũkũgetha ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ Jehova Ngai nĩ nga. Nĩ mũraigua, nĩ mũranyita, na mwĩkindakindĩre nĩgetha andũ arĩa marũgamĩte na kũrĩa thutha mone gwa gũikara. Ndũkone gĩtĩ kĩ hau ũguo gĩtarĩ gĩikarĩre, wage gũgĩikarĩra, tondũ nĩ wega gwĩkindĩra na kwĩyatha. Bwana asifiwe sana. One yoguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia mũthenya wa ũmũthĩ, na ngaigua ngoro yakwa ĩna gĩkeno kĩingĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ ndĩrakuona we, ndwetĩkĩrire kũũra. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wa kerĩ ũrangenia nĩ atĩ wĩna riri wa Ngai na wĩna hinya wa Ngai, ona moko maku mena hinya wa kwamũkĩra magetha, wa kwamũkĩra magetha, na moko maku mena hinya wa kwambararia Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai nĩ thengio nĩ gũthingira mĩanya, nĩ thengio nĩ gũthingira mĩanya. Anĩrĩrai wega, nĩ thengio nĩ gũthingira mĩanya ĩrĩa ĩrathingũrĩtwo nĩ thũ, ĩrĩa ĩrathingũrĩtwo nĩ thũ. Nĩ thengio nĩ gũthingira mĩanya, nĩ thengio nĩ gũthingira mĩanya ĩrĩa ĩrathingũrĩtwo nĩ thũ. Uga na hinya, nĩ thengio nĩ gũthingira mĩanya, tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩho ihinda rĩrĩ. Nĩ thengio nĩ gũthingira mĩanya. We nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, we nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia. Nĩ ndagũcokeria ngatho, tondũ korwo nĩ andũ maroragio ingĩrĩ kaburi-inĩ. Nĩ thengio nĩ gũthingira mwanya wa gĩkuũ, nĩ thengio nĩ gũthingira mwanya wa mĩrimũ, nĩ thengio nĩ gũthingira mwanya wa wonje. Korwo nĩ andũ maroragio mangĩroka kũnyona thibitarĩ, ndakwambararia tondũ wĩ Ngai, ndakũnenehia tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa gũthingira mwanya. Nĩ ngũgũtĩĩa na nĩ ngũkũgoca, na ndigũtigithĩria kwambararia rĩtwa rĩaku, tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio mũthingĩri wa mĩanya, we wathingĩire Isiraeli mwanya, we wathingĩire Isiraeli mĩanya, tondũ ciarĩ ciana cia kĩĩranĩro ciaku. Nĩ thengio nĩ gũthingira kĩgongona gĩkĩ mĩanya. Nĩ tũcambĩtio tũkanunga mũno, no nĩ ũtũthingĩire mĩanya. Nĩ tũigĩrĩirwo iganya na ikanĩrĩrwo mũno, tũkĩendwo tũthire na tũng'aũrwo, no nĩ ũtũthingĩire mĩanya. Indo citũ nĩ icirĩirwo na ikaiywo, no nĩ ũcicoketie moko-inĩ maitũ, tondũ nĩ ũtũthingĩire mĩanya ya indo citũ kũhurunjũka. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ugai na hinya, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũthamaki wa thamaki, we mũthingi wa mĩanya, we mũhingũri wa mĩrango, we Ngai mwene ũhoti, we mũthingi wa mĩanya. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, we mũthingi wa mĩanya. Saitani thikĩrĩria, mũthingi wa mĩanya rĩ nĩ Jesũ Kristo, nĩ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nĩwe mũthingi wa mĩanya,
ucio niwe uthingiire mĩanya, niwe uthingiire mĩanya ya mawathe makwa, niwe uthingiire mĩanya ya mawonje makwa, niwe uthingiire mĩanya ya ũhũthũ wakwa. Nikio nindagũtĩa Ngai wa igũrũ, nindagũtĩa mũno Ngai wa igũrũ, nindagũtĩa mũno Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. We mũthingi wa mĩanya, we mũthingi wa mĩanya. Matũũra marĩa manyarirĩkĩte, Ngai we nĩwe ũgũthinga mĩanya. We nĩwe mũhihi wa mĩthabibũ ĩkagaecera na ĩkaruta kĩndũ kĩega. Nĩndagũtĩa mũno Ngai wa igũrũ. Uga na hinya nĩndagũtĩa mũno Ngai wa igũrũ. Nĩndagũtĩa mũno Mũrungu ũrĩ hinya. We mũthingi wa mĩanya. Twaneana andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ TV-inĩ na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Nĩwe ũmathingĩire mĩanya. Ona kũgĩte mbũkĩrĩra mabũrũri-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wamo, we nĩwe ũkũmathingĩra mĩanya. We nĩwe ũgũtuĩka ngo yao. We nĩwe ũgũtuĩka ũgitĩri wao. We nĩwe ũgũtuĩka hinya wao. Gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩ kĩrekereirio, no we wĩ Ngai. Tũtigithũkanie na ikuũ ici Jehova, tũtigithũkanie na ũũru ũyũ Mũrungu ũrĩ tha, tũtigithũkanie na mbara ici Ngai. Athamaki othe nĩ mokanĩrĩire, nĩ gũkĩrĩirwo andũ mabũrũri ma nanja arĩa matarĩ na hinya, no we wĩ Ngai. Tuĩka ngo kũrĩ andũ aitũ, tuĩka ngo kũrĩ andũ arĩa makwendete, tuĩka ngo kũrĩ andũ arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ, arĩa marũgama na kĩgongona gĩkĩ tuĩka ngo yao, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ nja ya bũrũri. Teithia andũ aku matikagwe kĩgeranio na kĩrĩkũ. Tũteithie tũtikagwe kĩgeranio Jehova. Gĩa ũtungata waku, gĩa ũtugi waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha wĩtĩkĩre tũtikagwe kĩgeranio. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũiguĩte na marĩa tuonete. Maũndũ marĩa matũguoyohetie wĩra-inĩ waku Ngai nĩ maingĩ. Tũma tũtikoime wega-inĩ waku Ngai. Tũma tũtikoime wega-inĩ waku Ngai. Tũgitĩre nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ arangĩri, na nĩ ithuĩ wĩhokeire wĩra waku. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ Mũrungu ũrĩ tha, nĩ tondũ wa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. We mũthingi wa mĩanya mathingĩre mĩanya. We mũthingi wa mĩanya mathingĩre mĩanya. Aya nĩ mairigũrĩirwo Mwathani, no nĩ ndacokia rũirigo rwa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ ndacokia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jehova Jire, tũgwĩtaga Jire kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha. Ndũkareke magwe kĩgeranio-inĩ gĩaku, ũhoro-inĩ wa maruta ma nyũmba yaku, ũhoro-inĩ wa ũtungata wa nyũmba yaku, ũhoro-inĩ wa icunjĩ cia 10 matikagwe kĩgerio, ũhoro-inĩ wa maciaro ma mbere matikagwe kĩgerio, ũhoro-inĩ wa mĩhothi ya kwĩyendera matikagwe kĩgerio, ũhoro-inĩ wa ũtugi na ũtungata waku matikagwe kĩgerio. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndamambararia na kũrĩ we Ngai, ngĩtĩkia matikũgwa kĩgeranio kĩa wĩra waku Mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ kĩgeranio kĩrĩa kĩ rĩera-inĩ, nĩ thengio nĩ tondũ rĩera nĩ ndamathia ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ithuĩ twambararia moko maitũ na igũrũ, twagwĩta mũthingi wa mĩanya. Kũrĩa gũthingũrĩtwo nĩ ndamathia thinga, kũrĩa gũthingũrĩtwo nĩ Saitani tũthingĩre, kũrĩa gũthingũrĩtwo nĩ mũcukani tũthingĩre.
tondu ithuĩ twĩho tũrĩ rũciaro rwaku. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti, tuoiga wĩ mũtheru mwene hinya, we mũthingi wa mĩanya, we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho twarĩ o haha mwaka ũcio ũngĩ mũthenya ta ũyũ wa mweri 31 na tũgĩkwĩra ũngĩgatwĩhokera mũthenya wa mweri 31 2025. Ngai no tũgagũcokeria ngatho. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani, amũkĩra ngatho citũ Jehova, nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũhotanĩire. Amũkĩra ngatho citũ. Nĩ kũrĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ monjete, kũrĩ o matũtigĩte, no ithuĩ twĩ muoyo. Na tondũ kaburi-inĩ ndũgocagwo, nĩkĩo tũrakũgoca, nĩkĩo tũrakwambararia, tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru. Horeria arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao, mahe meciria mega mohoti. Ithuĩ twĩ muoyo, twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Kĩrĩko kĩarĩ no tũgacokia ngatho, nĩ igongona rĩa ngatho tũrakũrutĩra. Amũkĩra ngatho citũ Jehova, amũkĩra hinya waku Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tondũ mwaka ũyũ ũtigĩtie ithaa na ndagĩka nyinyi. Amũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Mũndũ wĩna igongona rĩake rĩa ngatho anyite na guoko gwake kuorĩo, oige Ngai nĩ thengiũ nĩ kũhotanĩra mwaka ũyũ. Nĩ ndakwĩrĩire nĩ tũgacokia ngatho, na nĩ ndahingia kĩrĩko gĩkĩ, nĩ ndahingia mwĩhĩtwa. Ngai amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Rehe igongona rĩaku rĩa ngatho kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wĩre Ngai nĩ thengiũ, wĩre Ngai nĩ hinya waku, nĩ ũhotani waku, nĩ ũnene waku, nĩ riri waku, nĩ kiugo gĩaku, nĩ mwĩhĩtwa waku ndahingia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya twetĩkio na twacokia ngatho. Ngai tũheo kĩgoco nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega, nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ. Noguo nĩguo kĩrĩko kĩarĩ, noguo nĩguo uge warĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ũguo rehe igongona rĩaku rĩa ngatho ũtegwĩtigĩra, wĩre Ngai nĩ thengiũ. Nĩ gũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire ingo ciaku na gĩkeno. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, mathaithana makoka marũmbũiya. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumono gacira gũcokerera. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumono gacira gũcokerera. Nĩ gũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire ingo ciaku na gĩkeno. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, mathaithana makoka marũmbũiya. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumono cira gũcokerera. Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumono cira gũcokerera. Ndokĩte gwaku na maithori, ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia. Mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ, ũkĩrũmbũyania na nĩ ũkĩndeithia. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumono cira gũcokera. Ngai nĩ ũndoreire
mũkenu kumana cira gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kumana cira gũcokerera nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kumana cira gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kumana cira gũcokerera wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu rukia Yesu ruka rukia Yesu ruka rukia Yesu ruka rukia Yesu ruka wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana tiga kuga mama ni wega tondu ni unjui mbere uria ngui nindacokia ngatho mbere yaku yugaga ni wega turarora uguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete niĩ na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete nĩ ndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngone yakuo tondũ kũhunjĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩrakenagĩra nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri niĩ nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri atĩ gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ikenete tũgĩkũra na tũkĩgimara ĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke niĩ tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke atĩ nĩ waire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ waire ira rĩa goro ndongoragia thiae na ũhĩngĩcera bũrũri niĩ ndongoragia thiae na ũhĩngĩcera bũrũri atĩ ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩra ndĩ na ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna kũrere mothe ngĩwĩkaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩria Ngai tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩria wapi shangwe na vigeregere kwa gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ikenete tũgĩkũra na tũkĩgimara ĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke niĩ tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke atĩ aratagwo nĩ mũĩ ũndũ ũcio tondũ mwaciarirwo na njĩra ya ũgĩ mwathi wanyu na mũnene wanyu atũraga thĩ na atũraga igũrũ inyuĩ ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo niĩ ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo moyo dai beko ge adari kerera de atuko erosige okaya kerera ya de adigo mari enyama na me tore ai kaira duda du moyo dai Go
Ndigũcoka ndirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Nĩguo Ngai witũ Eni mathaithana marĩa ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ wayonia ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka ndĩriga harĩ ndigũcoka ndirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndikũũrio kũingĩ gatuĩkĩte rĩmbo kanitha-inĩ ga Penina na ndirĩ na noga nĩgũkũmara owe nĩũmanjire ũkĩndirikana ndigũcoka ndirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega nĩ wega Ngai witũ ona makoa twanditwa waritwa ithuĩ no nginya tũkwĩra nĩ wega Niĩ gĩtũngano gĩkĩ niĩ kwana baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Ciro haha nĩho rĩrĩ wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ ndigũcoka ndirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega niĩ kwana baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Ciro haha nĩho rĩrĩ wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ ndigũcoka ndirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndigũcoka ndirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Inua Yesu inua Inua Yesu inua Inua Yesu inua Inua Yesu inua Bariki Yesu bariki Bariki Yesu bariki Tuwapisha ngwana vigelegele kwa Bwana wapisha ngwa kwa Yesu
ndimuge Uyigatereire Omuthenya mwe Gĩtĩkĩndĩra Rĩu nĩguo baba Wathĩũka Jesũ Airahio ũmũthĩ Eria ngoro yakwa Ayũ nĩguo baba Wathĩũka Jesũ Airahio ũmũthĩ Eria ngoro yakwa Ayũ nĩguo baba Wathĩwe arutaga Inĩkia mahuti Eria nĩguo marĩ Na wawe Ngai Ndũka Jesũ Airahio ũmũthĩ Eria ngoro yakwa Ayũ nĩguo baba Wathĩũka Jesũ Airahio ũmũthĩ Eria ngoro yakwa Ayũ nĩguo baba Nĩkũrũgĩra Jesũ na hinya ngaheo muoyo mwerũ Nĩkũrũgĩra Jesũ na hinya ngaheo muoyo mwerũ Nĩkũrũgĩra Jesũ na hinya ngaheo muoyo mwerũ 1, 2, 3 Jesus Hallelujah Hallelujah. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ahithie ũtungata ũcio na Ngai amuonekanĩre. Hallelujah. Ndũgĩikare thĩ hanini. Nĩ kũrĩ mwaka nĩgetha twĩcirie kũgũra generator ĩrĩa kana ndĩcirie kũmĩgũra twarengeirwo thitima na ti kwaga kũrĩha. Ndacokire kũmenya nĩ atungatĩri marĩhire mũndũ private wa Kenya Power mamĩrengere harĩa nĩgetha tũtigakorwo na kesa njega na tũtigakorwo tũgĩtungata Ngai. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ ũmwe warĩa marutire wĩra ũcio nĩ okire na akĩnjĩra nĩ ithuĩ twekire no agathikwo Mandi. Ũguo ndamũrire kesa ya gatatũ ngĩka. Kesa ya gatatũ ngĩka. Nĩ ũndũ wa gĩko kĩu ũrothũrwo nĩ thĩ. Ũrothũrwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa tũgereire thĩinĩ wa mũtakĩgongona. No nĩ tuonete hinya no nene wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tuonete hinya no torania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ciĩrĩro iria Ngai witũ atwĩrĩire. Mwaka wa 2026. Ndikwenda tũrũge mwaka na mũtugo. Ũrĩa ũrarũgwo irabu-inĩ, ũrĩa ũrarũgwo gwa Kalidei, na ũrĩa ũrarũgwo kwago na aragũri. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ tũkũgarũrĩra nĩgetha tũgĩe ngũrani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũgarũrĩra. Ndĩmwĩharĩirie tũgarũrĩre. Nĩ aigana mekũnyitanĩra na niĩ. Tũtigwĩka ũrĩa kĩrĩndĩ kĩmenyerete. Tũtigwĩka ũrĩa andũ mamenyerete. Rekei twĩke ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie na tũteithĩtie. Ũtungata witũ ti wa mũtugo. Kĩgoco gitũ ti kĩa mũtugo. Mwathani arogocwo. Nĩ Jehova wathanaga na nĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega gwathĩkagĩra mũgambo wa Ngai. Tero ũcio mũriganĩtie wĩ karibu sana. Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. No tũkũgarũrĩra maũndũ merĩ tondũ ithuĩ mwaka twakĩrũgire tene. Kana tiguo? Bũrũri witũ wĩna thĩna. Na tũtigũtua gũtirĩ na thĩna. Atongoria arĩa mekuo mena thĩna. Na mena ngũĩ nyingĩ mũno. Kanitha ciĩna thĩna.
na nĩ ciĩnyararithĩtie mũno, nĩ twĩnyararithĩtie mũno na tũkehũrithia mũno, no tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩnyihĩria Ngai ithuĩ, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩnyihĩria Ngai na twĩnyihanĩrie mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Twatigia ndagĩka nyinyi mũno tũingĩre mwaka-inĩ wa kambĩni ũrĩa ũrutĩirwo magongona maritũ mũno, ũrĩa ciana citũ ciĩhĩtĩirwo, ũrĩa athuri aitũ mehĩtĩirwo, ũrĩa atumia mehĩtĩirwo, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. No nĩ ngwĩtĩkia Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake atĩ magongona mothe marutĩtwo nĩ ũndũ wa itĩ iria cikarĩirwo nĩ athamaki metongie na thakame ya anake aitũ na airĩtu aitũ na atumia na athuri na ciana cia ngenge, nĩ tũkũgarũrania na mwĩtĩkanĩrie nani nĩ tũkũgarũrania, na wakorwo wĩna guoya ume ũinũke. Bwana asifiwe sana. Wakorwo wĩna guoya wĩke atĩa? Na korwo he handũ ũgũthiaga ũthiĩ. Ũrĩa tũkũbatarĩte akorwo arĩ hamwe na ithuĩ hamwe na ithuĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tũtirĩ haha gwĩka maũndũ ma mũtugo marĩa andũ mamenyerete, no ndĩ haha ndĩithie Ngai. Ũru wothe ũharĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2026, ikuũ ciothe iharĩrĩirio na mĩtino ya barabara na ikuũ cia mĩaki, mathukuru-inĩ nĩ gũkũingĩrwo na ruo rũnene na kĩeha kĩingĩ o andũ makĩgeria gwetha thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte, ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩhoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoera nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ matanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa magani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoera nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoera nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ matanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo
oimeko magake Jerusalemu gayo no gwakira kala ematianelia marea ikima etawone Nebukadnezaru Daniel yakirira abuna emainari maingema naruo rwarero nene rwana tarwageku gayo no gwakira kala ematianelia marea ikima etawone Nebukadnezaru Gai uthinjiri wa kigongona giki ndugutahwo na bahasha ni anene utungata uria uhete ndikwendia rurire na ndikwendia kanitha na ni tondu wa hinya na nene waku Mwathani twetigithukanitie na uhoi wothe wa mihianano twetigithukanitie na magongona mothe maruteirwo bururi uyu twetigithukanitie na hinya na nene uria uri hoi-ini wa mihianano tukeyohithania na uhonokio waku Tobararia moko maitu na iguru Mwathani twakwira we niwe Ngai witu we niwe Ngai witu we niwe Ngai witu twakwira na mugambo munene we niwe Ngai witu we niwe hinya witu we niwe honokio witu we niwe Ngai uria twendete tutikwendia rigithathi tutikwendia kigongona mbeca Jehova tutigwitikiria gutukanio thinjiri no riithi no teti ne kurugama tukurugama mwanya-ini turugame gatagati-ini ne tondu ucio niguo wira wa kanitha tutigutahwo tariithi na thinjiri thiini wa ritwa ria Jesu tutigutahwo na tutigwitikira gutahwo ni irio cia rwiga rumwe ni irio cia rwiga rumwe mwaka uyu ni wathira Mwathani ni kuri maundu maria tuonete ni kuri maundu maria tuiguite ni kuri ikuiria tuonete ni kuri maundu maria tuonete me magigi na matigukenetie Ngai tutigo compromise thiini wa ritwa ria Jesu ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ta muriithi na ta muthinjiri ndoiga ndigutukania kirindi giki ndigutukania kigongona giaku thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ndoiga wi Ngai iguru ria maundu mothe ihinda ria iguoya ni ithiru Kenya ihinda ria guoya ni ithiru turi ihinda-ini ria wira waku Ngai turi ihinda-ini ria uthamaki waku Mwathani wigocithie muriithi uri tha hinya waku reke wonekane utorania waku reke wonekane ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi ni twaruta igongona ria ngatho o ta uria twakwiriire mwaka ucio ungi ona riu no tugukwirira ati mweri 31 mwaka-ini wa 2026 no tugagucokeria ngatho no tukaruta magongona ma ngatho twakwirira ta uria twanakwirira no tukaruta magongona ma ngatho no tukaruta maciaro ma mbere no tukaruta magongona maitu magukwira ni thengio Ngai gutiri ndi tutarihingagia ciraniro iria tukwiriire ni tondu we niwe Ngai witu tweiga hariwe tondu wi muriithi mwega na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twaha twetikia ona twacokia ngatho ugai amen ihonoku geithio cio muriganitie high five mwire amen ikarai thi haleluya ni tuthiete wega na nie ndi no ndu wa kwira Ngai ni thengio ni tondu wa uhotani wake na ni ndakena ni tondu wa uguo mukite Ngai amurathime haleluya ni thengio ni tondu wa guciarwo ndi mutungatiri tondu korwo ndaciaritwo ndi muteti anga ndi uria kungigithiaga tondu ngihitio tukanie ni kuhitanaga ndi thiini wa maundu ma matuku ma tene wa keri 36 verse 11 ndio igutuingiria utungata-ini witu wa mwaka mweru tukiuingira no thikiririe muno maandiko maya maundu ma matuku ma tene wa keri 36 verse 11 na no ngumuririkania mangi maria twaingirire namo thiini wa mwaka mweru
harĩa ithuĩ tũtaragĩra mwaka witũ na nĩ tũkũmaingĩra o hanini. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, nĩ 561 acio marathiĩ na mbere na gwetha kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue, na twarĩkanĩra tũgarũrĩre hani, nĩ twaiguanĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Sedekia arĩ wa mĩaka 21 hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie gũthamaka, agĩthamaka mĩaka 11 Jerusalemu. Nake agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova Ngai wake, na ndaigana kwĩnyihĩria Jeremia ũrĩa mũnabii rĩrĩa amũheaga ũhoro wa ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani arogocwo. Toiga Sedekia, uga na hinya, arĩ wa mĩaka 20 hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Agĩthamaka mĩaka igana itũũra rĩa Jerusalemu. No rĩrĩ, ona heo ũthamaki nĩ Ngai, agĩka maũndũ mothe moru marĩa monagwo nĩ moru nĩ Mwathani. Agĩka maũndũ mothe moru marĩa matagocithagia Ngai. Ngai ndakenagio nĩ ũragani wa thamaki. Ngai ndakenagio nĩ ũitangi wa thakame wa arĩa marĩ itĩ-inĩ, na mũnjigue na mũthikĩrĩrie. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Sedekia agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova Ngai wake, na ndaigana kwĩnyihĩria Jeremia ũrĩa wathamakaga wabici-inĩ ya ũnabii mahinda macio. Na haha thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene niho kĩoho gĩathiragĩra kĩa mĩaka 70 ĩrĩa Jeremia arĩtie ũhoro wayo thĩinĩ wa Jeremia 21, rĩrĩa anyitũkirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pashuri. Athiĩte kĩgongona-inĩ kĩa Pashuri akaria ũrĩa Ngai arenda, na akoiga ũrĩa Ngai arenda. Nĩ Jeremia 21. Pashuri one mũthĩnjĩri Ngai akĩigua ũru, akĩnyitithia Jeremia na akĩmũhũrithia iboko. Igũrũ rĩkĩrarakwo na rĩkĩrakara, na hau nĩho anabii na thĩnjĩri Ngai merekeirio moko-inĩ ma mũthamaki wetagwo Nebukadinezaru, magĩtahwo. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũrĩa wagĩire thithi mũno, ũrĩa wokire gũtherio nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Danieli, nĩ gũtahanĩrio hamwe nginya na ithandũkũ rĩa maathani, nginya ithandũkũ rĩa Ngai rĩgĩtahwo. Ithandũkũ rĩa Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ itahe nĩ ũteti. Ithandũkũ rĩa Ngai nĩ itahe nĩ andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. No niĩ ndirĩ ngwatanĩro nao. Ndirĩ ngwatanĩro na arĩa maconorithĩtie kĩgongona kĩa Ngai, na arĩa matahithĩtie igongona rĩa Ngai, na arĩa mekĩrĩirwo mbeca mĩhuko na mbahaca cia buraoni makariganĩrwo nĩ wĩra wa Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda tũhoe, tondũ maũndũ maya mekĩkĩte maitho-inĩ maitũ, no nginya tũhere nĩgetha Ngai atũthare. No nginya twĩnyihĩrie Ngai nĩgetha Ngai atũiguĩrĩre tha. Na no nginya tũthaithe Ngai witũ nĩ tondũ wa bũrũri witũ, nĩ tondũ wa matũũra maitũ. Ugai ameni. Ona no nginya tũthaithe Ngai nĩ tondũ wa makanitha, tondũ makanitha mothe itugĩ na mĩgamba ya ũthingu nĩ inainĩtio. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndamwĩrire mwaka wa 2026 nĩ mwaka wa mathaithana, nĩ mwaka wa gũthaitha Ngai, na ngĩmũingĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 32, na atumia mũkĩrwo ũrĩa kamũtarĩ kuo. Mwarĩ kuo. Na nĩkĩ mũretĩkia? Na tondũ Ngai aranjĩrire andũ aya nĩ akĩriganĩro. Ngai aranjĩrire na mũgambo na andũ aya nĩ akĩriganĩro. Matiraririkana atĩ mũrĩte mũkariganĩrwo Ngai. Nĩ ũhoro mũritũ mũno. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Sedekia agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova Ngai wake, na ndaigana kwĩnyihĩria Jeremia. Ũnabii wa Ngai ndũrenyihĩrio mahinda maya, tondũ nĩ wĩhakĩte ndoro.
Unabii wa Ngai ndũratambũrwo mahinda-inĩ maya tondũ nĩ ũthigithĩtwo. Ngai arotũteithia. No tareke tũthome kiugo kĩa Ngai tũigue. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 13, ona ningĩ akĩrema mũthamaki Nebukadinezaru akĩrega gũcoka gwathwo nĩwe ona harĩa amwĩhĩtithĩtie akĩgwetaga Ngai. No rĩrĩ, ugai no rĩrĩ, ugai na hinya, no rĩrĩ nĩomirie kĩongo. Athamaki arĩa meitĩ-inĩ mũthikĩrĩrie na mũigue. Ũthamaki ũrĩa mwĩnaguo mwohereirwo kĩgongona-inĩ, mũnyitĩte Bibilia na njĩra ya maheni. No rĩrĩa mwaingĩrĩire itĩ-inĩ nĩ muomirie ciongo. Nĩ kũrĩ na Ngai ũroka kũgarũrania ũthamaki. Nĩ kũrĩ na Ngai ũroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Sedekia agagwathĩkĩra ũnabii, ona agagwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, ona agagwathĩkĩra Nebukadinezaru ona amwĩhĩtithĩtie. Akĩambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova, akĩũmia kĩongo. Haleluya. Ĩro ũcio mũriganĩtie, Ngai ndomagĩrio kĩongo. Nĩ tũkwenda Ngai ũyũ wagarũre maũndũ marĩa tũrona. Nĩ tũgwĩtĩkia Ngai ũkũgarũrania maũndũ marĩa marĩ kuo. Nĩ tũgwĩtĩkia Ngai ũgwĩka maũndũ marĩ hinya thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Na Danieli arũgamirie arĩ wiki nĩ tondũ wa bũrũri wa Babuloni. Ngai akĩririkana kĩgongona kĩrĩa gĩatahĩtwo thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma matukũ ma tene kwambĩrĩria 25 gũkũ ũguo. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona gĩkĩ gĩatahwo mĩaka 70 harĩa yathirĩire, nĩho Danieli athire agĩgucia gĩkũnjo. Mĩaka 70 ĩgĩthira, akĩhumbũria gĩkũnjo agĩkora nĩ kwandĩkĩtwo na nĩ kwerĩtwo. Akĩingĩra mahoya-inĩ ma thikũ 21. Ngai ũrĩa tũrahoya, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, bũrũri ũyũ ndũgũikara ũrĩa ateti marenda, ndũgũikara ũrĩa atongoria marenda, ndũgũikara ũrĩa athĩnjĩri Ngai arĩa marĩte magaikia matatha mekwenda. Ũgũikara ũrĩa Jesu Kristo arenda, ũgũikara ũrĩa mũrũ wa Ngai arenda. Na Ngai a confirm kiugo gĩkĩ angĩkorwo nĩ gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩro ũcio mũriganĩtie, akĩũmia kĩongo. Atĩ nĩomirie kĩongo. Uga na hinya, nĩomirie kĩongo. Ona akĩũmia ngoro yake, akĩrega gũcokerera Jehova Ngai wa Isiraeli. Ũguo nĩ mũhetwo ihinda mũcokerere Jehova Ngai wa Isiraeli na mũtige gũita thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Tigai kũmia ciongo tondũ nĩ inyuĩ mwĩna ũhoti wa wathani. Tigai kũmia ciongo tondũ nĩ inyuĩ mwĩna hinya wa wathani. Na tondũ njaragia ngoimwo thutha na monyu mbere ndirĩ na thĩna, ndirĩ ũndũ mũnene ndigĩtie rĩu na nding'ũri nĩ agimarire. Mwathani arogocwo. Tigai kũmia ciongo, tigai kũmia ciongo. Mũnũhe rũciaro rũtarĩ ũndũ rũĩ, mũnũhe atumia ndigwa, mũnũhe athuri a ndigwa, mũnũhe atumia ndigwa. Athĩnia Ngai mũkamainainie na mũkamagithia thayũ nĩ ũndũ wa kũmia, nĩ ũndũ wa kũmia. No ũyũ nĩ mũthamaki womĩtie kĩ? Bwana asifiwe sana. Na akĩũmia ngoro. Nĩ tũratwarana. Na akĩũmia ngoro, akĩrega gũcokerera Jehova Ngai. Ũguo kwĩna ihinda rĩa kwĩrira na gũcokerera Jehova Ngai. Aremi guai kinyiai hau. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ugai ona ningĩ atĩrĩ, anene othe, athĩnjĩri Ngai, ona andũ arĩa angĩ nĩ magararire watho wa Jehova mũno nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ methahu ma ndũrĩrĩ iria itoĩ. Nĩ tũratwarana na nĩ mũranegena nding'ũri na mũthoni. Hiyo ni kazi gani mnafanya sasa? Nĩ magararire watho wa Jehova, nĩ magararire watho nginya athĩnjĩri Ngai meha. Kanitha nĩ wagararĩte watho wa Jehova. Kanitha toguo wagĩtwendetie mbere, noguo ũrathiĩ ũcemetwo.
githe ti kwagarara watho wa Ngai nĩ tũkũregana nĩ tũkugaca nĩ tũgũkararia na tuge noguo mũreka tigua ũguo mũreka nĩ mũranyitanĩra naniĩ ta thikĩrĩria ũyũ wĩra-inĩ ya 14 ngũcokerera nĩgetha ũnyite wega ona ningĩ atĩrĩ anene othe athĩnjĩri Ngai ona andũ arĩa angĩ nĩ magararire watho mũno nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ maũndũ marĩa tũrona makanitha-inĩ nĩ ma andũ moĩ Ngai. Rĩrĩa mũkuona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru mũhoi Ngai nĩ ame. Bwana asifiwe sana. Nao tathikĩrĩria ũigue magĩkĩgwatia nyũmba ya Jehova ĩrĩa amũrĩte kũu Jerusalemu. Mũngĩkĩgwatia atĩa nyũmba ya Jehova thahu? Ngai ũyũ no agĩkene nĩ ithuĩ. Ngai no atũiguĩrĩre tha tondũ nĩ mũgwatĩtie harĩa hatheru thahu. Garũrũkai na mwambararie moko manyu na igũrũ mwĩre Mwathani nĩ mũremetwo nĩ gwĩthondekera. Tondũ mwaga kũgarũrũka, ndamũthomeire maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, anabii a mathaara na arĩa mamoimaga thutha hĩndĩ ya mũthiro yoka Ngai amaninanagĩria hamwe. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, arĩa tũthomete nao wega ibuku rĩa Jeremia. Mwathani arogocwo. Atĩ nyũmba ĩrĩa Jehova amũrĩte kũu Jerusalemu nĩ gwatĩtio kĩ? Rĩu andũ nĩ maretigĩra kwĩĩta mapasta, andũ nĩ maretigĩra kuga tũrĩ a ndini na kana tũrĩ a kanitha mũna, tondũ andũ maroria kanitha mũrenda gũtũcokia o harĩa. Haleluya. No nĩ mwaka tũreka atĩa? No nĩ ndĩrenda kũmũingĩria ihoya-inĩ. Nake Jehova thĩinĩ wa raini ya 15, nake Jehova Ngai wa maithe mao akĩmatwarithĩria ũhoro na andũ ake arĩa arekagia na kĩo o marũmanĩire nĩ ũndũ nĩ aiguagĩra andũ ake. Tambararia guoko gwaku kuorĩo na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha. Ũguo ndĩ mũndũ waku Ngai, nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha. Nĩ thengio Mwathani nĩ kũnjiguĩrĩra tha. Na nĩkĩo wandũmanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo wandũmanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova akarekia mũndũ agoka agakũhe. Nĩ tũranyitanĩra twĩ hamwe nĩ ũndũ nĩ aiguagĩra andũ ake kĩ? Ona handũ ha ũtũũro wake. Bwana asifiwe sana. No tathikĩrĩria ũtũrĩka. Tagaithia ũcio mũriganĩtie high five mũikarĩte thĩ. Ũmwĩre niĩ ndikwenda roho wa ũtũrĩka. Mwĩre ndikwenda roho wa ũtũrĩka ta ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Nuhu. Andũ arĩa marekagio na andũ arĩa matũmagwo, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ nĩ mathekereire andũ acio marekagio nĩ Ngai, ona makĩmena ndeto iria amatwarithagĩria nao, ona makĩnyarara. Ĩra ũcio mũriganĩtie, ona makĩnyarara anabii ake. Ugai na hinya. Ona makĩnyarara anabii ake. Toigai na hinya. Ketũthome uge thutha wakwa kuma raini ya 16. No rĩrĩ nĩ mathekereire andũ acio marekagio nĩ Ngai, ona makĩmena ndeto iria amatwarithagĩria, ona makĩmena ndeto iria amatwarithagĩria nao. Nĩ mũkuga na hinya. Ona makĩnyarara anabii ake. Hallelujah. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kũnyarara ũnabii, kũnyarara kiugo kĩa Ngai rĩu ngarariria ciĩkuo nĩ kana kanitha nĩ kũrĩ Ngai kana gũtirĩ Ngai.
Paulo nĩ anganĩtie ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho. Gũkararanĩria ũhoro ũrĩkũ? Ona ndũgakararanĩria ũhoro ũrĩkũ? Wakorwo nĩ ũĩ gũtirĩ Ngai waikara ũĩ gũtirĩ, no ithuĩ tũĩ gũkũ. Ũcio ti ũhoro wa gũkararanĩria. Ũnabii ũkanyararwo, kiugo kĩa Ngai gĩkanyararwo, uge wa Jehova Ngai ũkanyararwo. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ rĩ, magĩgĩtũma matũkũya ma Jehova marahũke makore andũ ake o nginya hakĩaga kĩhonia. O nginya hakĩaga, o nginya hakĩaga. Tũkũrĩra kũ? Tũgwĩka atĩa ariũ na ithe witũ? Nĩ njũĩ mwetereire kũrathimwo na mwaka mwerũ. Nĩ mũkũgĩa na mĩgũnda, nĩ mũkũgĩa na ngari. No rĩrĩ, mũgũcitwarithĩria kũ? Kwĩna mũthiro wa Jehova. Nyũmba icio mũgũcikara kũ? Jehova arĩ na ruo, akĩrekereria mathũgũta make matarĩ na kĩhonia. Akĩrekereria ruo rwake, mũhuro wa riũa hatarĩ na kĩhonia. Hallelujah. Ndũkae kwĩrira gũkire gũkũ nĩkĩ? Tondũ ũrerwo nĩ ũkũrathimwo, ũrerwo wĩrire. Bwana asifiwe sana. Na twĩrirĩre Ngai, tũthaithe Ngai, tondũ marakara ma Jehova marĩa mei mũno marorete kũrekererio thĩ. Thĩ nĩ ikũhũrwo na mahũra ma mbura, thĩ no ikũhũrwo na mahũra ma ng'aragu, nĩ tondũ wa matũkũya ma Jehova. Na matũkũya ma Jehova marahũka makoraga andũ ake. Ngai ũrotũhitha. Matũkũya maku marorete gũitĩka thĩ. Ngai tũhithe. He andũ aya gũtaũkwo, he andũ aya kũmenya twĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ. Matũkũya maku Ngai, matũkũya maku nĩ maingĩ Mwathani. Nĩ tũkũhĩtĩirie mũno Jehova, nĩ tũitĩte thakame ĩtehĩtie, nĩ kũraganĩtwo na andũ magaikio ngũnia, angĩ magaikio njũĩ-inĩ. Ngai magongona nĩ marutĩtwo matangĩgũteithia. Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩhoete mĩhianano, nĩ kĩarahũrĩte ngomi, nĩ kiugĩte gũtirĩ Ngai, nĩ kiugĩte Jesũ gĩkaria ciugo nditũ igũrũ rĩake. Nĩ ithuĩ twĩhĩtie, nĩ ithuĩ twĩhĩtie Jehova. Ũtukũ wa ũmũthĩ tũririkane Ngai, tondũ mathũgũta maku marorete gũkora andũ aku, na ithuĩ nĩ ithuĩ andũ aku. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera, nĩ tũherete mũno Mwathani. Matũkũya maku matikae gũtũkinyĩrĩra, matũkũya maku matikae gũtũkinyĩrĩra. Ũhoi wa mĩhianano nĩ ũtheremete mũno bũrũri-inĩ, ũragani nĩ ũtheremete mũno bũrũri-inĩ, ũiti wa thakame nĩ ũtheremete mũno bũrũri-inĩ. Agona aragũri nĩ mongererekete bũrũri-inĩ. Mathũgũta maku nĩ maingĩ Ngai, no rorete kũmerekeria kũrĩ andũ aku. Ũmaraya nĩ ũtheremete mũno bũrũri-inĩ, ihiko cia arũme kwa arũme no itheremete bũrũri-inĩ, ihiko cia atumia gwa atumia no itheremete bũrũri-inĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera, nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ tha. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ twahera, nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ twahera Ngai. Nĩ gũthekerera tũrathekerera anabii aku, nĩ gũthekerera tũrathekerera andũ arĩa ũreketie, nĩ kũmorota tũramorota. Na wathamaki no mĩtwe momĩtie, no ngoro ciao momĩtie, makarega gũgũcokerera we Jehova Jire. Nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai akuohere, ũrĩ o hau ũrĩ wĩre Ngai akũririkane, wĩre Ngai ohere arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, wĩre Ngai aririkane andũ arĩa marĩ ake. Tondũ waganu witũ nĩguo tũmĩte mathũgũta ma Ngai maikũrũke. Mũthiro nĩ ũrekereirio mabũrũri-inĩ ma nanja, ũnũhu nĩ ũrekereirio mabũrũri-inĩ ma nanja,
ona bũrũri-inĩ wa Kenya ũnohu no ũrekereirio. Andũ nĩ magagĩtio marĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni. Andũ nĩ magithĩtio kĩene marĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni. Tũtiramenyete nĩ mathũgũta maku ũtũrekereirie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, we mũrĩithi ũrĩ hinya, tũrekere. Twambararia moko maitũ na igũrũ, Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ matũkũya maku matũkinyĩrĩire. Nĩ matũkũya maku matũkinyĩrĩire. Nĩ tũtũmĩte matũkũya maku marahũke matũkore tũrĩ andũ aku na matirĩ na kĩhonia. Twambararia rĩtwa rĩaku Ngai. Twambararia rĩtwa rĩaku mũrĩithi ũrĩ tha. Twambararia rĩtwa rĩaku mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ngai witũ tũririkane. Ngai witũ tũririkane. Ngai witũ tũririkane. Ngai witũ tũririkane. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũrorete ũhoro-inĩ wa anake kũũragwo arĩa megũkararia thamaki. Tũrorete ũhoro-inĩ wa athuri kũũragwo arĩa megũkararia thamaki. Tũrorete ũhoro-inĩ wa anake na airĩtu na ciana nyinyi kũũragwo arĩa megũkararia ũthamaki. Ũndũ ũyũ ndawarĩria kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, no tũrekere, ndũkareke mũthiro ũyũ tũkinyĩrĩre, nĩ tondũ mathũgũta maku nĩ mei mũno. Twakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Twakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya. Twakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ, we mwene gĩkeno tũririkane. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai atũririkane, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũthekereirie anabii. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũthekereirie arĩa marekagio nĩ Ngai. Nĩ ithuĩ tũregete kũigua ndeto iria Ngai witũ atũtũmanĩire. Ngai tũhe matũ ma kũigua. Ngai tũhe matũ ma kũigua. Ti ihinda rĩa gũkoma ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai atũiguĩrĩre tha, tondũ anake aitũ marorete kũhĩtwo ũtukũ na mũthenya. Airĩtu aitũ marorete kũhĩtwo ũtukũ na mũthenya na hiũ cia njora. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ũguo nĩguo kũrĩ mũndũ wa kũigua igue, wa kũnyita nyite, wa gũtaũkwo ataũkwo, wa gũthaithanĩrĩra anake na airĩtu amathaithanĩrĩra mũthenya na ũtukũ, tondũ twĩ mwaka-inĩ wa mathaithana. Twetagĩrĩrwo maũndũ marĩa mega, kũrathĩrwo maũndũ marĩa mega. No rekei ũmũthĩ twĩrire mawĩhia na mawaganu maitũ tũkĩingĩra mwaka-inĩ wa 2026, nĩgetha Ngai aiguĩrĩre anake aitũ tha. Ngai aiguĩrĩre airĩtu aitũ tha. Tumũra kanua gaku na wanĩrĩre mũno, wĩre Ngai aiguĩrĩre ciana citũ cianake tha. Wĩre Ngai aiguĩrĩre ciana citũ cia airĩtu tha. Ciana citũ iria nyinya ciguĩrĩre tha. Athuri na atumia amaiguĩrĩre tha, tondũ nĩ Ngai. Mũthiro ũyũ ũrekereirio Ngai atũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ mũthiro ũrekereirio. Rekei tũtikagwe kĩgeranio kĩa Ngai ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ mwanya mwega na mweke mwega tũhetwo nĩ Mwathani Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga.
korwo mahoya-inĩ wakorwo nĩ ũremenya na nĩ ũretaũkwo, wakorwo nĩ ũramenya ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, korwo wĩ ihoya-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha mũthiro ndũgakore anake aitũ, mũthiro ndũgakore airĩtu aitũ, athuri na atumia matigakorwo nĩ mũthiro na ciana nyinyi. Ngai etĩkĩre gũtũhitha arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai arotwĩkĩra kũmũhitha na atuĩke ngo yanyu, mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Igua tha Mũrungu ũrĩ hinya, igua tha Mũrungu ũrĩ ũhoti, igua tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndimwĩhio na wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa, niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga. Ndĩrenda ithuothe tũrũgame na magũrũ maitũ, tondũ tũtigĩtie ndagĩka nyinyi mũno tũingĩre mwaka-inĩ wa 2026, na ndĩrenda tũkorwo twathoma raini ya 17 nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka. Wĩtĩkĩre kũrũgama o harĩa ũrĩ, arĩa mena hinya wa kũrũgama marũgame, arĩa mena ũhoti wa kũrũgama marũgame, nĩgetha ũthikĩrĩrie uge wa Jehova. Na akorwo nĩ wathĩkaga wathĩke, wakorwo ndũrĩ handũ haraturana no thĩ ũikarĩte nĩ thĩna waku. Tutitindaga ũndũ-inĩ ũmwe. Tathikĩrĩria mũigue mũgambo wa Ngai thĩinĩ wa raini ya 17, na nĩ ngwenda ihinda rĩa kinya handũ kuga ngemi na ndũhio, nĩ tondũ wa kũingĩra mwaka-inĩ wa 2026, nĩ tondũ wa kwerũhĩrio mwaka. Ithuothe ta kĩgongona gĩa Theophilus twĩtĩkĩre gũturĩria Ngai ũyũ maru o harĩa mũndũ arĩ. Ithenya-inĩ rĩa kugĩrĩria ta Karidei, na ndiroiga nĩ mekaga ũru, ithenya-inĩ rĩa kugĩrĩria ta ndũrĩrĩ, tondũ twĩ ruo-inĩ na twĩ thĩna-inĩ, tũtirĩ gĩkeno-inĩ, twaingĩra thĩinĩ wakĩo, twaingĩra ũndũ-inĩ mũritũ mũno. Na nĩ ngũthoma thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 36:17 nĩho tũrĩ. Nĩ tondũ wa marakara maya merĩ ma Jehova, ũthikĩrĩrie ũigue. Tondũ ũcio agĩkĩmatwarithĩria mũthamaki wa Akaridei. Nĩ tondũ wa matũkũya ma Ngai, marakara ma Jehova, andũ aya makĩhĩtũkithĩrio moko-inĩ ma mũthamaki mũũru, moko-inĩ ma mũthamaki wa Akaridei. Tathikĩrĩria ũigue mũthamaki wa Akaridei ũrĩa ekire. Nake akĩũraga anake ao na hiũ cia njora. Ugai, nake akĩũragĩra anake ao na hiũ cia njora kũu nyũmba ĩyo matuĩte handũ harĩa haamũre. Amba ũkinyie hau hekoma. Nĩkĩo ũrona ihinda rĩrĩa tũrĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ atũrekereirie, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, na nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano. Ona kanitha-inĩ kũhũrwo na tia ngasi ti ũhoro, ona kanitha-inĩ kuohwo itambaya fĩki ti ũhoro,
ona kanitha-inĩ kũrũgamia maũndũ marĩa marĩ thahu ti ũhoro. Ngai nĩ mũrakaru. Nĩ ngwenda tũgarũre ũrĩa tũmenyerete, tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa kĩrĩa gĩ thahu nĩ kĩrũgamĩte harĩa hatheru. Tũtigũikara ta tũrigĩtwo nĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Rekei tũrĩre mathugũta ma Jehova. Rekei tũrĩre marakara ma Ngai. Arĩa angĩ marona mwaka wa kawaida, arĩa angĩ mekuona mwaka wa gĩkeno, no ithuĩ rekei tuone mwaka wa mathaithana. Ta thikĩrĩria ũigue njokerera-inĩ ya 17. Tondũ ũcio agĩkĩmatwarithĩria mũthamaki wa Akalidei, nake akĩũragĩra anake ao na hiũ cia njora kũu nyũmba ĩyo matuĩte handũ harĩa haamũre. Kĩgongona kĩa Ngai arĩithi na ateti mũthikĩrĩrie nĩ kĩheo gĩtĩo. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩheo gĩtĩo. Tigai kũnyarara ũnabii. Tigai kũnyarara anabii a Ngai. Tigai kũnyarara arĩa mathurĩtwo na arĩa maamũrĩtwo. Tigai ngarari cia atĩ nĩ kũrĩ Ngai kana gũtirĩ Ngai. Ũcio nĩ ũrimũ wa andũ agima, no ũcio nĩ wana itangĩruta. Niĩ njũĩ kwĩ Ngai, njũĩ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai, na nĩ njũĩ inyuĩ mũrĩ Ngai mũnene na mwĩna Ngai mũnene. Na nĩgetha Ngai eke ũndũ, andũ aya mamenye kwĩ Ngai, marakara make mei mũno nĩ maikũrũku, nowe ũrĩra marakara ma Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkwĩhitha marakara ma Ngai. Tondũ ũcio agĩkĩmatwarithĩria mũthamaki wa Akalidei, nake akĩũragĩra anake ao na hiũ cia njora kũu nyũmba ĩyo matuĩte handũ harĩa. Andũ ona morĩra kanitha-inĩ thikũ ici matirahonoka. Maroragĩrwo kanitha-inĩ, magacinĩrwo kanitha-inĩ, makagererwo ngero kanitha-inĩ, no Jehova marakara make mei mũno nĩ maharũrũkĩte. Na ndaigana kũiguĩra mwanake ona kana mũirĩtu, katiguo maandĩko maroiga, ndaigana kũiguĩra mwanake ona kana mũirĩtu kĩ, ona kana mũndũ mũkũrũ, ona kana mũndũ ũrĩa ũkũrĩte akahocerera. Othe Ngai nĩ amarekereirie akĩmaneana moko-inĩ. Ona nginya cũcũ ũrĩa ũrathiĩ na mũtirima ũmũthĩ ũyũ no araka. Guka ũrĩa ũhocereire mũndũ ũrĩa mũkũrũ ũinamĩte na gũkũ mũgongo nĩ gũkũra, mũndũ ũyũ ũhocereire mahĩndĩ, nĩ marakara ma Ngai matũmĩte onake oige mbu. Mwana ũtarĩ ũndũ oĩ, nĩ marakara ma Ngai maratũma mwana ũcio acae. Ngai akĩrekereria mũthamaki wa Akalidei, akĩagathana anake na akĩagathana airĩtu, akĩagathana atumia arĩa akũrũ na athuri arĩa akũrũ, othe arĩa makũrĩte makahocerera, magĩthiĩ na mũtirima. Ngai akĩmarekereria moko-inĩ ma mũthamaki mũũru. Nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ. Ngai wĩrorere ũthamaki ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wĩke ũrĩa ũkwenda naguo. Wĩke ũrĩa ũkwenda naguo nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩgocithie na andũ aya aku. Aya makũrĩte makagocerera, ciana cia ndigwa, anake na airĩtu na atumia matarĩ ũndũ mangĩka na matarĩ kũndũ mangĩũrĩra, maiguĩrĩre tha. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga nĩ twahera Ngai tũririkane. Uga na thauti nene nĩ twahera Ngai tũririkane. Ũthikĩrĩrie ngĩrĩkia tondũ tũtigĩtie ndagĩka 4, na ndũkoigĩrĩrie wakorwo nĩ ũiguaga wĩke atĩa. Ũigue Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue. Akĩmaneana, tũcokerera-inĩ ya 17. Tondũ ũcio agĩkĩmatwarithĩria mũthamaki wa Akalidei, nake akĩũragĩra anake ao na hiũ cia njora kuo nyũmba ĩyo matuĩte handũ harĩa haamũre. Na ndaigana kũiguĩra mwanake ona kana mũirĩtu tha, ona kana mũndũ mũkũrũ, ona kana ũrĩa ũkũrĩte akahocerera. Othe Ngai nĩ amarekereirie akĩmaneana moko-inĩ make. Nĩgetha Ngai atũrute moko-inĩ ma wathani ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ ĩno yake, no nginya twĩnyihĩrie Ngai na tũmwĩre nĩ twahera. Tũgĩkinyia mwaka wa 2026, ũtigĩtie ndagĩka 2
nĩ ihinda rĩa gũturĩria Ngai ndu, ti ihinda rĩa kugĩrĩria. Wĩharĩrie ũturĩrie Ngai ndu, wĩharĩrie ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Ihinda rĩa kugĩrĩria nĩ baadaye, tondũ Ngai nĩ atũrekereirie akarũtũneana moko-inĩ ma Kalidei, agatuneana moko-inĩ ma athamaki mahana Nebukadinezaru. Noguo nĩguo kũrĩ na gũtingĩcenjia. No nĩ tondũ wa waganu witũ, turia maru maku, wĩre Ngai atũririkane na akũririkane. Wĩnyihĩrie Ngai ũyũ tumũre kanua gaku, wĩre Ngai nĩ wahera, na atwehererie wathani mũru, atwehererie ciugo njũru iria tũraigua matũ-inĩ maitũ. Ngai ũyũ atũririkane na atũiguĩrĩre tha. Tũgwĩka ũndũ ũtarĩ wa kawaida, twanĩrĩre mũno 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 na tuge ameni. Twĩre Ngai atũiguĩrĩre tha, tondũ anake aitũ nĩ moragĩtwo, airĩtu aitũ nĩ maninĩtwo na hiũ cia njora, arĩa akũrũ mahocereire nĩ mahatĩrĩrĩkĩte mũno, ona airĩtu matiraiguĩrĩrwo tha, andũ akũrũ matiraiguĩrĩrwo tha, nĩ tũneanĩtwo moko-inĩ ma Kalidei. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, nĩ gũtũrekererio tũrekereirie, nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano, nĩ tondũ wa gũitanga thakame, nĩ gũtũrekererio tũrekereirie, ũgatuneana moko-inĩ ma Ahumenayo, ũgatuneana moko-inĩ ma Akalidei, ũgatuneana moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, nĩ gũtũrekererio tũrekereirie, ũgatuneana moko-inĩ ma andũ oru, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ gũtũrekererio tũrekereirie. Nĩ twahera Ngai, nĩ twahera mũrĩithi mwega, nĩ twahera mwene ũhoti. Anake aitũ nĩ moragĩtwo na hiũ cia njora, airĩtu aitũ nĩ moragĩtwo na hiũ cia njora. Makanitha-inĩ nĩ kwagĩte thayũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ kũragana tũraganĩte, nĩ gũtharania tũtharanĩtie tũkahũra ũmaraya, no tũiguĩrĩre tha mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha we Ngai kĩgongona kĩa ma. Twaturia maru maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe twaturĩria maru, we nĩwe twaturĩria maru, we nĩwe twaturĩria maru mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Tũgĩkwĩra ũtwarane hamwe na ithuĩ, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa mwaka mwerũ, tũgũturĩirie maru Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere Ngai. Tiga gũtũrekereria moko-inĩ ma andũ ageri ngero, tiga gũtũrekereria moko-inĩ ma ũragani, tiga gũtũrekereria moko-inĩ ma andũ a gũtũhũmia, tiga gũtũrekereria moko-inĩ ma andũ a gũtũnina. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ tha, twakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. O mũndũ nĩ arege na muoyo wa ciana ciake, mũndũ nĩ arege na muoyo wa rũciaro rwake, mũndũ nĩ arege na muoyo wa mũthuri wake na mũtumia wake, mũndũ nĩ arege na muoyo wa andũ ao, tondũ nĩ twaingĩra kahĩtahĩtano-inĩ kĩa nũ kũraga andũ aingĩ, nũ kũnina andũ aingĩ, nĩgetha atũre itĩ-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, Ngai ũyũ gũtũhotanĩra, Ngai ũyũ gũtũiguĩrĩra tha, Ngai ũyũ gũtũririkana, Ngai ũyũ kũhotanĩra kanitha, hotanĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani, hotanĩra athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa TV-inĩ itũ, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa YouTube. Nĩ twanyiha mũno Ngai. Tumũra kanua gaku ũkaĩre Ngai, nĩ tondũ wa rũciaro rwa nda yaku, rũtikae kwĩhio nĩ arĩa marĩ na hinya na arĩa marĩ igweta, rũtikae kwĩhio nĩ arĩa mehagia na arĩa moraganaga. Jehova tũhithe no tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma, tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi.
mathaithana makova boroki maigua tondu ndiri no ngingi gikaira thi urojigua toria waiguire Ayubu ukimuninira thina na mirimu ukimuninira thina na mirimu no ngethina iguru ingigikaira uyu irone thata iria ukoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciarĩ kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ wĩ mathaithana makova boroki maigua tondu ndirĩ no ngingi gikaira thi urojigua toria waiguire Ayubu ukimuninira thina na mirimu ukimuninira thina na mirimu ukimuninira thina na mirimu andu othe marugame na iguru watu wote wasimame ni wega ni tondu mwaka watukora presence-ini ya Ngai na mathaithana-ini ndukigeithie ucio muriganitio mwire happy new year ukumwira uguo haleluya happy new year tui mumenyerete kugiriria geithia andu eri kana atatu umere Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na tume ugiage na thayu aria mari TV ni tumambararirie moko tumere happy new year Jehova aromurathima na mumenyagirire Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova aromutirira githithi giake na tume mugiage na thayu aria mari mwena-ini wa online aria mari mabururi matiganite manyitanagira na ithuĩ tumere happy new year nitumwendete muno inyuothe muri mabururi ma nanja Jehova aromurathima na mumenyagirire Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova aromutirira githithi giake na tume mugiage na thayu hurirai Jesu witũ rũhe na muga amen haleluya ane oguo happy new year happy new year
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Adonai gira ka Israeli. Wali alijona gwake oya kai muno.
Israeli Dono gwake oya Oia ke hoga mie bura maketa Tora nudune oko gya ngaragu Ina kaso kamo menya deuma Kaino oko gya ngaragu Ina kaso kamo menya deuma Wapisha kwa na bigale kwa Bwana Yesu Guru kaini daina ne Agyo mere liangararu Ena duda ne tokiya na liya Bariya re mala gira kai Israeli Dariya di jono guake ora nai Oia ke hoga mie bura maketa Tona nudu ne goko gya ngaragu Oia na kaso kama Oyi biri, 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 biri rai, rai yogi materia ole moya, nagata e biri, biri rai, rai yogi materia ole moya. Wapisha kwa na bigele kwa Bwana. Megwa kai. Oino de oneira, ele makiama e mamoa, moere gaine, moere ore atiba, morita ine, morita ne ada uti, ne ada roku, ele makiama, mamoa e biri, biri rai, rai makiame a ore moa, ta e biri, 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 biri rai, rai ele makiame a ore moa. Oyi tanyala muno, okare adove, deswale moyo, oyi tanyala muno, okare adove, deswale moyo, oiga tosamani Wapisha kwa na vigelegele kwa Bwana Zungukia Ekorioka kwa Bwana ni moya mbele Oine warokira mbele inekane Aekora Bwana ni Jesuga Ekorioka kwa Bwana ni moya mbele Oine warokira mbele inekane Aekora Bwana ni Jesuga Oyi tanyala muno Tanyala muno Tanyala muno Tanyala muno Tanyala muno Tanyala muno Okare adove Swale moyo Swale moyo Swale moyo Iga tusamani alili Daimono tioboke Tioboka daimono tioboke Tioboka daimono tioboke Tioboka daimono tioboke Tioboka daimono tiamalena Tioboka daimono tiamalena Tioboka tioboke lievio Tioboka tioboka tioboke Tioboka tioboke lievio Wapisha kwa na vigelegele kwa Bwana Yesu Daimono tialomena Boka daimono tialomena Boka tioboka ilievio Boka tioboka silievio Boka daimono tiaoiru Boka daimono tiaoiru Boka daimono tiamerimo Boka daimono tiamerimo Boka daimono tiamerimo Boka tioboka tioboka Boka tioboka tioboka Boka tioboka tioboka Wapisha kwa na vigelegele kwa Bwana
shangwe na vigelegele kwa Bwana. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana. Kila mtu hivi kanisa. Nataka tusikize hapa basi. Haya. Basi. Haya, kila mtu na dansi yake sasa. Tudansie Yesu. Haya. Kijana kwa mzee. Kila mtu dansi sasa. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya. Toinera igai wito. Ego tonde irio tiagai. Atena mwaka morathimene morathime oyo morathime ndo oina mwaka morathimene morathime oyo morathime ndo oina mwaka morathimene morathime oyo morathime ndo oyo mwaka morathimene morathime oyo morathime ndo oyo na magerolo kana maurume oyo morathime ndo oyo na magerolo kana maurume oyo morathime ndo oyo bisa morathime morathime oyo morathime ndo oyo bisa morathime morathime oyo bisa morathime morathime oyo na magerolo kana
mikono, kila mtu mikono hapa, kila mtu mikono. Oi bisabu, bora di me. Oi bisabu bora di me, bora di me. Oi ana makero kana makorume. Oi ana makero kana makorume. Kanida bora di me, bora di me. Oi kanida bora di me, bora di me. Oi ana makero kana makorume. Shika mtu mkono, shika mtu mkono. Yita moto kwa kogua. Bora katoke kwa. Kila mtu hivyo. Waapisha ngora vigelegele kwa Bwana. Yita bora tawakugua kogua. Haya. Waapisha ngora vigelegele kwa Bwana. Haya. Waapisha ngora vigelegele kwa Bwana. Okidokia okaora. Haya, Lilian. Wapisha ngora vigelegele kwa Bwana Yesu. Oire lako igwa taikenoga. Oika meria kanimo. Oika kidokia. Oire lako igwa taikenoga. Oika meria kanimo. Oika kidokia. Oira tu manyata, oini maota, oikana. Wapisha ngora vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya, wapisha ngora vigelegele kwa Bwana Yesu. Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we. Wapisha ngora vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisha ngora vigelegele kwa Bwana Yesu. Sayuni.
kwĩra Enajue kanitha Kristo aramwĩra Enajue kanitha Kristo aramwĩra Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra Nawe bisofu Kristo arakwĩra Wapishagwo na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapishagwo na vigelegele. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Amen. Hey, nituthiete wega. Maiki ĩno yakwa nĩ rorwo. Nĩ mwanyihia thauti. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Githe Ngai witũ ndatũririkanĩte. Githe tũtiĩ gĩkorwo tũturĩtie maru tũgĩthaitha Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo wĩra wothe ũharĩrĩirio nĩ Ndai mũno. Wĩra wothe ũharĩrĩirio nĩ Ndamathia mwaka ũyũ nĩ twaũharagania. Ugai nĩ twaũharagania. Na nĩ twetĩkanĩria atĩ gũtirĩ ũru ũgũtũkora. Ngai witũ arotuĩka ngo yaku. Ngai witũ arotuĩka ngo yaku. Ũkiumagara no kĩhũndũka. Mwaka ũyũ ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara. Ndagũtigithũkania na roho wothe wa wonje. Ndagũtigithũkania na mĩrimũ yothe. Na ndathaitha Ngai wa igũrũ akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha na iguĩrĩre wĩra ũyũ wake tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atumia nyitai nda yanyu na guoko kuorio. Haleluya. Uge thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, rũciaro rwa nda yakwa rũtikũnũhwo nĩ Saitani. Ndigũthika ciana ciakwa. Ndarega na mĩoyo ya ciana ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na uge na thauti nene, ndarega na rũciaro rwa nda yakwa mwaka-inĩ ũyũ wa 2026. Na magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa ciana nĩgetha ciana ikue, ihĩre mathukuru-inĩ, ciũre ciethwo na ciage. Magongona macio mothe nĩ twamanyarara. Na hoi mĩhianano mũigue. Nĩ twanyarara magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngũrĩkia maandĩko marĩa ngũharĩrĩirie, njoke ngie na igongona rĩa maguta ma mwaka mwerũ arĩa mekwenda. Tũtiringagĩrĩria andũ, kana tiguo? Nĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda. Maguta maiyũrĩtwo nĩ ũgitĩri, nĩ matuangaga macoki mothe ma ndaimono na hinya wa Ngai ũkonekana. Ndamwendithĩria mwaka mwerũ mwega, mwaka mwerũ wĩna kĩrathimo, mwaka mwerũ wĩna ũgitĩri wa Ngai na ũiyũrĩtwo nĩ tha cia Ngai na ũmenyereri wa Ngai, na mwaka mwerũ wĩna ũtonga mũnene. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtikwara raini ya kũheo irio, tũkwara raini tũkĩheana irio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũreganĩte na magongona mothe ma Ndamathia, magongona mothe ma mũcukani, magongona mothe ma Saitani, o rĩtwa rĩrĩa mũcukani etagwo. Nĩ tũreganĩte na magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tũkarega anake aitũ gũthira, airĩtu aitũ, athuri na atumia, ona nginya andũ aitũ akũrũ arĩa mahocere. Githĩ tiguo maandĩko moigire? Ũguo nginya na gĩkuũ gĩa cũcũ wanyu nĩ twakĩre, twaiga cũcũ nĩ atũre, erĩ yangĩre kĩmitũ. Bwana asifiwe sana.
na nĩ ndĩmwĩraga ona ũngĩthiĩ ũkore mũndũ mũrwaru ndugetikire kumuhaka maguta ma muico to tuiwe wina matuko ma mundu uriku cio wana twakoragwo naguo ndini-inĩ ati twathi kuhoera ng'ania tumuohore nĩ niĩ ndĩmuigĩte ndũngĩmuhoera atũre no ũmuohorire twahonokire nĩ tuohigire. Bwana asifiwe sana. Uguo na andũ aitũ arĩa mahocereire nĩ matũre ona arĩa marwarĩte marĩ itanda-inĩ mokire macoke no ti kũmahaka maguta ma muico hau morimũ cindwe pepo nyeusi pepo ya mafuta ya mwisho hiyo tumekataa. Kiandwa Ngai matũ no gahe mundu raria kindu giaku ucoke uthii ukohore andu tene wone na ruo muno riu ndona ndimuhoere turi ya mwisho tu ahu citwe we githe rurimi ruria tuhetwo ti rwa guturia muoyo niki kiratuma uhiuhe kuraga na kunina mundu. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri o haria tuma thiini wa 2 Chronicles chapter number 36 verse 18. Ona cio indo ciothe cia nyumba ya Ngai iria nene ona iria nyinyi ona iria cie mithithu-ini ya nyumba ya Jehova na mithithu-ini ya muthamaki na ya anene ake indo icio ciothe ri ni acitwarithirie ayai katutarathoma ni acitwarithirie na guku Babyloni ciatwarithirio ni muthamaki wetagwo Nebukadnezaru na indo ici atwarithirie Babyloni nicio ciatumire mũriũ Belizazaru andikirwo ruthingo-ini na kiara mene githe maundu macio mothe tutithomete akiandikirwo mene mandiko moigaga riria onire kiara gikiandika ruthingo-ini nyangethu ciake ikiringana. Nyangethu ni hips. Uguo ari muthamaki wina ki tiga icio cianyu cia kuongerera. Uyu ari muthamaki na ari na citari cia kuongere no ngiona mandiko kindu marona uguo ni nyangethu ciari ne na ndona kindu gwatita muthuri wina hips tondu akoragwo ahana andu aya no ndatari tao no ruga kirigwo ni nako mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Katigwo mandiko moigaga thiini wa ibuku ria Danieli ati nyangetho ciake igika atia indo ici ciatumire anyarare Ngai cioimite haha thiini wa maundu ma matuko ma tene wa mbere wa keri guko guo nginya kurikiriria uthome wega no fuate kirira kiega kia Biblia. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Ciatwarithio Babyloni ciathire ikiigwo kuo. Bwana asifiwe sana. No ni hari andu macinire nyumba ya Ngai. Kanitha ti hindi ciambiriria gucinwo kana kumomorwo. Mwathani erogocwo. Kuringanaga uthamaki uria kuringanaga uthamaki uria wikuo. Tariu he hindi kurari na uthamaki wa mundu gwitwo Kibaki andu magioka ri tonaki Kibaki ndari muheya ugai amen. No riri onaga kuheana ni atuigagi agia kabarai anga kaba kwaga kuheana no farasi ikiatia kanitha. Mwathani erogocwo. Ugiuka uthamaki ungi witu akatiga itu gwiciarira irabu ciaigirwo nginya nyumba tondu ni uthamaki uria uratha ni uthamaki uria wikuo ni wotunyani. Waiga mugunda waku uru ukahitukwo waiga nyumba yaku uru ukahitukwo. Ngai tugarurire muikarire uyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Niĩ ndigetie hani ati nao magicina nyumba ya Ngai ona ruo ruthingo rwa Jerusalemu makirutharia ona cio nyumba ciakuo ciothe cia unene magicicina na mwaki na makiananga indo iria njega ciakuo. Nao andu aria mahonokire kuragwo na hiũ cia njora akimatwarithia Babuloni magituika ndungata ciake we mwene ona ariũ ake o nginya hindi iria gwacokire guthamakwo ni uthamaki wa Perisia. Haha uthamaki wa Perisia turabatara gucoka thiini wa ibuku ria Jeremia, thiini wa ibuku ria Danieli ona thiini wa ibuku ria kuguuririo. Uthamaki wa Persia niguo wagianaga na mundu gwitwo Danieli na niguo watongoragio ni muthamaki wa gatatu utungata-ini wa Danieli ni wa gatatu 1 2 3 wa gatatu uthamaki-ini wa Danieli wetagwo muthamaki Dario.
Bwana asifiwe sana. No muthamaki Dario ari muhonoku, uga ari muhonoku. No arumagirira kirindi uria ndukarumirire kirindi. Tua matua maku, utue matua maku ki. Bwana asifiwe sana. Watu gutuika mundurume utuike mundurume. Nikio erwo aikie Danieli irima ria miruthi na marwa makiandikwo na magikirwo ruri rwa muhura ndagire kumuikia tondu arumagirira ki andu arumagirira eka tutaratwarana arumagirira ki arumagirira kirindi na niki andu mainuka thire irima-ini ria Danieli akimu Danieli Ngai uria witeketie ni aguguikaria tondu ari muhonoku muthamaki Dario ari muhonoku no ni uhonokio wiho utingiarite wa maheni. Bwana asifiwe sana. Ningi gwake rucio kiroko akiroko irima Danieli Ngai uria wendete ri ni arakumenyereire wega na ni araguikaririe. Danieli akimwira ni arandumeire araika. Bwana asifiwe sana. Ona wanyururio ona wanyararo Ngai arogutumira araika ake. Ona riria waikio thina-ini Ngai arogutumira araika. Bwana asifiwe sana. Ni turatwarana nigetha uhoro wa Jehova uria waririo na kanua ka Jeremia uhingio. Naguo uguo ni takuga o nginya hindi iria bururi ucio wahingirie thabato ciaguo nigukorwo hindi iria yothe wakorirwo wagite andu niguo watuire uhurukite ta gwi thabato o nginya miaka 70 igikatia haha niho muro wa ithe witu Danieli arahukiire. No atanarahuka athereirio king'aratua ni munabii wa Ngai wetagwo Ezara. Tero cio muriganitie Ezara. No uguurio munene warekereirio moko-ini ma Danieli. Ngai witu aromuririkana na Ngai witu aromuhotanira maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nituratwarana miaka 70 igika atia Ngai ndukareke twathwo miaka ikirite 5. Amen. Dio 10 muno no Ngai ndugatuherithie muno twakihera ithe tutiahera. Bwana asifiwe sana. Na Paulo he hindi akinyiria kiiga akiuga ndaikagia ngundi tegwika atia ni hari thamaki tangihoera no tiwe wa guku Kenya ni wanakuja ni ndingihoe ni Mwathani arogocwo. Mwathani Ngai nie uthamaki wa sururu etagwo sururu wa Tanzania uria kite anake na ku ndingihoe tondu wa gukuingiaga kuhoera no njurio kiuria. Bwana asifiwe sana. No umane atiriri. Haleluya. Ndiri ngwataniro na moko maiti thakame. Ndiri ngwataniro na moko maici. Ndiri ngwataniro na moko mekunuha nake na iritu na thuri na atumia ona ciana cia ngenge. Bwana asifiwe sana. Na Ngai tondu ni twahera ri tuhuthirie muikarire. Ira Ngai tuhuthirie muikarire bururi-ini witu wa Kenya. Tuhuthirie muikarire. No tuhuthirie muikarire uyu Ngai. No tuhe thayu turute wira na gikeno. Tutekunyarirwo. We Ngai niwe ukumenya uria gwika na uthamaki uria wikuo. Wenda kuandika ruthingo-ini Ngai wandike. Amen. Tondu Ngai ninga. Haya, ndenda kurikia. Na riu ona ndarikia ri. Haleluya. Tukuingira utungata-ini ungi. Maandiko maroiga atiriri na riri mwaka wa mbere uria Kurusu muthamaki wa Perisia akorirwo thamakite ri Jehova akiarahura roho wa Kurusu ucio muthamaki wa Perisia nigetha uhoro wa Jehova uria waririo ni Jeremia uhingio agigituma ahunjanirie uhoro mabururi mothe maria athamakaga ona awandike oige uu atiriri Kurusu muthamaki wa Perisia oiga uu Jehova Ngai wa iguru ni ahete mabururi mothe ma guku thi ndimathage na
nĩ anjathĩte ngamwakĩre nyũmba Jerusalemu, itũũra rĩa Juda. Tondũ ũcio mũndũ o wothe wa andũ ake ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu-rĩ, Jehova Ngai wake, ugai ameni, aroikara hamwe nake, nake nĩambate athiĩ kuo. Ambatai mũrĩre irĩma-inĩ, ambatai mũrĩre mathaithana-inĩ, na mũrĩre nyũmba-inĩ cia Ngai cia ihoero. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nigetha ndĩkie na ndĩmũhake maguta ma mwaka mwerũ, he ibuku ndamũhete rĩa Isaia 32, na nĩrĩo ndĩrenda ũhumbũrie kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga kenda, ndĩmũkũme o rĩngĩ atumia. Nĩ mwĩharĩirie gũkũmwo rĩngĩ? Tondũ ndĩrerirwo nĩ mũrigane, ndĩrenda kũmũririka. Bwana asifiwe sana. No ngandĩkĩmũhithaga ndundu. Bwana asifiwe sana. Twathomete Isaia cigana? Isaia cigana? Ũguo nĩ mũraririkana? Na niĩ ndamwĩra nĩ kũmũkũma ndĩramũkũma. Nĩ mwetĩkĩra ndĩmũkũme? Na mũtikore kanitha tafadhali. Tondũ rĩu serious nĩ mawĩra marĩa ndĩnamo mwaka ũyũ makũngĩhĩtia kũre mũndũ ũmwe nĩ hathara. Tondũ ndĩna wĩra mũingĩ, Mwathani arogocwo. Na wĩra mũingĩ no nginya twĩke atĩa? Tũrute. Twathomete tukĩingĩra mwaka-inĩ wa 2026 harĩa tũingagĩrĩra mwaka Theophilus, na tũkĩambĩrĩria kũrathĩra mwaka ũyũ. Ngĩmwĩra mwaka ũyũ nĩ wa mathaithana, nĩ kũmũririkania ndĩramũririkania. Isaia 32 ngwambĩrĩria kamũra-inĩ ga kenda. No ũthiĩ ũthome yo. Ũthiĩ ũthome yo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, ugai inyuĩ andũ anja aya. Andũ anja nĩa? Andũ anja Mwathani arogocwo. Angĩkorwo Ngai nĩonete mathaithana manyu nĩ mekũiguo-rĩ, mũthaithanĩrĩre bũrũri-rĩ, mũtige thaithane. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ anja aya, mũtarĩ ũndũ ona ũrĩkũ mũthĩnĩkagĩra, ta ũkĩrai mũigue mũgambo wakwa. Ona inyuĩ airĩtu aya mũtarĩ ũndũ mwĩtigagĩra-rĩ, ta tegai matũ mũigue ũrĩa. Tondũ rĩrĩ, inyuĩ atumia aya mũtarĩ ũndũ mwĩtigagĩra, mwaka na matukũ matarĩ maingĩ mathira-rĩ, nĩ mũkanyarire. Nĩ mũgeka atĩa? Mũtigetĩkĩre kũnyarirĩka nĩ rũciaro rwanyu kwanangwo nĩ ngoma. Atumia nĩ mwaigua? Mũtigetĩkĩre bũrũri ũnyarirwo nĩ caita, tondũ nĩ inyuĩ mũraheo jukumu ya gũthaithana. Nĩ gũkorwo o kĩmera kĩa mĩthabibũ nĩ gĩkora na magetha meke atĩa? Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ anja aya, mũtarĩ ũndũ ona ũrĩkũ mũthĩnĩkagĩra, ta inainai na mũnyarirĩke, inyuĩ mũtarĩ ũndũ mwĩtigagĩra. Wĩyaũrei. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre nĩ gwathwo tũrathwo na twathĩkĩre ũnabii wa Ngai. Wĩyaũrei nguo mũtigwo njaga, mũcoke mwĩyohe matama ma makũnia. Itama rĩa ikũnia rĩohagwo gwĩ thayũ kana gwĩ gĩkeno? Rĩohagwo gwĩ thayũ kana gwĩ gĩkeno? Nguga mwĩtoro. Rĩohagwo gwĩ thĩna kana gwĩ thayũ? Mũtikĩyohe makũnia njohero. Na ngĩmũruta ngĩmwĩra to nginya ikũnia rĩa makongo kana rĩa naironi, gĩa na nguo yaku ya mathaithana. Ũthaithe Jehova Ngai, wĩyaũre nguo cia ikeno, wĩyaũre nguo cia mwĩonanio, wĩhumbe nguo ya mathaithana. Tondũ kwĩna thĩ. Nĩ mwaigua atumia? Nĩ aigana megwĩtĩkĩra kwĩyaũra ikeno cia thĩ na meyaũre nguo cia mwĩonanio, mehumbe nguo cia ikũnia. Kuga ikũnia nĩ kuga nguo ya mathaithana, tondũ kwĩna thĩna. Na ndũgetĩkĩre kuohwo gĩtambaya gĩa Theophilus Church fake. Gĩtambaya gĩothe rĩu ndĩrĩthondekithagia nĩ rĩkĩhũraga kĩ? Signature. Ndonire nĩ kũũru. Bwana asifiwe sana.
niĩ gĩtambaya gĩtarĩ na signature tiga icio ndĩmũhete tigĩa na signature yakwa ndĩngĩkĩhanana na ya mũndũ nĩgetha kanitha wa Ngai ũikare ta kĩ kĩgongona kĩa Ngai gĩikare ta kĩ nĩ mũranjigua ũguo itambaya iria ngũheana thutha ũyũ nĩ igũkorwo na mũhũri na signature yakwa. Wona mũndũ atarĩ na mũhũri na signature gĩtambaya-inĩ ũkamenya ũyũ no ũkamũria na werĩ wĩ kanyoni mũthemba. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwĩhumba nguo iria citũ cia mathaithana, nĩguo ndĩrenda kuga. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai na kũhoya Ngai mũno nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Bwana asifiwe sana. Wĩyaũrei nguo mũtigũ njaga mũcoke mwĩohe matama maikũnia njohero. Hĩndĩ ĩyo andũ nĩ makehũra ithũri makĩrĩrĩra mĩgũnda yao ĩrĩa mĩega ona mĩthabibũ ĩrĩa ĩciaraga mũno. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ gũkinya ona wakĩte nyũmba ũgoka ũgathamio hau na nĩho tũrĩ na nĩ tũikarangĩte ho nĩ mũtarĩ mũramenya to mũtirĩ mũrakinyĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ bũrũri nĩ ũrabatara nyũmba nyingĩ na ũngĩona haku nĩ hega ha gwakwo nyũmba nyingĩ gũka gũthamio ti thĩna, no ũrĩrai marakara ma Jehova. Rũgama-inĩ igũrũ tũhoe. Ngai the Ngai mũriũ, ndarekia ndũmĩrĩri yaku o ta ũrĩa ũgwathanĩte. Njĩtĩkĩria nyingĩre igongona-inĩ rĩu rĩngĩ rĩa maguta ma mwaka mwerũ, na maguta maya ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndamathĩrĩria ũgitĩri mwaka-inĩ ũyũ na ndamathĩrĩria ũhotani mwaka-inĩ ũyũ. Reke matuange macoki mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru Ngai kĩgongona kĩama reke kĩarĩrĩria andũ aku ona gĩtetere andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aya Mwathani arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona marĩ TV-inĩ itũ ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndamathĩrĩria maguta ma ũgitĩri na ndamathĩrĩria maguta ma gĩkeno, ndamathĩrĩria maguta ma ũhotani, matuange ma hinya na macoki mothe ma ndaimono. Arĩa arwaru ũmahonie, arĩa mohetwo mohore. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, tũtanaingĩra ũtungata-inĩ wa maguta nĩgetha ndume mwai harĩa ndĩrenda, nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na maciaro maku ma mbere. Niĩ ndarĩkia na maguta no gũthiĩ haha wabici thikĩrĩria ũrĩa mũkũgoca. Kei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, ndũkareke tũgwe kĩgeranio maruta-inĩ maitũ, maciaro-inĩ ma mbere ma mwaka ũyũ, ona twaguoyohio nĩ ndamathia. Ndũkareke tũgwe kĩgeranio-inĩ ũhoro-inĩ wa maruta ma icunjĩ cia 10. Ndũkareke tũgwe kĩgeranio-inĩ igũrũ rĩa sadaka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka ĩrĩa kũrutwo nĩ andũ aya, kũrĩ mehokekete na gĩcunjĩ gĩa 10, kũrĩ mehokekete na maciaro ma mbere. Wĩgocithie na indo icio ciothe Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai amen na hinya. Rehe indo cianyu hau tũkĩinaga. Hallelujah. Rwĩmbo. Hallelujah. Oh yes. Hallelujah. Samueli munabii rĩu nĩ mũtũ
namo Murithio kurithia mburi ona ndu no arithie Munake wa Jesi tawika eke Na ihenya mucii kuri uhoro Munake wa Jesi tawika eke Na ihenya mucii kuri uhoro Samueli munabii riu ni mutume Na ruya rwi maguta magwitaniriria Gwitiriria ri naku maguta twinamo Murithio kurithia mburi ona ndu no arithie Munake wa Jesi tawika eke Na ihenya mucii kuri uhoro muyu Munake wa Jesi tawika eke Na ihenya mucii kuri uhoro muyu Hena andu maranjirorera me thibitari-ini ya Mata kuri andu maranjira me thibitari-ini ya Kenyatta na maranjira tumaririkane. Bwana asifiwe sana. Alice Wangari thibitari-ini ya Mata Ngai akuririkane na akuhonie. Janice aendekete Janice T thibitari-ini ya Kenyatta Ngai akuririkane na akuhonie. Mwangi Mwaura ndirenda tumuhoere anjira nyunikite maguru na njira ya accident na nindatiga gutuika mujama uguo turamugithiria ihoya ria tomba thibitari-ini. Bwana asifiwe sana. Na Mwangi angikorwo ni wabatithitio cokie ritwa riria wabatithitio na mamu wanyu na wakorwo ndwari mubatithio uke ngwite John Githire kana John kana tumwite Sadoko muthinjiri Ngai mune. Rekei twambararirie Mwangi moko na iguru tumwire Ngai ta uria uturaga muoyo. Ni thengio ni tondu wa guthara muoyo wa Mwangi ono ine kagite maguru thibitari-ini. Ni thengio ni tondu ni ukumuhonia mugarurire muturire muhuthirie muikarire thiini wa ritwa ria Jesu. Ona Janice T ona we ndaria twaria kuhona ayothe matumite maritwa mao maroiga me thibitari-ini ya Mata angi me thibitari-ini ya Kenyatta angi me mathibitari-ini matiganite. Twamambarariria moko maitu na iguru twiga Ngai utuike wa kumahonia
gutiramakania marwarite mirimu iriku, gutiramakania meruo-ini ruriku, no ni thengio ni tondu ni wa mahonia, ni thengio ni tondu ni wa maririkana thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona aria mari mathibitari-ini maria mari mabururi-ini ma nanja, Ngai maririkane no matoranirie, Ngai maririkane no mahonie, ni tondu we witagwo Ngai. Ni kuri angi marerorera mari TV-ini itu ya Mũrata wa Ngai TV, na ni arwaru Ngai mahonie. Athuri aya marahure, atumia aya marahure, anake na airĩtu na ciana nyinyi marahure. Twarekererie hinya wa kuhonania kuri mundu wothe mũrwaru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona aria turi nao kigongona-ini na ni arwaru, Ngai twetikia ni umahonetie thiini wa ritwa ria Jesu. Tuhonerie andu aku Ngai kigongona kia ma, na urekererie uira tunua-ini twao ni tondu wa uhotani waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen. Ugai andu acio ni ahonu, acio mari mathibitari-ini twetikia ni ahonu, aria mari TV-ini itu ya Mũrata wa Ngai othe ni ahonu thiini wa ritwa ria Jesu. Ndikurora ngi tondu mahota kuingiha muno, ndona message ni ciambia kuingira, na Ngai witu ni mwihokeku. Inyuothe muratuma message muri mathibitari-ini, o kuri uranjirorera uri ni hari angi manjira meha KU manjira atiri mutumia njira atiri manohitukagira o haha ugithie memburi na ndukaga kunyona ndiroi wi kuu mwari wa Ithe witu, no ni nguhuriirwo thimu kuma Nyahururu na kuma Naikuru, na ndamukira ndumiriri cianyu, na ihinda riakinya no nguhitukira hau na njugie undu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ikarai thi nigetha ndimutaririe. Ni wega kuhoya na aria arwaru. Kwi muthenya ndiraingirite kuu ngithie kuona mamu wa Reverend Joe guku KU, ngikora andu othe me macini-ini wodi iria mamu wa Reverend Joe ari. Twari nawe Githuka. Mahinda maria ndathire kuhoya, ihoya ri gatagati, arwaru othe makiuganira ucio ni Bishop Githire. Bwana ngimakona ni ngiona kakuriukirwo guku Mwathani kakurathiete to ngutigeirie andu meki makijira mundu wa Ngai ona ithuĩ turirikane twiha ui na muhothage muno tondu riri andu acio ndungimahoera ucoke mere Jehova ni ariukaga gwika atia. Bwana asifiwe sana. Ta mutongoria no nginya utige wa magurira ki, na ringi ni andu matanyihiire 20 no kiugo kiria moire ucio mugambo ni wa Bishop Githire. Ukona mundu agikurora guo ne macini-ini kira Ngai Mwathani, mugambo wakwa uramenyekana nginya ni andu me ICU. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rironeneha. Bwana asifiwe sana. Na tugikimahoera twambiriirie ibada ingi na Pastor Githuka na Reverend Joe, ngimwira na tima mwanyu ngukite kuona ona aya ni aciari ki aitu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni ageraga njira nyingi muno. Tukiuma mathiko kuria twimaga mweri 26 tukigerera handu twathiaga na twagerera handu ndatwaraga Reverend ngithi ngikora kwina conference ya andu makanitha maingi we Kirinyaga hakuhi yothe, na andu acio mwe ao ni mananjetha makanjaga kungi magathie magathinikanio, no ngikora mecokanĩrĩirie hamwe na niĩ ti ndametĩte. Nĩ conference yao yathiaga na mbere. Ndakinya ho
othe nginya tungatĩri ao magĩikara thĩ make tũtingĩtungata wĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Katiguo gwathire no othe magĩtũmana marĩ makanitha kenda makiuga megũkorwo marĩ under the officers. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũciara kana nĩ kũhunithia? Ũguo wona athuri akũrũ moima kĩgongona-inĩ ndũkanegene, Ngai aratũrehera njamba. Bwana asifiwe sana. Wona atumia akũrũ moima kanitha-inĩ ndũkama, Ngai aratũrehera anake. Na niĩ ndiregũmĩra na wĩra na Kenya nĩ go-occupy kũrĩa kwagĩrĩire. Ona thĩ cia na nja no go-occupy kũrĩa kwagĩrĩire. Na inyuĩ tondũ nĩ mũgũtigĩrwo wĩra mũtikae gũthũ. Naigua Pastor Lucy, mũtikae gwĩka atĩa? O ũguo menyereire wĩra, menyerera wĩra. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime. Nĩ igana meharĩirie kwamũkĩra maguta ma mwaka mwerũ? Ndukoe guoko wĩna guoya. Haleluya. Ambararia guoko gwaku. Ngai maguta maya ndamatheria na ndamamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Moko maya mambararĩte Ngai, ndamatigithũkania na mbara ciothe cia mwaka ũyũ. Ndamatuagĩra macoki mothe ma ndaimono. Ndaharagania wĩra wothe wa ndamathia. Maguta maya wathĩkĩre andũ a Ngai, tondũ maandĩko moigĩte kĩrĩa ngũtheria nĩ gĩgũtherio na kĩrĩa ngwamũra nĩ gĩkwamũrwo. Ndamũra andũ aya mwaka ũyũ nĩ mamũrwo, ũrĩa ngwĩka gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge twambĩrĩre na atungatĩri aitũ na mwĩke haraka, kana pastor wothe wa kanitha wothe wĩ gũkũ ndũkaigue thĩna. Ngai aromwarĩrĩria mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Ngai aromũtongoragia mũkĩruta wĩra wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Acio nĩ atungatĩri akwa arĩa manguhĩrĩirie, angĩ makĩrĩ makanitha-inĩ mao. Ngai amũrathime mũno nĩ gũka kũnyitĩrĩra. Pastor Regina, God bless you. God bless you. Ĩna mũrĩ aingĩ. Jesi yakwa nĩ nene gũkũ Pastor Lucy. Andũ acio angĩ na mwĩke haraka. Njũgũna ũkago na itetete ma brothers. Aya brothers ici yakwa. Nding'ũri wagĩthire rĩrĩ nĩrĩo irigithathi no nĩ rĩrĩa mũĩ. Ngai arĩrathime. Ciana ndĩmwĩraga ndĩ nyingĩ na niĩ ndihithaga ciana ciakwa na ciothe nĩ thomithĩtie. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mwana wakwa thinĩkanĩte ũguo ndingĩrumĩka. Mũtiũke. Ciana cia kĩroho cia kĩmwĩrĩ itiakĩrũgamĩrĩrwo nĩ nding'ũri. Kanyĩmbo ciagire. Kanyĩmbo ithirire. Hallelujah. Neri watu wĩ mwega. Ngai akũrathime. Ũcio nĩ my daughter. Ĩno kũgambia mũragambia hau na mũtiraina. Hĩndĩ ĩmwe Elija My cousin, Ngai akũrathime. Amen. Anthony ũtũraga kũ? Ngai nĩatũmaga nyoni ciarera-inĩ ciatagwo mauru imũrere nyama. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe akĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũrĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere
no igĩtwara nyama wĩre citiarũmaga kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩna kĩo Ngai egũtũma atuĩke mwĩhokeku nginya akinyĩrie kĩrathimo gĩakwa Ngai no ahere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no ahere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra eterera Ngai o ũkirĩrĩirie ũrĩ na mwĩhoko atĩ no egũka ndũgateng'eranie na irathimo ciakwa gĩaku gĩakinya gĩgũgũkora oro hau ũrĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no ahere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no ahere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra he mũndũ ngwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro
Ule Samueli athiaga gĩkũraga o mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraiganagia o ũrĩa Samueli athiaga gĩkũraga nakĩo kĩoneki gĩaku raiganagia Hana nĩaraigagĩrĩria Samueli gakuo nakĩo kĩoneki gĩaku raiganagia Hana nĩaraigagĩrĩria Samueli gakuo. O mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraiganagia o ũrĩa Samueli athiaga gĩkũraga nakĩo kĩoneki gĩaku raiganagia Hana nĩaraigagĩrĩria Samueli gakuo kĩoneki gĩaku raiganagia Hana nĩaraigagĩrĩria Samueli gakuo. Matukũ-inĩ mũthemba muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno Matukũ-inĩ mũthemba muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno wega no tugi nĩndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega no tugi nĩndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ wĩ hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho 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 yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa Ithĩtio ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ũretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wathire kũingĩha akambata na rũgũrũ agaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ngĩmũria kĩũria githĩ tiwe Mwathani watũmire Kaya kwege mwĩhoko makirire nĩguo ũkwĩre rĩtũrĩre na thayũ marĩa andĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesũ ithe tiwe Roho ithe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ Hallelujah.
Rekei tuhoe. Wega no tugi waku nĩ ũtũiganĩte Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ wambĩrĩirie na ithuĩ mwaka ũyũ mwerũ. Tũiguĩrĩre tha ũtwarane hamwe na ithuĩ, tũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũtwendete, tũkũmĩre cianangi mawĩra-inĩ maitũ mothe, rathima wĩra wa moko maitũ, tũtongorie mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ Jehova, na twagwĩtigĩra mũno na twakwĩnyihĩria mũno tondũ nĩ watwĩhokera mwaka ũyũ. Tũtiroĩ ũtwendete ũguo, nĩ twa confirm nĩ ũrĩ wendo mũingĩ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, nĩ twagũtĩa mũno Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Andũ arĩa ndĩ nao gũkũ a mũrata wa Ngai meko, arĩa tũrutaga wĩra nao, me hakuhĩ mũrĩigana kĩgoci, mũtigĩũke haha tũhoe hamwe. Andũ arĩa ndutaga wĩra nao tiga arĩa me wabici, arĩa me wabici ngwĩciria no Sara na Wairimũ, nĩ harĩ ũngĩ? Acio angĩ mũtiũke tũhoe hamwe. Ona ũyũ akĩrĩ wĩra aroria, mwaga gũka kaĩ gũtegũka andũ angĩ. Harĩa igũrũ nĩ a kanitha kana nĩ a mũrata wa Ngai? Na nĩkĩ mareka ho? Mambia rũng'athio mabiũ biũ na mwaka mwerũ. Nĩ inyuĩ twetereire, inyuĩ mwĩ hau igũrũ tũhoe hamwe. Macini icio nĩ ciambe itigwo ũguo. Arĩa twĩ nao gũkũ nĩ njũĩ angĩ makiuma wĩra mũthenya, arĩa twĩ nao wĩra ũtukũ. Eko Joyce kada anoka nĩkũmuonete kanake nĩ atigire wĩra na tũtiũĩ. Kei tũhoe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa timu ĩno, arĩa maruta wĩra ũtukũ mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa mekũrutĩte mũthenya. Ndamaiga moko-inĩ maku, nĩwe ũmoĩ na marĩtwa mao, nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũnengere ndungata ici nĩgetha makorwo magĩtungata TV-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa twĩ nao na arĩa tũtarĩ nao, arĩa Ngai kĩgongona kĩama wĩhokeire wĩra ũyũ. Jehova ndũkanareke macaithie wĩra ũyũ kana macaithio nĩ wĩra. Maheage hinya makĩũruta, matongoragie maũndũ-inĩ mothe. Na andũ aya manyitagĩrĩra TV ĩno ya mũrata wa Ngai ndamaiga moko-inĩ maku, arĩa makoragwo mwena-inĩ wa TV, arĩa makoragwo mwena-inĩ wa online, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, twarana hamwe na ciana ici Ngai, twarana hamwe nao. Aya mathĩkaga nĩ tondũ wa gũkwĩnyihĩria na gũgwĩtigĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao mwaka-inĩ ũyũ mwerũ, makĩruta wĩra mahe meciria mena hinya, no mahe ũhoti mũnene. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Atungatĩri othe moke nĩgetha njarie kĩrathimo. Pastors othe arĩa twĩ nao gũkũ, marĩa kĩgongona gĩkĩ na matarĩ kĩgongona gĩkĩ, Ngai nĩgetha njarie kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Wega no ũtugi wa Ngai nĩ ũtwaranage hamwe na ndungata ici cia Ngai, arĩa tũranyitanĩra nao mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa tũkanyitanĩra nao mũthenya wa rũciũ Monday prayers. Ndamaiga moko-inĩ maku, marutĩte wĩra mũritũ
wa kũgitĩrithia wĩra waku, wa kũreka mwaki wa kĩgongona ndũkahore, wa kũgiria mĩaki ya kũngĩ yakio kĩgongona-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Makanitha-inĩ marĩa matungataga, ona arĩa tũkoragwo nao gũkũ headquarter me guoko-inĩ gwaku Ngai, ona arĩa me makeca-inĩ makanitha-inĩ mao marĩa mehokeire, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mathĩkaga nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, marĩithagie Ngai na ũkamatungata. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Kanitha rũgamai, mwambararĩrie ndungata cia Ngai moko manyu, mũmere ciugo ici. Ndungata cia wĩra wa Mwathani, nĩ inyuĩ mũtũtungatagĩra, nĩtũkenagio nĩ inyuĩ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, twaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Tũtikũnyarara maguta manyu, tũtikũnyarara mwĩto wanyu. Jehova aromũiguĩrĩra tha, mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Tĩithiai Ngai, gocithiai Ngai. Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na inyuĩ atungatĩri hũgũkĩrai kĩrĩndĩ gĩkĩ mũtungatagĩra, mwĩ rungu rwa kĩgongona gĩkĩ, mũmere Jehova Ngai aromũrathima, Jehova Ngai aromũtũria. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũtwendete, ona ithuĩ no tũmwendete. Jehova aromũikaragia na arotwaranaga hamwe na inyuĩ. Rekei tũtũrie ngwatanĩro ya wendo, nĩgetha tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ tũmwendete na nĩkĩo twamũrathima. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge nĩ kũrĩ na makanitha marĩa na mabũrũri marĩa tũkoragwo na representative, andũ matũnyitagĩrĩra mũno. Nĩ kũrĩ andũ me bũrũri wa Spain, nĩ kũrĩ andũ me bũrũri wa America, kũrĩ andũ me bũrũri wa Canada, kũrĩ andũ me Israel, kũrĩ andũ me Saudi Arabia, kũrĩ andũ me Qatar, kũrĩ andũ me Dubai, kũrĩ andũ me Bahrain. Ndĩrenda ithuothe tũmambararĩrie moko, andũ othe me mabũrũri ma nanja, kũrĩ andũ me Australia, tũmere Jehova Ngai aromũrathima. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũkorwo mũitugĩ njega, o mũndũ bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ. Ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na wĩtĩkĩre Ngai atuĩke ngo yaku. Gĩa na kĩambĩrĩria kĩega, ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai, nawe wĩnyihĩrie Ngai. O bũrũri-inĩ ũcio rĩ, twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, kĩhumo-inĩ gitũ, na nokĩo kĩhumo kĩanyu. Jehova aromũrathima, merei wega wa Ngai ũmũigane, no ũtugi wa Ngai ũmũigane. Ambarariai moko wega mũtekũnoga, tũrathime arĩa marĩ TV-inĩ ya mũrata wa Ngai. Na nĩ tũranyitĩkana kũndũ kwarie, nĩ njũĩ nĩ tũranyitĩkana Embu, Chuka, reke njuge kĩndũ 75% thĩinĩ wa Central. Nĩ tũkinyĩte kuo wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Jehova Ngai arorathima arĩa othe marĩ TV-inĩ, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Inyuĩ mũtwĩroragĩra, inyuĩ mũtũhoyagĩra,
wega wa Ngai uroikara na inyuĩ. Inyuĩ mũtwĩroragĩra mũthenya na ũtukũ. Jehova Ngai aromũrathima. Gũkĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre wĩ mwega mwaka mwerũ. Ti kũrĩkia tũrarĩkia nĩ kwambĩrĩria. Nĩ Bishop wakinya igongona rĩake hau. Na tondũ Pastor Lucy ekuo na atungatĩri arĩa angĩ othe, no tũgũthiĩ na mbere nginya gũkĩa. Na rũciũ umenye nĩ monthly prayers. Ũguo menyerere ndũkagwe kĩgeranio na ndũkae kũnoga. Jehova arokũrathima. Kĩrathimo kĩa Ngai na wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, na mũgĩe na mwaka mwerũ mwega, mũgĩe na kĩrathimo kĩega, mũgĩe na ũgitĩri wa Ngai mwega, na ũmenyereri wa Ngai mwega, na thayũ wa Ngai ũmũigane, na mũtikagwe kĩgeranio kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie niĩ ndikũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Mwaka ũyũ nĩ ndĩratobora. Na mweri 31 December ndĩretĩkia ũgaikara o hau ũikarĩte. Mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 mweri 31 tũgakorwo haha nawe tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani na tũgĩcokia ngatho. Tũhotanĩirwo nĩ Ngai, tũgitĩirwo nĩ Ngai na tũmenyereirwo nĩ Ngai. Ona andũ aitũ online tũgakorwo hamwe nao. Ũguo ndũgũkua. Ndigũkua nĩgetha ngakorwo ho. Ndikũrwara nĩgetha ngakorwo ho. Ndikuonja niĩ. Ona twathĩrĩrio kũrathwo kũgũrũ kũmwe tũtiĩrathĩka. Ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene. Tũrĩ a Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene. Nene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na atĩ ithuothe tũrĩ a Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũrĩ a Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũrĩ a Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũrĩ a Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na athuri tũrĩ a Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na atumia tũrĩ a Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na andũ ethĩ tũrĩ a Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũrĩ a Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũrĩ a Ngai kĩhoti. Ngai kĩhoti, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũrĩ a Ngai mũigua thayũ. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũrĩ a Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. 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 Haleluya. Arĩa tũikarĩte thĩ rekei tũkĩre
nigetha na ithuĩ tũrathime ndungata ya Ngai tondũ nake nĩ atũrathima atũhithe ũtungata kana ũthĩnjĩri ũcio Ngai etĩkĩre kũũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Archbishop John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Archbishop John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ John Githire, Jehova arogũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũmwendithĩriei mwaka mwega na matukũ maingĩ ma kĩrathimo na ma thayũ. Twakwendithĩria mwaka mwerũ mwega na matukũ maingĩ ma thayũ na kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩrei nĩ tũkwendete mũno nĩ gũtũrutagĩra magongona ma gwĩtĩkĩrĩka. Ngai arokũrathima, arokũgitĩra, arokũmenyerera, arokũhithĩra indo ciaku iria akũhete o hamwe na bamĩrĩ yaku na ũtungata ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ waku. Happy New Year. Amen. Hallelujah. Tũgũthiĩ na mbere na kĩgoco nigetha atungatĩri arĩa mategũtungatĩte nao matwĩre ũrĩa Ngai amekĩra kana amekĩire. Tũthiĩ na mbere o ũguo nĩ tondũ wa Ngai na Ngai amũrathime. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nenda tuge ameni ya andũ marĩ muoyo. Bwana asifiwe. Harĩ ũguo thutha matirauga. Bwana asifiwe. Sawa, mutirakiuga ameni. Happy New Year. Happy New Year. Ndirauga ũguo nĩgetha tũrũgame nĩgetha tũgoce ithe witũ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ twĩ muoyo mwaka ũyũ mwerũ wa 2026. Bwana asifiwe. Twauga mĩrimũ gũtirĩ, Mwathani arogocwo. Twauga orona nginya kũnyararwo gũtirĩ, Mwathani arogocwo. Amen. Ũhoro wĩgiĩ mwaka wa 2026. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ tondũ arĩa metĩkĩtie ithe witũ matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Bwana asifiwe. Amen. We angĩkorwo wĩna kũgũrũ gũtaratura, we angĩkorwo wĩna handũ hataragũtura, tukĩingĩra kana ũguo tũingĩrire mwaka wa 2026 twĩtĩkĩre ikũrũgama nĩgetha tũgoce ithe witũ. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ai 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 ai. Yendine wagirire wendigerwo yendiona ningĩkũinamererwo tondũ we Jehova ndũrĩra. Yendine wagirire wendigerwo nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio ona ningĩkũinamererwo tondũ we Jehova ndũrĩra. Tũinanĩkira Ngai ta maithori
bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ate vigelegele yimbo igwe, ndiranyitira thimo. Oi na nyingirone gwa, na kiya na kaina ino, kiriwa serate, na doreta demo. Ate vigelegele yimbo igwe, ndiranyitira thimo. Nyingirone gwa, na kiya na kaina ino, kiriwa serate, na doreta demo ya. Wakaito. Wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu. Ekodogo oko kore nagai, kodogo oko kore nagai. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua.
bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oyo kaito ine, o kaito ine, oyo kaito ine, o kaito ine, oyo adurio kai, o kaito ine, oyo kaito ine, o kaito ine, oyo adumio kai, o kaito ine. Oyo kaito ine, o kaito ine. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oyo anakyo kai, o kaito ine. Anakyo kai, o kaito ine. Okaito ine, okaito ine. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hivyo, hivyo. Yenure bara iniro, ebaoro na tira marekoko, elagwe keiko, kanere bara iniro. Emelagwe keiko, kokaito muinire. Adorale na inya, igore ma, ijo keito muinire. Adorale na inya, igore ma inya. Torogera ikai vitogua, mwaka wa 2026, no kinya tumuinire. Wale muine tuomwe. Wale muine tuomwe. Okaito muinire. Igorore ma, inya okaito muinire. Igorore ma,
Oiye nĩũkĩrira Oiye nĩũkĩrira Oiye tondũ nĩniĩ ndatwarire ndĩire Oiye nĩũkĩrira nĩũkĩrira wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Oiye tikaraga njothĩrire thũmbĩ Oiye tarĩa tomwa mamĩcũthĩrĩire akimathĩna watani mũingĩ Oiye ndĩthiaga thĩinĩ wa roho Oiye ndakana thĩinĩ wa roho tondũ nĩ amũtongoria ma nĩguo Ngai Ngai Oiye Jesũ arora tũmuonekanire Oiye Jesũ arora tũmuonekanire Oiye akĩraitha nĩndacokia ngatho nĩkũguũrĩria njĩra ĩthiaga Oiye nahoya ndĩ thĩinĩ wa roho ndakena ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria ma nĩguo Ngai witũ Oiye ihinda rĩrĩ nĩngũcũthĩrĩire ikĩrũa na mathaita merũ makĩroho matangĩhoteka Oiye ihinda rĩrĩ nĩngũcũthĩrĩire Oiye ikĩrũa na mathaita merũ makĩroho matangĩhoteka matĩthiaga Oiye nahoya ndĩ thĩinĩ wa roho ndakena ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria ma Haya wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu wapi dansi ya Yesu Israeli malika Jorodani Oiye nĩkũgware na itũũra rĩa Jeriko Oiye aricĩirio na rũthingo rũnene Oiye aricĩirio na rũthingo rũnene Oiye rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita Oiye rũkĩmomoka Oiye nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita Oiye Jehova nĩarira mũrũ wa Nuni itũũra rĩrĩ nĩndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku Joshua tiga guoya rũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha Oiye rũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha Oiye rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita Oiye rũkĩmomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita Haya wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Ni mũndũ ũmwe warĩtathire wene agĩkua atarĩtathire ũcio etiga mũtumia na rĩake makĩra ndũrũ
muingi Wakoma titwaye tulira Akioragwo ningĩ tũthakame Nĩguo thirũrĩke Ĩni wa mbeca Nĩ mũrĩre thirĩ Othe arĩa ndarĩte Wakoma Nĩ Jesũ warutire kĩrĩa Athakame tĩro Mũingĩ wega Wapisha kwena vigelegele. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Tuna, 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 tuna. Haya. Tuna, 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 tuna. Ayoyo akira ndĩmwendete
Ametenda mema.
Ngai wa ngai ciothe. Wacha hiyo sauti itoke ndani ya moyo wako, ukimwonyesha kwa ishara ya mkono. Muinulie mkono yako kama ishara ya kwamba ainulie. Ngai wa ngai ciothe. Wachilia itoke moyoni. Wachilia tu itoke moyoni. Wachilia tu itoke ndani yako. Ebu jaribu kufikiria. Jaribu kufikiria ukuu wa Bwana. Jaribu kufikiria yale amekutendea. Ngai wa ngai ciothe. Hihi nĩ agerĩire mũtũrĩre-inĩ waku?
anastahili kwa maisha yako, anastahili kwa maisha yako, anastahili kwa nyumba yako, anastahili kwa huduma yako, anastahili kwa ibada yako ya siku ya leo. Umeona akiwa wa upande wako, muinulie mkono ukimwambia wabarario Ngai wa ngai ciothe nĩ marĩa wĩkĩte Mwathani, nĩ ũndũ wa marĩa ũnjĩkĩire tu Mwathani, nĩ ũndũ wa ũtugi na ũgoci waku Ngai, nĩkĩo ndĩrakwambararia, nĩkĩo ndĩrakwambararia, nĩkĩo ndĩragũtĩĩa, nĩkĩo ndĩragũthathaiya Mwathani, nĩkĩo ndĩragũtũgĩria Mũrungu ũrĩ tha, nĩkĩo ndĩragũtũgĩria Jehova. Kũreka nyone mwaka mwerũ nĩ kĩama gĩaku, kũreka nyone mwaka ũyũ nĩ ũtugi waku Ngai. Nĩ kũrĩ andũ maronire ira mweri thate wanu Jehova, no ũmũthĩ mweri ĩmwe 2026 matinona mathaa maya tũrĩ, matinona ndagĩka ĩno, matinona mwĩki ũyũ. Onawe thibitarĩ mwĩre nĩ agĩrĩire, mwambie ainũriwe, mwĩre nĩ agĩrĩire kwambarario, nĩ agĩrĩire gũtũgĩrio, nĩ agĩrĩire mũtũrĩre-inĩ waku. Ona ũkomeire gĩbarĩ, ona ũrĩ thibitarĩ-inĩ, we ũratwĩrorera harĩa ũrĩ, ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Ona gũkometie gĩbarĩ-inĩ kĩu, mwĩre tu nĩ agĩrĩire. Ona kweta ihinda iritũ rĩu rĩahĩtũka, mwĩre no agĩrĩire. Kwahotekeka nĩ ciugo ici irabatara ciume thĩinĩ waku, ũtugi mũnene wonekane mũtũrĩre-inĩ waku. Kwahotekeka nĩ ciugo ici tu mwarĩ wa ithe witũ, onawe mũrũ wa ithe witũ ũrabatara kwambararia tu, mũciĩ waku ũrũgame. Ibatara rĩu wĩnarĩo ĩrabatara tu ũtũgĩrie Ngai, ĩrabatara tu wambararie Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ agĩrĩire. Tamaka nĩ wa gũkũhe hinya wa gũtooria mwaka ũyũ, nĩ wa gũkũhe hinya ũgakorwo mweri ĩmwe 2027 wĩ hao ũkĩmwĩra tu no agĩrĩire, ũgakorwo wĩ kĩgongona-inĩ gĩake, wĩna ũgima wa mwĩrĩ, wĩna ũgima wa mwĩrĩ, wĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Unastahili kwa maisha yangu, unastahili kwa ibada yangu, unastahili ndani yangu Bwana, unastahili kwa wokovu wangu, unastahili juu ya neno lako maishani mwangu, unastahili Baba yangu, unastahili juu ya mafuta yako, unastahili juu ya nabii wako, unastahili kanisani hapa Bwana, unastahili mfalme wa falme. Wewe mwingi wa rehema, wewe unayetujalia neema yako Bwana, si kwa uzuri wetu Bwana, si kwa maana tumetenda mazuri, si kwa sababu tunafaa, lakini kwa huruma zako, kwa neema yako Mungu wangu, kwa rehema Jehova, umetufikisha hapa tumefika, umetufikisha ubali huu. Unastahili. Asante Bwana kwa dhabihu ya msalaba, asante kwa dhabihu ya msalaba, damu iliyomwagika Mungu wangu, hakika si ya bure, hakika si ya bure, hakika si ya bure. Ndio maana nafungua kinywa changu, ndio maana nainua hii sauti, ndio maana nakuinulia hii sauti Baba, nikisema unastahili, wastahili.
gukira rĩu nĩngũkwenda gukira mbere na rĩu nĩngũkwenda gukira mbere na rĩu nĩngũkwenda Yesu gukira mbere na rĩu nĩngũkwenda gukira na rĩu nĩngũkwenda Baba gukira mbere Ngai na rĩu nĩngũkwenda gukira mbere na rĩu nĩngũkwenda gukira mbere na rĩu nĩngũkwenda gukira mbere nĩngũkwenda gukira mbere na rĩu nĩngũkwenda gukira mbere na rĩu nĩngũkwenda gukira mbere na rĩu nĩngũkwenda gukira mbere ithe witũ nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku nĩ tũgũgũtĩĩa gũkĩra mbere Mwathani nĩ tondũ wa ũthingu na wĩhokeku waku nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku makĩria ma ũrĩa tũrakwambaragia Ngai nĩ tondũ nĩ ũtuonetie wĩ njamba ya ita Mwathani igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ ũtuonetie wĩ njamba ya ita mũthamaki wa thamaki igũrũ rĩa ũhonokio Ngai nĩ ũtũrũĩrĩire Mwathani despite ya werũ wĩ njũi-ndĩani o ũyũ ũratũrekirie mũthamaki wa thamaki wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai watũma tuone mwaka mwerũ Ngai wakwa Mwathani wakwa we watũiringithĩria kĩgunyĩ gĩaku mũthamaki mwega mwaka ũyũ twawĩiga moko-inĩ maku mwaka ũyũ twawĩiga moko-inĩ maku watwĩra nĩ wa gũthaithana watwĩra nĩ wa mathaithana Mwathani wagĩtwĩra twarahũke twambate kĩrĩma-inĩ gĩaku Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo tũtingĩhota kwambata ũtangĩtũteithia tũtingĩiganwo nĩ hinya witũ Ngai ithe witũ tũtangĩikũrũkĩrio nĩ hinya wa roho waku mũtheru gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũthaitha kĩambĩrĩria gĩkĩ nĩwe Ngai gĩtagatĩ nĩwe Mwathani ona kĩrĩkĩro kĩa mwaka ũyũ Ngai twathura kũgwa moko-inĩ maku twathura kũgwa moko-inĩ maku twathura gũkorwo guoko-inĩ gwaku twathura kũrĩithio nĩ tha ciaku twathura kũiganwo nĩ ũtugi waku igũragia ngoro citũ na hinya Mwathani igũragia ngoro citũ na thayũ rĩrĩa Ngai ithe witũ twanyihanyihĩrwo ithe witũ ũgatũiyũrĩrĩria na wega waku mwaka-inĩ ũyũ Baba nĩgetha tũtorie nayo thũ ya wĩra waku ĩconoke nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai rĩtwa rĩaku nĩ itheru ũguo nĩguo tũĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge simama na miguu yako simama tu na miguu yako usichoke nakwambia yawezekana dakika hii ndio unastahili tu hii unasikia umechoka ndio unastahili umalize mwendo salama usikubali kudhoofika kiroho mtu wa Mungu usikubali kudhoofika kiroho ndugetikire kurwo nĩ hinya ndagĩka ĩno ndugetikire kuhotwo nĩ kũrora ithaa ndugetikire kuhotwo nĩ marĩa membere ta imagine this is only the first day or within the 365 days that will be there for you hena mwambato wa matuko 364 kuma rĩu gũthiĩ na mbere tũngĩheria mũthenya ũyũ matuko macio mothe gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara nĩ ũiganwo nĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ ũiganwo nĩ wega wa Ngai nĩ ũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai nĩgetha ona itono ciaingĩha bũrũri-inĩ ciage gũkinya mĩgũnda-inĩ yaku nĩgetha ona itono ciaingĩha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũrĩ ciage kuona kĩrĩa ũhandĩte
nigetha ona itono ciaingĩha ona ũtungata-inĩ tondũ nĩ ciĩhĩtĩte Shaitani bete na njĩra nene, no nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Arĩa tũgũikara twĩiguĩte, ahoi Ngai mũrĩkũ, ahoi Ngai, ahoi Ngai mũrĩkũ, ahoi Ngai marahũkia tũrĩrĩra tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai atuĩte atirĩrĩri. Ahoi Ngai mũrĩkũ, mũrĩkũ ahoi Ngai, avaithi Ngai mwena kũmũthaitha Baba tondũ nĩ ithuĩ. Bũrũri witũ to nginya ũkorwo nĩ Kenya, no bũrũri witũ no ũkorwo arĩ Theophilus, bũrũri witũ no ũkorwo arĩ mũciĩ waku, bũrũri witũ no ũkorwo arĩ family yaku, bũrũri witũ no ũkorwo arĩ wĩra waku. You need the Holy Spirit to guide you. You need the Holy Spirit to manifest in you. Nigetha ũhote gũtoria mbara ĩno, tondũ mbara ĩrĩa tũrarũatia mwĩrĩ na thakame andũ a Ngai nĩ ya kĩroho. Mwathani arogocwo. Mbara ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo na ĩrĩa tũgũtindĩkana nayo mwaka-inĩ ũyũ, haleluya, tũrabatara roho wa Ngai, tũrabatara roho wa Ngai. Na ndĩmwĩre andũ a Ngai, watinda wĩra kwa Ngai ndũrĩinũka guoko gũtheri, watinda wĩra kwa Ngai ndũrĩinũka guoko gũtheri. Nĩ ekwĩonania atĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko thĩinĩ wa Luka 12 mũhari wa 32 mangenagia mũno, tondũ matwĩraga ithuĩ andũ a karũru gaka kanini nĩ ithuĩ Ngai ehokeirio thamaki. Daudi arehokeirwo thamaki, arehokerwo thamaki, arahonokia Isiraeli gatagatĩ-inĩ ka Afilisti. Tore Goliath arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Afilisti. We nĩwe ũthurĩtwo wĩ Daudi wa ũmũthĩ, ũhonokia andũ ahonoku na matarĩ ahonoku, ũhonokia andũ me mũtaro ndagĩka-inĩ angĩ me kanitha, ũhonokia hunjia, ũhonokie nginya atongoria. Mwathani arogocwo. Koguo ikara wĩiguĩte ndungata ya Ngai, nĩ tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa kanitha wa marigĩrĩrio. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Haleluya, haleluya. Wasahili ewe Bwana, wasahili, wasahili ewe Bwana, wasahili, wasahili ewe Bwana, kupokea utukufu tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, twakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tukisema wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu na tukisema wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili Bwana, unastahili ndani ya maisha, unastahili ndani ya neema hii Bwana umejalia, unastahili ndani ya hii mwaka Bwana, unastahili Bwana, unastahili Mfalme, unastahili. Pokea sifa na utukufu, unastahili kwa ajili ya familia yangu,
unastahili kwa kanisa lako Jehova, unastahili kwa wazee na akina mama Bwana, unastahili kwa vijana na wasichana, unastahili kwa watoto wetu wa kike na kiume, unastahili kwa wachungaji, unastahili kwa na mama nabii wako Jehova, wastahili Baba yetu. Wewe ndio mwenye vita Mfalme, tusaidie kupigana. Wewe ndio mwenye vita Baba yetu, tusaidie kupigana. Wewe ni Mfalme uwezaye yote Baba yetu, yale yasiyowezekana na mwanadamu Baba yangu unayaweza. Ndio maana ninasema ya kwamba unastahili. Ni jambo gani hilo Mfalme usiloliweza juu ya maisha ya watu wako? Ni jambo gani hilo ngumu Mfalme juu ya nchi yetu usiloliweza? Ni jambo gani hilo Mfalme juu ya kanisa lako usiloliweza? Ni jambo gani hilo Mfalme wa falme kati yetu usiloliweza? Yani hilo liwezekani kwako. Ni utoleko cio Mwathani utangĩhota gũcenjia ndagĩka ĩno. Nĩ utoleko cio Jehova wĩ ngoro-inĩ cia andũ aku. Nĩ utoleko cio wĩ mĩtũrĩre-inĩ ya kanitha waku Jehova. Nĩ utoleko cio Ngai wĩ werũ-inĩ ũyũ tũrĩ utangĩhota gũcenjia. Githĩ tu ũratuthũrire gĩthima rĩrĩa kũronekete Ngai ta gũtarĩ na mwĩhoko, rĩrĩa kũronekete Jehova ta gũtarĩ ũndũ wa gũkenerera Mwathani. Ngoro citũ Jehova na cikĩinama, mũinamũri wa ngoro citũ nĩwe, mũinamũri wa ngoro citũ nĩwe wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. Tũiyũrie na hinya waku, tũiyũrie na ũthamaki waku Ngai, nĩguo tũtorie mothe, nĩgetha tũtorie magerio marĩa megũkorwo mwaka-inĩ ũyũ, nĩgetha tũtorie moritũ marĩa marĩ mbere Jehova. Nĩ tondũ nĩwaratũkũra tũririkane tu Ngai, tũririkane tu Mwathani. Githĩ ti ũrathi waku warekereria, githĩ ti ũnabii waku warekereria Mwathani, tũkĩrũga mwaka Ngai atĩ watwĩra twĩnyihĩrie kĩgongona gĩaku, tũtĩe kĩgongona gĩaku Mwathani, nĩgetha wĩke maũndũ mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩgetha ũcenjie mĩtũrĩre itũ, nĩgetha ũcenjie Ngai ithe witũ mĩonere itũ ya maũndũ. Watwĩra twĩnyihĩrie kĩgongona Jehova, nĩtwagũtĩĩa Mũrungu ũrĩ tha. Ndũnareka twĩke ta ndũrĩrĩ, ndũnareka tũtwarane na ndũrĩrĩ, ndũnareka Jehova Ngai tũkwambararia ta ndũrĩrĩ, ndũnareka tũgũthathaia ta ndũrĩrĩ, tondũ wĩ mwagĩrĩru Ngai na nĩwathurĩte nyũmba ĩno o ta ũrĩa ũrathurire nyũmba ĩrĩa ũrarire Daudi. Ngai ithe witũ agagũcurĩria tawa, akahanda gĩtugĩ Mwathani gĩa gũcuria tawa waku. Ti-itherũ nĩ ũtuoneire handũ ha gũcuria tawa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Ngai ti-itherũ ũtheri waku wĩkuo, ti-itherũ ũtheri waku wĩkuo Mwathani, ti-itherũ ũtheri waku wĩkuo Mũrungu, ti-itherũ ũtheri waku wĩkuo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Hũi tũtingĩigua thoni tũkĩambararia rĩtwa rĩaku, twĩ handũ haha tondũ nĩ haku hatheru, twĩ handũ haha tondũ nĩ haku hamũre. Ngai witũ ũtugi waku nĩ ũtũiganĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Daudi rĩrĩa aroire kiugo gĩaku aragĩkua agĩthiĩ mbara, Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũramũteithirie, tondũ nĩkĩo ũrekĩrire hinya. Arerire thũ yake atĩ ũnyitĩte ndotona ũngerekero nayo, no niĩ ndoka kũrĩ we, ndoka kũrĩ we na rĩtwa rĩa Jehova Ngai Ngai wa Isiraeli, ndoka kũrĩ we na rĩtwa rĩa Ngai, ndoka kũrĩ we na rĩtwa rĩa Jehova Ngai Ngai wa Isiraeli. Ona ithuĩ mũtũrĩre-inĩ itũ, mĩtũrĩre-inĩ itũ twarũgama ithenya-inĩ na kiugo kĩrĩa watwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa we Jehova Ngai waheana, o we Ngai wa Isiraeli, tuoka kũrũgama ithenya-inĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa thũ iria i mbere Jehova mwaka-inĩ ũyũ Ngai, tũteithie na hinya waku, tũteithie na kiugo gĩaku, tũigane na mathaithana maku, tũigane na roho waku Ngai, nĩgetha tũtorie ta kĩgongona nĩ gĩkũrũgama Jehova, nĩ tondũ wa ũtugi waku twĩ moko-inĩ maku. Tũcio ũhoro waku Baba Ngai wakwa Mwathani wakwa, itirĩ na hinya rĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrĩte, itirĩ na hinya rĩngĩ nĩ tondũ nĩ warahũrĩte ndungata ciaku, itirĩ na hinya rĩngĩ nĩ tondũ nĩ wĩoneire matigari, itirĩ na hinya rĩngĩ nĩ tondũ nĩ wĩthurĩire. Ngai ithe witũ coro waku Baba ũrĩa ũkũhũthĩra ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai.
gutire ukitawe Ngai munene agirira gutire wagirire utungata-ini uyu ni wagirire kigongona-ini giki ni wagirire mwathani ona mwaka-ini uyu watuhe ni wagirire maundu-ini maitu mothe Ngai twakuiga mbere iguru ria maundu mothe Ngai wigocirie na ithui ni tondu twi manage maku ithe wa mwathani witu Jesu Kristo kuma kuri ria mukuru nginya karia kanini ithuothe twi wira wa moko maku na moithe-ini maku twitaga ciana mwathani undu ucio kirathime ura mukuru nginya karia kanyititwo kanini karonga mwathani othe turathime no twike wega ni tondu wi mwihokeku na thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twetikia na twacokia ngatho na ithuothe tuge Bwana asifiwe. Shagiria Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Simama na miguu yako sasa. Bwana asifiwe. Rugama na maguru maku. Bwana asifiwe. Na ndukanoge mwathani arogocwo aikorwo ni uraigua no uhote kurugama rugama tini urarugamira mwathani arogocwo twi kigongona-ini kia Ngai haria hake hatheru na hamure tukinyita ndungata ya Ngai ugeni yoke itutware hau hanga. My sister karibu sana and God bless you. Bwana asifiwe. Usikae chini, pigie makofi mazuri anapofika, mkaribishe kwa makofi kwa ajili Mungu wetu ni mwema. Bwana asifiwe. Karibu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jesu aheo riri, Jesu aheo gosi, Jesu abarale. Jameni, iko wapi makofi na sagwe na vigeregere kwake Yehova God? Kwake Yesu sagwe na vigeregere, kwake Roho Mtakatifu sagwe na vigeregere. Jesu aheo riri. No kenete ni undu wa Kristo Jesu tajira yatiriri kuma riria thi yombirwo ri ni turi tuona muthenya ta uyu no twaona ni tondu wao angikorwo kuma riria thi yombirwo nduri wona tutire tuona muthenya ta uyu na baba Jehova na Kristo na Roho Mutheru nio matuma tuone mahurire irohe na mukenerere ritwa ria Jesu rigocwo. Haleluya. Hamaretwa jetagwo nabii Pastor Alice na makiria ya macio mothe ni ngocaga Kristo Jesu na ngathie na mbere na kumwambararia na kumwikirira na kumukumia ni tondu niwe unjitite na nie ndi thiini wake nake thiini wakwa na no turathamaka nake. Ni Ngai mwega na ni Ngai ndirakumia na ngamugoca na ngamutia na ngamwikirira ni undu wa utugi wake na wega wake na unene wake tondu ni Ngai uria mutheru na Ngai uria mwagiriru, Ngai uria wa kugocwo, Ngai uria wa gwikirirwo, Ngai uria wa kugocwo hatari kurora ni ministry-ini iriku ri tati ni Jehova na Jesu na Roho Mutheru uragocwo ritwa ria Jesu rigocwo. Ndini ciothe citu citire na igai na gutiri onemwe menyetwo matu-ini ndini iria yoio na noyo gatonya ni uria wina ruri rwa mwathani
mwathani Jesu ritwa ria Jesu rigocwo gutire ndini ona imwe gatonya uthamaki-ini wa Ngai na gutire ndini yo uthamaki-ini wa Ngai ndini iria yo niwe kanitha we nie nawe ritwa ria Jesu rigocwo we niwe Kristo Jesu aroka kuiyera ndaroka kuiyera ndini tutungatire Ngai twendanite tutungatire Ngai tukimenyaga ati ni Ngai ithe na Jesu na Roho Mutheru Ngai uria watumbire Ngai uria utwitete Ngai uria turathimete Ngai uria tutugaga Ngai uria tukinyanagiria ihinda riri ritwa ria Jesu rigocwo mwathani Jesu heo riri thiini wa maandiko me Mathayo 16 kamuhari ga 13 to 20 Jesu Kristo hindi mwe ari guku thi agicũthĩrĩria akiona thutha wa kũringa ciama thutha wa kũhonania thutha wa kũhonia itumumu thutha wa kũriũkia kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩtirĩ kĩandambũra akĩgarũrũkĩra arutwo ake akĩmoria atĩrĩrĩ kĩhĩndĩria mũthiaga na kũu rumaci-inĩ rĩrĩa mwĩkĩra indo-inĩ kĩu mũiguaga makiuga niĩ nĩ niĩ ũ rĩtwa ria Jesu rigocwo makimwira amwe moigaga we anabii we umwe wa anabii aria atene ringi we Jeremaya ritwa ria Jesu rigocwo kana anabii aria atene nake Jesu Kristo akimaka muno tondu niwe wokite guku thi nigetha akure kirindi kiria okite gukura gitiramutambura gitiramumenya gitire kiramenya mukuri ni akinyire gitire kiramenya utheri wa thi ni ukite gitire kiramenya mumahei muoyo na uria wina muoyo ni arikitie guka kumakura ritwa ria Jesu rigocwo akimagarurukira akimoria atiriri aigua kirindi gitimenyaga akimoria na inyue tondu nduire na inyue na njira nguhi ngiringa ciama ngika maundu mothe ona ngiriukia kairetu ka Jairo murari oho ngiriukia Lazaro murari oho na inyue mugaga nie ni niu ritwa ria Jesu rigocwo ni ngugoca Ngai tondu Simon Petro ari muteithie ni Roho Mutheru ucio nawe wahotire gucokia anja acio angi matiahotire akimwira we niwe Kristo uria uri muoyo muru wa Ngai uria uri muoyo ritwa ria Jesu rigocwo ritwa ria Jesu rigocwo Petro Kristo Jesu agikena ni undu wa Simeon akimugarurukira akimwira Simeon wa Jona gukena niwe tondu ti mundu wina mwiri na thakame ukuguuririe uguo no ni awori uri iguru ritwa ria Jesu rigocwo na riri ni ngaka ni ndakugarura ritwa riaku uritagwo Petro ni kuga gwakwa iguru ria ndumba ya ihiga na iguru ria ndumba ya ihiga ni Kristo ritwa ria Jesu rigocwo agiakwo iguru ria Kristo ritwa ria Jesu riheo riri ni undu wa gukurana na gutambura ati ni Kristo Jesu Kristo uria uri muoyo tanjira atiriri tondu arutwo acio mari 12 ona korwo mwe akiri wa mucukani Judas wa Isakarioti wa kumukunyanira ri niki giatumire acio angi matiahotire gucokia no Simon Petro ritwa ria Jesu rigocwo ni tondu hindi ria yothe twititwo na hindi ria yothe tuhonokete na riria riothe twitikitie Kristo tukoragwo urikiru waku wa umathi wa Ngai kurikira gwaku gwa kiroho kurikira gwaku gwa gupenya kiroho na kurikira gwa kumathia Ngai waku na gwitikia Ngai waku na kumwetha na ma kuu nikuo gutumaga akuguorerie maundu maingi andu matangimenya ritwa ria Jesu rigocwo Simon Petro wari murikiru ni guteithio ni Roho Mutheru nikio giatumiria akurane ni Kristo no yangi makirigwo ritwa ria Jesu rigocwo kwenda umenyeriria twi rugendo-ini ruru wiyuragie kaingi hihi niiri korwo ni tomuthi Kristo Jesu ehori orie no nie jetagwo kana orie undu ungiri no uhote gucokia anja no uhote kugurio ni Roho Mutheru ritwa ria Jesu rigocwo tondu riu ni twaheirwo Roho Mutheru na niwe twatigeirwo ritwa ria Jesu rigocwo na mundu atari na Roho Mutheru ndangihota gutuika muira wa Kristo ritwa ria Jesu riheo riri Simon Petro Roho Mutheru atanoka Kristo Jesu atanabo
Barnaba mutharabaini niguo amera ikarai Jerusalemu kinya mutigathie kuhunjia ona mutigathie kuringa ciama no ta ikarai muiguite mukihoyaga kinya mweterera muteithia oime iguru oke amuteithie mukahunjia injiri yakwa ritwa ria Jesu rigocwo. Simon Petro hindi Roho Mutheru atokite Kristo Jesu agithi kwambo hindi tutahetwo Ngai muteithia menye Ngai atatu kwi Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mutheru ni Ngai wa gatatu na niwe mututeithia na niwe mwarimu ritwa ria Jesu rigocwo wa gututhomithia na wa gutuikaria na wa kuhura muhuri ati turi a Kristo ritwa ria Jesu rigocwo tutingihota tutari na Roho Mutheru ritwa ria Jesu riheo riri Roho Mutheru ekirirwo muno kanitha ekirirai Roho Mutheru abararia Roho Mutheru athikirai Roho Mutheru iguagai Roho Mutheru niturumagirire Roho Mutheru ritwa ria Jesu rigocwo. Hindio Kristo Jesu akinyitwo Simon Petro agikana Kristo Jesu maita matatu ritwa ria Jesu rigocwo koguo akanite Ngai Ithe agakana Ngai Mũriũ na agakana Ngai Roho Mutheru ritwa ria Jesu rigocwo. Hindio atari na Roho Mutheru agikana no ndirenda wone riri Kristo Jesu arikia kwambata auga meterere the day of the Pentecost muthenya wa bede gothito ritwa ria Jesu rigocwo riria Roho Mutheru aikurukire Petro ucio woraga atiori uyu na ni mugariri akora akana koigaca no ni ngugoca Ngai tondu ni eririre ritwa ria Jesu rigocwo ni ngugoca Ngai tondu na Kristo Jesu ariuka nikio amuririe Simon wa Jona ni unyendete akimwira heaga tugondu twakwa gia kuria riu ni gucokio ria mbere Simon wa Jona ni unyendete uguo akanite riu ni arendwa tuike muira etikire agicokia ni ngwendete heaga tugondu twakwa gia kuria Simon wa Jona ria gatatu ni unyendete akiamba kurakara ritwa ria Jesu rigocwo akimwira we Mwathani ni oe maundu mothe na kuona no urona ati no ngwendete no Jesu tondu wa uhoreri wake no kiriririo ria tukiragiriria akimurathima akimwira heaga tugondu twakwa gia kuria agicokio kwi Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ritwa ria Jesu rigocwo. Arikia gucokio nikio rona Roho Mutheru aikuruka muthenya ucio Simon Petro uria wari na guoya ari na muteithia Roho Mutheru hindiria merirwo mathioma maria ruga cia andu othe makaigua ria mararia ritwa ria Jesu rigocwo niguo merirwo ati andu aya ni kurio maritwa agariria aya manyuire njohi thaa ithatu cia rucini ritwa ria Jesu rigocwo. No Simon Petro ari na Roho Mutheru tondu Roho Mutheru niwe muira wa Kristo akirugama ndirenda wone mundu woraga riu ni ucio niwe warugama na ucamba na umereru munene akimera asa ni thaa ithatu irafuona iti hingure ritwa ria Jesu rigocwo. Ithuĩ ti njohi tunyuĩte no ũndũ ũrĩa tũihũrĩtio nake tũihũrĩtio na Roho Mutheru ritwa ria Jesu rigocwo. Nĩ hinya wa Ngai ũtũikũrũkĩire nĩ ũthamaki wa Ngai ũtũkinyereire ritwa ria Jesu rigocwo. Ti kũrĩa tũretwo no nĩ ũthamaki wa Ngai ũtũkinyereire ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ nĩ ũtũkinyereire ritwa ria Jesu rigocwo. Amera ũguo agĩtetera Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru acoka thie na mbere na kumahunjiria akimahe kiugo akimatheca ngoro akimera ni murambire Mwathani Jesu niwe wa mbere kuga uria muronire mwamba arare Kristo Jesu na arare mũrũ wa Ngai ritwa ria Jesu rigocwo. Rucio wa Ngai murambire ni arikitie kwambata mucio wa matu-ini nikio meragwo marahunjia Ngai ya mokano ritwa ria Jesu rigocwo tondu marahunjia uria Jesu ariukire ritwa ria Jesu riheo riri makimuria ni atia tugwika kimera no mwiri
twaria Jesu rigoco no muhonokire mwirire mehia tondu Petro areka uria merirwo aria othe megwitikia mugatumia andu andurire matuike arutwo akwa ritwaria Jesu rigoco akiambiriria ri muteithie ni Roho Mutheru makihonoka andu 3,000 ritwaria Jesu rigoco tondu Roho Mutheru niwe woiguithagia kirindi ha uhoro wa mehia tondu mehia maria manene meketwo guku thi ni makurega Kristo ona ti makunyua njohi ni makurega Kristo kwaga kwihoka Mesia ritwaria Jesu rigoco na ithue turatumwo ni Roho Mutheru tukerwo tukahunjirie andu ati tumere Kristo Jesu ni mwathani na ni aroka ni hakuhi guka kuiyira kanitha wake niguo ingimorera marakara ma Jehova meririre Kristo tumere mehia maria manene menamo ni makurega Kristo ritwaria Jesu rigoco mwathani Jesu agoco horirai Jesu Kristo rohi tondu ni akuire mutharabaine ni tondu witu na ngikorwo ithue ni tuonete muoyo na tukawigwatira na twinaguo ritwaria Jesu rigoco na karumbeta kangihuhuo tha eno na gukaigua tungikaigua twi thiini wa Roho Mutheru nigetha tugarurwo mire tumutungerie raini tuhetwo glorified body ritwaria Jesu rigoco tuiguirie ye andutha tuiguirie na ketha tuiguirie atumia tha tuiguirie ire tuatha tuiguire ndungata cia thuri atha acio maranyua njohi acio materirite Kristo acio matatonyetio thamakini acio mataramenya ati ni kuri Ngai wokire agikua nigetha mahonoke tumaiguire tha niguo magia na muoyo na magia na guokona ta uria turikitie kugia naguo ritwaria Jesu rigoco no tuikarage twihariirie tuikarage twihugite tuikarage twiguite tuikarage twitheretie na tugikecaga na mahoya tondu muthenya uyu ni muthenya ukuhobaniria andu uria muthenya uria uterigireire ritwaria Jesu rigoco Kristo atigiria twira ikaragai mwiguite ikaragai mwihugite ikaragai mwiguite ikaragai mwihariirie na mukesage na mahoya ritwaria Jesu rigoco gukesa na mahoya ni atia kuhoya mahoya atari gutigitharia muthenya na utuku ritwaria Jesu riheo riri ritwaria Jesu riheo riri mwathani Jesu aheo goci njiguire askofu ari muteithie ni Roho Mutheru atwira muthenya uyu kana mwaka uyu tuigirire ritwaria Jesu rigoco ni wa mathaithana ritwaria Jesu riheo riri kanitha ruo ria tubatie gukorwo tugika ni guthaitha Ngai ati twarahuke kiroho ati tugie na hinya ucio wa kuhota guthaithana tondu ni kuraiguika anga iho kana magogona meho marutetwo maratuma andu maremwo ni kuhoya marahinyiririo thamaki wa Ngai marahinyiriria andu aria amure ritwaria Jesu riheo riri koguo tuthaithe mwathani na tuthie na mbere na kumuhoya ritwaria Jesu riheo riri horirai Jesu rohi njoke ndimwire undu ungi kenerai Kristo Jesu ni tondu wa githima giki ritwaria Jesu rigoco omothe ndingihingiriria horo ucio nigwathika ndi mwathiki muno ndaigua riria njukaga manthiri kwerwo ahunjia mageithanie ndagika 2 ngathika ritwaria Jesu rigoco na omothe ni muthenya wa mukinyirirwo ni ndumiriri yanyu mwathani Jesu aheo riri gocai Kristo Jesu ni tondu giki githima giki ni kia Jehova Ngai na Jesu na Roho Mutheru niwe wienjeire na guku ni wothamakaga mwathani Jesu agocwo muthenya uria ndokire guku rita ria mbere ndokire na uge wa Jehova no ndokire gwe thiko cia gatagati ngikora askofu mwathani Jesu agocwo no atana kinya ngiamba kuingira guku tondu ni ndakorire andu arathime ni Ngai maraikara murango wi muhingure koguo mundu aingira etware mbere ya ithe amu muhaka no wathengirio
inyuĩ Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ mweheretie mũhaka wa kũhinga harĩa. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩgocwo. Nĩ mwathĩkĩte mũkeheria mũhaka, mũkeheria itama. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩgocwo. Nĩgetha andũ maingĩre methaithanĩrĩre. Ona ndoragia hihi itũũra rĩrĩ nĩ mamenyaga nĩ Ngai ũrĩkũ wĩ gũkũ. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩgocwo. Ngĩmahoera Ngai amahingũre maitho. Mwathani Jesũ agocwo. Tondũ rĩrĩa ndaingĩrire ona ndiagĩũkire mũno ndathire harĩa ũguo nĩ ũkĩũĩ mũndũ we mũgeni handũ. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩgocwo. No gũtiramakania. Ndĩ hau ngĩhoya. Kristo Jesũ ngĩmuona haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩgocwo. Mũtimũhũrĩre rohe. Eha kĩgongona-inĩ gĩkĩ agĩthiĩ ũguo agĩũka akĩngora nginya harĩa. Akĩnjĩra nĩ ũrona gũkũ. Nĩ niĩ ngoragwo gũkũ. Agĩthiũrũrũka ũrĩa okaga akagerera rũa-inĩ ĩyo. Akagerera ĩyo. Akarathima andũ. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩgocwo. Mwathani Jesũ aheo riri. Ngĩkena mũno na ngĩgoca Ngai ngĩmenya basi nĩ ndona gĩthima kĩama kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Na gĩthima-inĩ kĩu ndirĩ hĩndĩ ndĩtĩraga gũthiĩ kuo. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩgocwo. Mwathani Jesũ aheo riri. Ngĩgoca Ngai na ngĩmũkumia na ngĩmwambararia. Agĩcoka askofu ũrĩa mũhetwo nĩ ndungata ya Ngai njitĩrĩrie maguta. Ũmũthĩ ngumbũra tu itekũhithĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ Jehova Ngai amwĩtaga mũitĩrĩrio wake wa maguta. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩgocwo. Jehova nĩ amũrutagĩra wũira. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩheo riri. Rĩrĩa kũĩ ũhoro wake anjĩraga mũitĩrĩrio wakwa wa maguta. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩgocwo. Jesũ aheo riri. Kuguo rĩrĩa mwamuona haha mũkamenya ithenya rĩa Kristo. Atuhunjĩrie. Atuhe ndũmĩrĩri ya Kristo. Atuhe mũgate wa muoyo. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩgocwo. Amũkagĩrai na ngoro theru. Canjamũkagai. Tondũ kaũndũ mwacukĩirwo. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩheo riri. Itanahoya nĩ ngwamba gwĩta my daughter. My daughter nderete kĩroho tũkire nake. Onake nĩoĩ wega ndĩramwĩrire. Tũgũthiĩ kũu gĩthima-inĩ kĩu kĩa Jehova na Jesũ na Roho Mũtheru. Ũkanga kuonie gĩthima. Philip nĩwe woigire ũkanga kuonie no werire ũrĩa ũngĩ. Pastor Rusi. Nĩ Philip werire ukanga kuonie twikuona Mesia. Ni Filipu kana ni Andarea? Nathanieli. Good. Jesu akũrathime mũno. Mũhũrĩre irohe. Nathanielo akĩra akĩra Philip ukanga kuonie Mesia. Rĩtwa rĩa Jesu rĩgocwo. Rĩu nake nĩguo ndĩkĩmwĩrire. Ũkogeithie kanitha.
Mwathani agocwo ringi. Hamaritwa njitagwo Lucia wa Mbui wa Ndungu na ni nyendete Kristo na ni tondu ari thiini wakwa na ni turathamaka nake na ngaigua ngimukenera muno ni hwaini uyu wa muthi kana kiroko giki kio muthi tondu ni nginya kuringana na uria ndagoca ni anga ndirigite kugoca Kristo uguo ni ndaigua ndi murathime muno na ndakena muno ni uria muragoca ndakena muno ni undu wa kiugo yani ndiraigua tu ngoro yakwa icanjamukite muno ona thaa icio na ndire na ciugo cia kuga no kwira Ngai amurathime muno ni ndiaragia muno ngukinya hau wega mungimuhe maiki hena rwimbo ndirenda tuine nigetha tuthii hau hangi. Mic check 1 2 Thũmbĩ otoria rĩa thondekeirwo nĩ niĩ ngamĩinia matu-inĩ Saitani nake na njamba ciake magaconoka ngĩmĩinia na kweri mũndũ ũtũĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega ndatũire itoĩ na ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ irĩma ciothe iria ndanaica na mĩikũrũko ya thĩ ĩno ngariganĩrwo rĩrĩa ngarĩkia rũgendo rwakwa rwa thĩ ĩno irĩma ciothe iria wanaica na mĩikũrũko ya thĩ ĩno ngariganĩrwo rĩrĩa ngarĩkia rũgendo rwakwa rwa thĩ ĩno na kweri mũndũ ũtũĩ ndoĩ na ndamenya ti wega ndatũire itoĩ na ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ mũtharaba ũyũ nĩguo thimĩirwo rũĩ rwa gĩkuũ nĩ Jesũ Saitani endaga kũrengarenga nĩguo ngĩringa ngatwarwo na kweri mũndũ ũtũĩ ndoĩ na ndoĩ ti wega ndatũire itoĩ
mwaigua kireketie kurika Jesu no ketha yothe karumbeta no kahuhu ritwa ria Jesu riheo riri rekei tuhoya bararia imoko na iguru awa mutheru Jehova na Jesu na roho mutheru twaguthathaya twagwikirira twakwambararia twakwinyihiria we Ngai mwene riri Ngai mwene ogoci we kigogona githeru we wikaga maundu ma utugi na ma magegania we wari hona ni we wi hona no yo guka Ngai we wioneire githima giki no kenjera we Ngai we mwathani Jehova Ngai kumariria thio biru tutire tuona muthenya ta wa umuthi no we Jehova Ngai na Jesu na roho mutheru ni utumire tuone tondu wa utugi waku tondu wa nene waku tondu wa karu waku ni twaguthathaya mwathani wa thĩ na wa iguru ni twakuhe riri na rugoco ruiganu ni twakuhe ngatho njiganu Baba twakuhe githathayo kiiganu Baba twakuhe riri muiganu mwathani twakuhe gitio kiiganu Jehova tondu wewe muthingu we mwihokeku we munene Baba we mwathani Jehova Ngai we njega ithima we mwei wa githima Ngai wa riri we wonete ni wega wigocithia na ndungata ciaku Baba we wonete ni wega wioneire githima gia Theophilus Baba ndaguthathaya ndakwambararia Baba ona branch ciothe ciria ciri nakio muthamaki ndaciga moko-ini maku mwathani we Ngai wikaga maundu manene ndaguthaitha guoriria kirindi guoriria andu mwathani guoriria iruka na ndurire na miario Baba morire githima-ini giaku Baba oi Jehova nare korwo wa maguoriria nare korwo mataukwo niki Baba oi Ngai we wikaga maundu manene toro gitirete ndungata yaku Askofu Baba toro mumenyereire mwathani toro menyereire ahunjia ria mwathani Jehova ahunjagia nao toro menyereire ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iretu na ciana cia ngenge ona ciana nini mwathani wewe Ngai wewe muthamaki wewe munene mwathani we ni wagiriire gutio na kugocwo na kwambarario Baba ndaguthathaya Jehova oithe githima giki mwathani riri-ini waku Baba keithe Jehova Ngai keithe tondu ni kiunjuthagwo Baba keithe tondu ni giethagwo muno Baba keithe kiendaga kuhukio Jehova na gitingihukika tondu ni giaku Jehova na Jesu na roho mutharu ndaguthaitha wigocithie ndaguthaitha kirereria gwika ciama ciaku kirereria gwika moriro maku kirereria kuonania unene waku wothe ituri ciothe cia Kenya Baba ni undu wa utugi wa ritwa riaku kugerera githima giki Jehova ndungata yaku ikigwa kiugo giaku Baba ndaguthaitha matu ma andu mahinguke reke tondu ni umutuite mugambo waku thiini wa ritwa ria Jesu mugambo ucio reke wiguikage reke witekirekage reke Jehova utaukikage andu reke urumagirirwo na wathekagirwo wewe Ngai wewe muthamaki munene Baba ni ndaguthathaya Jehova ni ndagwikirira we munene Baba ni ndakugoca tondu we muthingu uturaga we Ngai wa magegania naguo utugi waku uturaga tene na tene haleluya na hosana Baba ewe nduri muthamaki munene ithe tuwe wonirie ari wega Jehova tukorwo twi guku na twi muoyo ithe ti utugi waku utumite Baba tukorwo twi muoyo wa mwiri uyu na ningi muoyo gukorwo thiini waku amukira rugoco ruiganu Baba amukira riri muiganu Baba utire Ngai ingi ana tawe ugutura wi muthamaki munene Baba ugutura wi Ngai wikaga maundu manene Baba ugutura wi Ngai wigocithagia ugutura wi Ngai wikaga ishara na magegania Baba thiini wa githima-ini giki Baba riri waku ni ukuonekana na unene waku ni ukuonekana uthamaki waku ni ukuonekana tondu we Ngai wewe muthamaki uruagirira ritwa riaku itheru ndaguthaitha riruirire mwathani nima wanegocithia na waneka ciama nyingi Baba thiini wa kigongona giki na githima-ini giki na riu Jehova Ngai ringa ingi na ingi wigocithia ringi na ringi wigocithia ringi na ringi wigocithia ringi na ringi awa wigocithia thiini wa ritwa ria Jesu wigocithia tondu we muthamaki wigocithia tondu we hinya mwathani gutiri ungi mutheru ta Baba ndaregana na maroho mothe ma revenge thiini wa ritwa ria Jesu na maroho mothe ma attacks Jehova Ngai mwathani maunange na thakame ya Jesu tondu wa riri na unene waku naguo mwaki wa
kiumia. We muthamaki mwathani mwathana wa iguru tugira no teke muno tondu we Ngai wa magegania na ni thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Kanisa semeni amen. Kanisa semeni amen. Shout a big hallelujah. Shout a big hallelujah. Sagirieni Yesu. Yesu asidi kuwainua na kuwatendea mema. Amen. Bwana asifiwe. Tumpigie makofi mazuri kwa neema ya Bwana na tuseme abarikiwe na Bwana. Abarikiwe na Bwana. Kuri bururi mwega wa gikeno kieru uria ugaturwo ni aria makoima mehumbite uira wagatu twakinya haria mwathani ahuragirwo tukiruta uira amwe makaragia ndeto. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kuri na bururi tweterei we menyanĩire kukaria mwathani arogocwo ni tondu o ndagika. Bwana asifiwe. Nĩ irĩ na andũ irandĩkwo mwathani arogocwo koguo ndũgetikire gũkoma. Bwana asifiwe. Ngwendaga kuoya kamweke gaka he Pastor John ndagĩka cigana ũna nĩgetha tũhe ciangĩ kamweke ndagĩka cigana ũna tũthiĩ tũrĩkĩtie na tũkũrathimwo nĩ Ngai. Karibu sana. Amen. Mpigeni makofi mazuri. Na naomba najua niko na wazee barubaru hapa na vijana. Hii ni studies iletwa hapa tena mtabarikiwa. Wapigieni makofi. Na museme wabarikiwa. Wanafanya kazi mzuri, si ndio? Wewe unaweza inua hiyo. So ni vizuri kuwabarikisha. Bwana asifiwe. Semeni wabarikiwe na Bwana. Amen. Karibu sana Pastor John. God bless you. Mwathani agoco. Mwathani agoco. Na nigakenera Ngai muno. Ngai muthenya wa muthi Ngai niahonoketie. Hamaritwa makwa njitagwo Pastor John Kamau. Ngoragwo kuria Kiserian Church. Na nyambe tondu niraigua nihitirie nindakinya ndi mucerere no ni kurathimo turathimirwo ni Ngai. Mwathani agoco. Thini wa kigongona-ini gitu tutirari na thitima na muthenya wa muthi ndiahuriro thimu ndiro ni gwikira nduka twikirwo thitima na twekiriro riu ngumite Kiserian ndatiga twagia horo itu na thitima. Mwathani agoco. Ithuĩ tuciwe Ngai koguo twarugia mwaka mweru na kirathimo kia Ngai. Amen. Ngakigua ngeneire Ngai ucio na ngaigua na mbere na kumuraha ni tondu Ngai witu ni mwihokeku. Twatura kwa Ngai twehoka Ngai twamutia twarugama nake gutiri hindi turihoteka na Ngai witu ni mwihokeku. Mundu wothe mwihokete aigaga ndari hindi amutiganagĩria to ni Ngai uri tha. Endaga tu ongoro gwathika na kumutia ni tondu nginya no heanaga ki no heanaga ugi kira giothe tubataranaga no heanaga nakio tondu niwe kihoti na niwe mwene hinya wothe. He chorus na ndikwenda kuina rwimbo nigetha he rwimbo nyendete muno tondu no nguina chorus haraiaga atiriri Jesu witu no ahote gwika maundu mothe maria maremaga mundu ititheru ni amahotaga uturite wetereire Jesu kiakurathime mwihoko waku ugathira ukarigo ugwika atia ukira riu utware ukira riu witware ukira riu witware oya kivare uture ati uturite wetereire Jesu akurathime. Mwathani agoco ni undu wa mahinda tondu ni njui mathaa ni mathaa ma toro ndikwenda gukunogia andu muno no ndimutume ngeithi cia andu a Kiserian ndikane kuri hotire guka gutire no ni manjirite ni mahete itumi ithuĩ no turathi na mbere na gutungatira mwamukire ngeithi ciao na Ngai witu ni akoretwo Ngai mwihokeku ni akoretwo hamwe na ithuĩ. Otora waigua ati ndungata ya Ngai aiga guku ni kuri githima ithuĩ hindi twatumire tondu tithio twatumirwo ni ndungata ya Ngai na Pastor Luce nake agiuka tugietha kigongona kimwe nake ni tuonete Ngai. Mwathani agoco tuonete Ngai na tukamenya Ngai ucio ndari itheru fata ni ndina wira ati nie ngithie kundu kuria kaba kumwira horo wa ma
nindetigagira mwathani agoco tondu ni ndonaga ndineka atia ndinaitirio maguta no ni hari hindi ndakinyire ngimenya na ngithoma maandiko na ngetha uthio wa Ngai ngimenya ati Ngai witu uria wanduma tondu ni andathima na tinie ndetuma na hena gitumi ngira Ngai nindetikira na ninguruta wira waku mwathani agoco na ninyonete Ngai agitwika undu o muthenya Ngai twathiete na mbere na gutuhotanira na mbete ngamenya wira wa mbere ni atiriri thiini wa kigongona haria turi ndenda kwamba kwaria nigetha muone Ngai uria ke thitwega ukiaragia andu makonaga Ngai nigetha nawe hinda rĩa kuria kinya ndugetige warugama wihokete Ngai ukamenya atiriri ona kana niho gutumo kana niho kurugama Ngai witu hamwe nawe ithuĩ kuria twathire kana haria turi Pastor Lucy nioi twĩgatagateini wa kanitha ingi na ithuĩ tukirana tutirenda macindano tutikwamba nginya gwikira kanitha itu kibao tondu twaigire nigetha tumenye ni Ngai hamwe na ithuĩ Ngai itu ni akuruta wira hamwe na gutiri kanitha wina ririta witu mwathani agoco tondu kanitha tiritwa mwathani agoco ona ti kuneneha muno ni kanitha ni kana utungata wa Ngai ni gwitikira gutumika na gwitikira kuhuthirwo ni Ngai mwathani agoco oguo tu noguo ndoro rabatarania reke tuthie maandiko-ini ndenda tuthome Thaburi 103 twambiririe hau imwe nigetha muone Ngai witu kira gitumite njigue ndi no saba maandiko maraiga atiri ibuku ria Thaburi 1 kwambiririe 1 ngoro yakwa gatha Jehova gwata kiria o giothe gi thiini wakwa nikigathe ritwa riake riamure mwathani agoco ni Daudi waragia cigo ici Daudi ari mundu ari na muthamaki munene muno na Ngai ni amurathimite no ni kiria gikeno giake kana undu uria wothe mwega waimanaga na kurwe kana undu uria wothe eriragiria kana uria wothe endaga ni amenyaga ati no Ngai ungimuhe nikio aeraga ngoro yake toria muthenya o muthi na ndirera ngoro yakwa ona ingenda muthenya o muthi were ngoro yaku ati ngoro yakwa gatha Jehova gwata kiria o giothe gi thiini wakwa nikigathe ritwa riake riamure namba 2 kaiga atiriri ngoro yakwa kigathe Jehova na ndukariganirwo ni wega ona umwe maria agwikaga mwathani agoco ni ati ngoro yakwa gatha Jehova na ndukariganirwo ni maundu ona umwe undu uria agwikaga mwathani agoco ringi ni tuthiaga tugekora ni undu wa kuriganirwo na tugacuthiriria maundu mangi mwathani agoco ni mwaka wa thira mwathani agoco kuri maundu maingi turabangite kwi maundu mangi urendaga gwika niwe ikiriire na ukandika hara na margin no kaiga ati mwaka uyu ugithira ni ngwenda maundu maya na maya mwathani agoco ngenda gukwira muthenya o muthi onokuru ndunahota gukinyaniria undu ucio goca ngoro Jehova no mutie no mwambararie ni gukorwo ni maundu mangi maingi muno agwikiire mwathani agoco ona gukorwo mugima na ithe cio ti undu agwikiire mwathani agoco yona gukorwo na ugima wa mwiri mwathani agoco ona gukorwo uguo ona gukinyithia maguru maku na kuona mwaka mweru na itheti maundu manene koguo ndukariganirwo ni maundu maria wikirwo ni Ngai ucuthiririe o maundu maria wiriragiria na ndukaya korwo ni hinya mwathani agoco igathi na mbere na kuga atiriri na ndukariganirwo ni wega ona umwe maria agwikite namba 3 ikaiga atiriri ariwe ukuhagira waganu waku wothe ndwari ciaku ciothe onacio nowe mukuhonia mwathani agoco ati no ukuhagira mawaganu make mothe mwathani agoco tondu nie Ngai ni andeithitie muthenya o muthi mwathani agoco kuria ndutaga wira-ini ni Ngai ni andeithirie o kuria Ngai athire akihera kigongona giki ni aracokirie arajokia wira kundu kuu mwathani agoco na nakera mokite haha ni morire wira wathira mwathani agoco nikio ni kwega kwihokaga Ngai ukamenyaga Ngai witu hindi ciothe ukamucuthagiriria tondu ni hindi andathire kuu ni mutio no mwe ndonire mwathani agoco na Ngai ni andugamite hinda riu riothe na turahota gukinyukia nginya haria turakinyukirie tutari nao no hinda ni rakinyirie tondu etagwo Ngai na Ngai witu niwe mwene hinya wothe na niwe wombire iguru na thi arajokia kundu kuu hindi ria ndi kundu kuu ngimahe kigo kia Ngai ni ndimomagiriria ngameraga atiriri mwathani agoco ati ariwe ukuhagira waganu waku wothe no ungikuohera waganu waku wothe ndwari ciake ciothe onacio nowe mukuhonia namba 4 kaiga atiriri owe mukuri muoyo waku hari irima ria gikuo mwathani agoco
ate we noyo ngigukura irima-ini rĩaku rĩa gĩkuũ. Mwathani agocwo. Nikĩo niĩ ndĩramũtĩa na ngamũtungatĩra nĩ tondũ nĩ ndĩrarora maũndũ marĩa ingĩkorwo ngĩbataria. Mwathani agocwo. Ona kana maũndũ marĩa mangĩtũma njoke na thutha kana ngorwo ngĩthangania rĩ, nĩmo maũndũ maya anjĩrĩire, nĩmo maũndũ maya Mwathani agocwo. Nikĩo ndaigua ndĩmũtĩte na ngathi na mbere na kũmũtĩa. Ĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ ndwaru ciaku ciothe onacio nowe mũkũhonia. Namba 5 kaiga atĩrĩrĩ, owe mũkũri muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ. Namba 4, na nowe mũgwĩki maũndũ ma ũtugi na matha. Mwathani agocwo. Ngai ũyũ noyo mũgwĩki maũndũ ma ũtugi. Nĩ maũndũ marĩkũ makorwo ũkĩbatara? Nĩ maũndũ marĩkũ maragwĩtĩra ũrakorwo ũkĩgĩtĩrwo nĩmo hinya? Marabatara wĩiguĩrwo nĩ tha. Ngai ũyũ wona wamwĩtĩkia no wamũmenya araiga nowe mũiguanĩri tha. Mwathani agocwo. Koguo wahota gũthiĩ kũndũ kũngĩ wona ũrabatara kũiguĩrwo tha wage kũiguĩrwo tha, ndũkae kũrwo nĩ hinya nĩ tondũ nĩ wona andũ angĩ megũkũiguĩra tha. Wathiĩ na mbere na kwenda Ngai ũyũ na wamũkuhĩrĩria, nĩ arakwĩra wega thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu atĩrĩrĩ, owe mũkũri muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ, na nowe mũgwĩki maũndũ ma ũtugi na matha maigũ ta arĩ thũmbĩ aragwĩkĩra ya ũnene. Mwathani agocwo. Namba 5 kaiga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩwe ũrĩa ũhũnagia kanua gaku hũni ya wega. Mwathani agocwo. Ngai nĩ ahotaga gũtũma ũrahe maũndũ marĩa wĩkĩte ma wega. Mwathani agocwo. Nĩgetha mũndũ ahote gũkena kana nĩgetha ahote kũruta maũndũ mega kuma kanua-inĩ make ma gĩkeno. Gũkenera Ngai, kũmwĩra we nĩ wagĩrĩire Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai nĩ nguonete mũthenya wa ũmũthĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũrũgia mwaka. Nĩwe ũtũmaga ũgĩe na gĩkeno kĩu, tondũ kwĩ mũndũ thaa ici ndangĩhota gũkena. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩra ararĩra. Mwathani agocwo. Ona ningĩ nĩ mathĩna ndangĩhota, ndarĩ ona ũndũ no ũmwe arahota kwaria kuma kanua-inĩ gake arĩ hũni. Arakorwo nĩ gũcaya aracaya. No rĩrĩ Ngai witũ nĩwe ũngĩtũma, nowe ũtũmaga. Ningĩ nowe ũrĩa ũhũnagia kanua gaku hũni ya wega. Wĩthĩ waku ũgakĩana kana ta wa nderi. Tũthiĩ namba 6. Namba 6. Jehova rĩ, nĩwe mwĩki ciĩko cia ũthingu, arĩa othe agũmĩre agagĩtua matuĩro ma kĩhoto nĩ ũndũ wao. Mwathani agocwo. Atĩ Jehova nĩwe mwĩki ciĩko cia ũthingu, arĩa othe agũmĩre agagĩtua matuĩro ma kĩhoto nĩ ũndũ wao. Mwathani agocwo. Maũndũ ma kĩhoto, andũ arĩa othe mairwo nĩkĩ? Namba 3 kaiga atĩrĩrĩ, mĩthiĩro ĩyo yake nĩamenyithirie Musa, mĩkĩre yake nĩ ciana cia Isiraeli akĩonirie. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Musa mĩkĩre yake nĩonirie Musa, no ciana cia Isiraeli nĩcio cionire Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ciathiaga cigakinya handũ werũ-inĩ, nĩkĩo raiga nĩwe onithirie ciana cia Isiraeli cikaga gĩa kũnyua, magathiĩ makahutia ihiga. Koguo Ngai nĩamonirie we arĩ ũ. Ciana cia Isiraeli nĩciamenyire Ngai ũcio nĩwe ũ. Mwathani agocwo. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaigua atĩ nowe ũngĩtũkũra mehia, nowe mũiguanĩri tha, nowe ũngĩtũkũra irima-inĩ rĩa gĩkuũ. Mwathani agocwo. Ciana cia Isiraeli na Musa nĩ mogerie, no ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo twathoma ciugo icio cia Ngai. Jehova nĩ wa matha maingĩ na nĩ muma andũ mũno. Mwathani agocwo. Jehova nĩ wa matha maingĩ na nĩ muma andũ mũno. We wĩmenaga tondũ nĩ ona wĩ mũmene. Mwathani agocwo. We wendaga kwendwo nĩ andũ, ũkariganĩrwo wĩ mwende nĩ Ngai na ũgakinya handũ ũkehaga. Ngai witũ nĩ wa tha mũingĩ na nĩ muma andũ. Koguo we ona angĩkorwo ndũrĩ mũndũ ũkwendete, kũgĩa tu ndũgũ na Ngai, we nĩ ũiganĩte. Mwathani agocwo. Tondũ Ngai witũ araiga we atĩ Jehova nĩwe wĩki ciĩko. Jehova rĩ, nĩwe mwĩki ciĩko cia ũthingu, arĩa othe agũmĩre. Nĩgũcokera ndacokera, sorry, namba 7. Mĩthiĩre ĩyo yake nĩamenyithirie Musa, mĩkĩre yake nĩ ciana cia Isiraeli akĩonirie. Namba 8. Jehova nĩwe wa matha maingĩ na nĩ muma andũ mũno, ndahiũhaga kũrakara na ena ũtugi mũingĩ. Mwathani agocwo. Na ndahiũhaga kũrakara. Namba 9 kaiga atĩa? Ndũngĩikara
ndangĩikara oacirithagia hĩndĩ ciothe, no ndangĩgĩtũũra arakarĩte nginya tene na tene. Mwathani agoce. Ndangĩtũũra gũcithania, ndangĩtũũra arakarĩte nĩ ũndũ waku. Mwathani agoco. Koguo wewe ũkinyaga handũ ũkona rĩngĩ he handũ wathire ũgĩcoka na thutha kana ũkĩhĩtĩria Ngai, ndatũũraga arakarĩte hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ waku. Koguo angĩkorwo nĩ wona, tondũ kwĩ hĩndĩ mũndũ akinyaga akora hihi ukona hihe handũ wahĩtirie, ona kana rĩngĩ ũkona ta harĩ maũndũ ũragerera moritũ nĩ ũndũ wa kũhĩtĩria Ngai. Mwathani agoco. Nĩ tondũ nĩ tũĩ thĩinĩ wa maandĩko make nĩ igĩte ũngĩaga gũthiĩ na mĩthiĩre yake na wage gũikara kũringana na njĩra iria kwathĩte, nĩ aigaga no nginya kwangamia. Mwathani agoco. Koguo kũrĩ hĩndĩ mũndũ athiaga akona he ũndũ ũrakuma thutha, na rĩngĩ ũndũ ũcio ũgatũma ũcoke na thutha, arakwĩra ndatũũraga arakaraga. Mwathani agoco. Wona ahera nĩ ariganagĩrwo tondũ ndatũũraga. Mwathani agoco. Namba 10 nĩ igatĩrĩrĩ, ndatwĩkĩte ta ũrĩa mahĩtia maitũ magĩrĩirwo, kana agatũcokeria kũringana na ũrĩa waganu witũ ũigana. Mwathani agoco. Ndatuherithagia kũringana na ũrĩa twĩhĩtagia, tondũ nĩ igĩte hana tũthomire mbere atĩ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ wa ũtugi. Koguo kũringana na mahĩtia marĩa tũkoragwo twĩkĩte rĩ, ndatũtuagĩra kũringana na mehia macio, tondũ nĩ Ngai wĩ tha, nĩkĩo aiga haha nĩ arĩ tha na nĩ wa ũtugi. Namba 11 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ amu rĩ, o ũguo matu-inĩ kũhaicĩte o igũrũ rĩa thĩ, no taguo ũtugi wake uneneheire arĩa amwĩtigĩri. Mwathani agoco. No igua atĩ o ta ũrĩa amure o ũguo matu-inĩ kũhaicĩte o igũrũ rĩa thĩ rĩ, no taguo ũtugi wake uneneheire arĩa amwĩtigĩri. Namba 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa irathĩro kũraihanĩrĩirie na ithũĩro, no taguo atũthengereirie mehia maitũ matũraihĩrĩirie. O ũrĩa agacoka akaiga atĩrĩ namba 13, o ũrĩa mũthuri aiguagĩra ciana ciake tha, noguo Jehova aiguagĩra arĩa amwĩtigĩri. Mwathani agoco. Atĩ o ũrĩa mũthuri aiguagĩra ciana ciake tha, o ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũraigua rĩngĩ tha tondũ rĩngĩ thukuru nĩ ĩrahingũrwo, ũkamaka ũkarigwo atĩrĩ, ũkona mwana waku ũkarigwo atĩrĩ nĩ atĩ ingĩka. Ũguo nĩguo nake Ngai witũ atũiguagĩra tha. Mwathani agoco. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ he Ngai, hĩndĩ ĩrĩa wakinya he Ngai, kana hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte wĩhokete Ngai, ũkamenyaga Ngai nĩ akũiguagĩra tha, ona ũkĩgerera maũndũ marĩa ũgeragĩra akoragwo na tha. Ũguo we ũiguagĩra ciana ciaku tha, kana we ũguo ũiguagĩra o mwana waku tha, ũguo nĩguo Ngai witũ atũiguagĩra tha. Koguo wĩna gĩtũmi gĩa kũgĩa na hinya na gĩtũmi gĩa kwĩhoka Ngai na gĩtũmi gĩa kũigua wendete Ngai na gũthiĩ na mbere, nĩ kũmenya nĩ ũrĩ na mũndũ ũkũiguagĩra tha. Namba nĩ gũkorwo namba 14, nĩ gũkorwo we nĩoĩ ũmbi ũrĩa twombirwo, nĩ aririkanaga atĩ ithuĩ tũrĩ o rũkũngũ. Mwathani agoco. Ngai witũ nĩ atũĩ ũrĩa tũmbĩtwo na nĩoĩ twĩ rũkũngũ. Mwathani agoco. Nĩkĩo aratwĩra o ũguo nĩ ariganagĩrwo na ndatũrage mũrakaru, tondũ ithuĩ nĩ twĩkaga tũkĩhĩtagia. Namba 15 yoiga atĩrĩrĩ, namba 16, amu kũhũragwo nĩ rũhuho gĩgaitĩka, amu kĩhũragwo nĩ rũhuho gĩgatuĩka, na hau kiuma gĩtingĩcoka kuono. No rĩrĩ, ũtugi wa Jehova ũtũũraga harĩ arĩa amwĩtigĩri kuma o tene na tene nginya tene na tene. Mwathani agoco. Ciugo icio nĩcio ngwendaga kũmũmĩrĩria nacio. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũmũmĩrĩria atĩ tũkĩambĩrĩria mwaka mwerũ, Mwathani agoco, tũmenye twĩna Ngai ũtũiguagĩra tha, Ngai ũkoragwo hamwe na ithuĩ, Ngai ũtwendete, Ngai wona Ngai mwĩhokeku, Ngai wĩ hinya, Ngai ũhonanagia. Mwathani agoco. Thĩinĩ wa nyũmba yakwa nĩ ndĩmuonete akĩhonania. Mwathani agoco. Nĩ nyonete ũtugi wake na nĩ nyonete nĩ arĩ tha. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩmũmĩrĩria tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ nĩ atĩ tũtikae gwĩtigĩra, twatĩa Ngai ũyũ na twamwenda na twaikara kũringana nake, Ngai witũ nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ, tondũ nĩ Ngai wĩ tha nyingĩ, nĩ Ngai muma andũ,
na nĩ Ngai ũihũrĩtwo nĩ ũtugi. Koguo gũtirĩ ũndũ wa gũtũma tũkorwo tũkĩũrwo nĩ hinya. Wona twamwĩtĩkia na twaikara kũringana na kwendi wake na twamũtĩa nĩ tũgũtuĩka a gũthiĩ na mbere. Ndikwenda gũkĩria hau, nguga Mwathani Ngai wa muoyo amũrathime mũno, na nĩ ndĩmwendete mũno, na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ngai twamuoya ndakĩmũrathime mũno. No na ingĩenda ngĩrĩkĩria nyume o rwĩmbo rũmwe kwa ũfupi. Cio nĩ mũirĩtu wakwa. Saitani nĩ ageragia mũno, ona kũrĩ hĩndĩ endete ndambĩrĩria kũgucia ageka atĩ no njũĩ Ngai akona hinya maũndũ-inĩ mothe. Ndiĩtigagĩra njĩraga Saitani rĩu ti hĩndĩ ya itamũĩ, kũrĩ hĩndĩ ahanaga ũguo, na hĩndĩ ndatuire itua ta mbere ndietire mũndũ, ndathire na ngĩkania ngoma, ngĩmwĩra rĩu ngoma ti hĩndĩ ya itakũĩ. Mwathani agocwo, tondũ Ngai witũ hĩndĩ ciothe akorwo e mũhokeku. Kenine rwĩmbo rũrũ. Wega waku Mwathani nĩyo njiganĩte rĩrĩa kwĩna thĩna, niĩ ndingĩwona tondũ bata wakwa we nĩ ũrĩhingagia kũringana na ũtonga waku ũrĩ igũrũ. Paulo akũrĩrĩire nĩ ũndũ wa mũigua arĩ naguo, nowe wamwĩrire akirĩrĩrie tondũ wega waku nĩ wamũiganĩte, ona niĩ nĩ ngwenda kũiganwo nĩ waku. Rĩmwe nyonaga thĩna ngĩhunjia kiugo gĩaku, na gũkĩrĩrwo nĩ arĩa wambanĩirio nao. Hĩndĩ wega waku rĩrĩa wanjigana, ngaigua kũiganĩra na kũhorera. Mũrata weko hũru ndũkae kwĩrĩhĩria, kaĩra Mwathani niwe mũrĩanĩria. Hĩndĩ wega waku rĩrĩa wanjigana, ngaigua kũiganĩra na kũhorera. O rĩngĩ mũthamaki mwega, nĩ mahinda mangĩ ndagũtĩĩa Ngai. We Ngai nĩwe Ngai ũrĩa ndatuire nĩ ngũtungatĩra baba. Nĩ njũĩ ti gĩkeno gĩa Saitani, no hĩndĩ Ngai witũ nĩ twarĩkanĩire nawe nĩ ngũruta wĩra waku baba, na nĩ nduĩte itua rĩa gũgũtungatĩra Ngai. Nĩ njũĩ mũthamaki mwega, ndanarũgama na ndanahunjia rĩtwa rĩaku, no ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai nĩ njũĩ baba witũ nĩ wĩtĩkĩrĩte ngamũkĩrĩka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndungata yaku ĩkona nĩ wega anyamũre baba, atanjũĩ ona ataikaranĩtie naniĩ, nawe Ngai ũgetĩkĩra gũtwarana hamwe nani. Ngai wakwa nĩ njũĩ mwana ũcio wakwa nĩ ũmũhonetie baba, na nĩ njũĩ Saitani nĩ ndagũkũranire na nĩ ndĩramenya ndũrĩ na hinya baba. Wĩ mũtorie Saitani na wĩ mũhote mũciĩ-inĩ wakwa. Ndũgũka atĩ na njĩra ya mwana wakwa njage gũtungatĩra Ngai ũrĩa njũĩ. Thĩinĩ wa maandĩko maku matheru, ibuku rĩa Thaburi 103 nĩho ndathoma kiugo gĩaku atĩ ũhonio nĩ waku Ngai, we nĩwe ũrutanaga irima-inĩ rĩa gĩkuũ Ngai, na nĩ ngwĩtĩkĩtie Ngai, ndirĩ na nganja atĩ Mwathani nĩ wĩkaga maũndũ macio Ngai. Nĩ nyonete wĩ Ngai na nĩ nyonete mũthamaki mwega wĩ mũhotani. Ndahoera andũ aya mũthamaki mwega ũtuĩke wa kũmateithia Ngai. Ngai witũ mũthamaki mwega, nĩ njũĩ nĩ ũrathimanaga baba. Wothe mũthamaki mwega ũtarĩ wĩra, ũndũ wothe arongoretie Ngai, nĩ njũĩ nĩ gũcemania nake nĩ tondũ ũrĩ tha Ngai witũ. Wĩ Ngai mwene hinya wothe na nĩ ngwĩtĩkĩtie baba. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu wahenjaria kiugo gĩaku Ngai. Nĩ wagĩrĩire Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe baba. Ndacokia ngatho mũthamaki, ndaririkana ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ, ona nĩ kũnjĩtĩkĩria ngoro thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ona Pastor Lucy, ona andũ aya gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũthamaki mwega.
rĩtwa rĩaku rĩnene baba wĩ Ngai ũrĩa ũhotanagira na Ngai ũmwe na hinya wothe na nĩ kwendeni gwaku na kwa Jesũ Kristo nikĩenda gũcokeria ngatho amen. Mbarikiwe sana na wapenda sana. Tusimame kwa miguu yetu tukaweza kuomba pamoja, tukaweza kumuitishia nguvu Pastor John pamoja na familia yake, na najua Mungu wetu ni mwema na anamshidania. Mwathani agoshwo tugata wa Ngai ukoragwo we murito no Ngai witu ni atuhotanagira. Mwathani agoshwo bararia moko maku na iguru ajia kwaria kirathimo iguru ri Pastor John, ajia kwaria kirathimo iguru ri mucii wake. Kira ngoma ni ahotirwo makiria ma miaka 2,000 thiru na riu ni muhote gwata gikeno ono tuko muthi na ndari hindi angihotana kana egochithie thiini wa family ya Pastor John rĩtwa-inĩ rĩa Yesu Kristo. Ongea na maneno yako, maneno ya kinywa chako ndio inashinda vita katika jina kuu la Yesu. Biblia tuiraga as the man thinketh so he is. Vile unafikiria na vile unatamka na mdomo yako, hivyo ndivyo Mungu anasikia na hivyo ndivyo Mungu anatenda katika jina la Yesu. Ni kwa sababu kila mmoja wenu mlie mahali hapa, kila mmoja wenu umepewa nguvu na mamlaka. Tumia hiyo nguvu na mamlaka. Au kama wewe unaamini ya kwamba Yesu Kristo anaondoa dhambi kamili, kama wewe unaamini Yesu Kristo ndiye anaponya, manake Biblia inasema kwa mapigo yake Yesu Kristo tunapokea uponyaji. Kwa mapigo yake Yesu Kristo tunapokea uponyaji, na kupitia maneno yake Mungu wetu alituma neno na uponyaji ukapatikana. Nao wale waliokuwa wamefinyirika, waliokuwa katika kilio, walipopokea hile neno walipata uhuisho na wakaweza kumtukuza Jehova. Kwa hivyo usiku wa leo ama mchana wa leo tunatangaza nguvu ya Jehova ikaweza kuonekana katika jina kuu la Yesu. Fungua kinywa chako, ongea kuhusu hiyo familia aliyakuhusiana na utungata wa Pastor John. Ndagiurwo na hinya, ndagicoka na thutha, na Shaitani ndari na hinya iguru ya utungata wake kana mucii wake. Shaitani ndari na hinya iguru ya ciana ciake. Turaregera kigongona-ini kia Ngai, na ni kuringana na uria kiugo kia Ngai kiugite ati wira uria mwega Ngai witu ambiriirie niwe utuikaga wa kuuma thutha nigetha urikie. Wira uria mwega ambiriirie iguru ri Pastor John na kigongona gia Theophilus Kisiriani, wira ucio mwega Ngai ambiriirie. Gutire mundu kana kindu ungimutunya hinya na uhoti, gutire kindu kana mundu ungigiriria. In the name of Jesus, in the name of Jesus, for there is power mighty in the blood of Jesus. There is power mighty in the blood of Jesus, in the blood of Jesus, in the blood of Jesus. Hallelujah. Jehova Ngai torio turaga muoyo, wenewe Ngai niwe muthamaki, niwe kiambiriria na kirekero kia maundu mothe. The Bible says you are the Alpha and the Omega. The Bible says that you are the author and the finisher. Ndakuhoya toria uturaga muoyo, ni tondu wa wira waku mwega wambiriirie thiini wa Pastor John na kigongona gia Theophilus Church Kisiriani. Mulungu letha itikira guoko gwaku kumatamburukire, itikira riu Jehova Ngai roho waku mutheru ature iguru riao rĩtwa-inĩ rĩa Yesu Kristo. Ndaregana na confusion o yothe, ndaregana na mĩrimũ o yothe, ni tondu by the stripes of Jesus we receive healing. Na thĩinĩ wa mũtharaba-inĩ Jesu waugire maũndũ mothe nĩ warĩkia, nĩ wanina mbara ya mũcukani, nĩ wanina mbara ya mehia, nĩ weheria matuĩro mothe, nĩ weheria judgment yothe. Na ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukauga nĩguo,
Tokaua eneguo Jesu ni hotanete utungata-ini wa Pastor John, ni hotanete thĩinĩ wa family yake, thĩinĩ wa ciana ciake, na nikio turatangatha na thauti ĩmwe tukauga mwana wake nĩ muohore, ona mũciĩ wake nĩ muohore, no tungata wake nĩ muohore, noguo tugetĩkia nama rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Awa utwirite we niwe wikiraga hinya andu aku makombokaga na iguru na mathagu tanderi, magathiaga matingenoga na magateng'era na matiurwo ni hinya. Ota uguo Jehova Ngai ndatangatha Isaia 40 na muraini ucio wa 31 muturire-ini wa Pastor John, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Da declare, let his strength be renewed in Jesus' mighty name. Let his family be healed, let his children be healed, let everything that concerns in the serving of God be healed. Let their strength be renewed in the name of Jesus. In the name of Jesus. Shaitani tondu ni uiguaga twagutangathira kuhotwo otore wahotirwo makiria ma miaka 2000 thiru mutharabai-ini. Ona thaici nduri na hinya na nduri na uhoti, ndũngĩgeria ona hanini kwĩgocithia na ndũrĩ na uhoti. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo tunakutangazia ukaondoe mikono yako michafu by order in the name of Jesus Christ. Get out of him, get out of that ministry in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ndũrĩ kĩndũ ũngĩgirĩrĩria na ndũkahota. Wĩra waku Shaitani wathirĩire mũtharabai-inĩ Kalvari makĩria ma mĩaka 2000 thiru. And I declare them clean and saved in the name of Jesus Christ. Awa mũthingu, chukua ushukani. Vita sio yetu, ni yako. Chukua ushukani, mfalme wa baraka. Washidanie ni kwa kuwa we ni mwema. Ongerere hinya na ũmatoranirie nĩ tondũ wĩ Ngai. Na ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus handũ ya Roma twĩhumbĩrĩte na thakame ya Jesu Kristo na tũkehumba ũthingu wa Jesu Kristo, tukauga Shaitani ndarĩ na thitango ya gũtũthitanga nayo nĩ tondũ nĩ tũhotanĩirwo nĩ Jesu Kristo na twĩ makĩria mahotani na tũrĩ atoria. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We bless the name of Jehovah. In Jesus' mighty name we pray and believe. Tushangilie huyu Mungu wetu na tuamini. Karibu Pastor Rusi ama Pastor Regina, unaweza ukakaribu. Na pia tuko na wengi, kama kuna pastor wengine wenye hawajaongea dakika moja, ni kwa sababu ya wakati wetu unazidi kusonga. Karibu dakika moja. Amen. Happy New Year. Ndokere ucio ngigai ndukire mwire okire twi mwaka mweru. Eni humburi ucio wi hau go thutha waku. Eni mwire mwaka ni wa 2026. Kana ema hoya-ini. Eni Bwana Yesu asifiwe sana. Andũ arĩa athingu na oreri megoro njega ciyũire tha nĩmĩ ciao itarĩ njambanio ta kĩmaiguei ũrĩa marathimetwo nĩ Roho wa mana riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume gathira andũ othe makarĩkenera ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ na mbura yarĩkia ku anabii othe na tũmothe moragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na oreri itigathahio ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Happy New Year. Njikoguo Happy New Year. Tukenere mwaka mweru nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithanĩtie.
maria matanahotekeka 2025 wendo ungihota manengere Ngai wire Ngai atwarane nawe gutiri undu ungicenjia Ngai atariho Ngai atangi gutongoria gutiri undu ungihota gwika we. Praise the name of Jesus. Mwathani akumio ero cio ngikena maria matanekika maria matanahanika tigana namo manengere Ngai wa matuini tondu we wina kiambiriria na niwe wina mwisho. Hallelujah. Eti wega gugikena na kwira Ngai uyu ni wega ni toni atukinyiriria mwaka na atuhe mwaka ungi twi muoyo. Ndukihurire Mwathani makofi. Eni andu aria thingu na horeri maikaraga mendete Ngai. Andu aria thingu na horeri maikaraga metereire Jehova na matimakagio ni undu ona umwe. Hallelujah. Ero cio ngi gutiri undu ungihota kwikira we. Negera ngoro yaku na muturire waku Jehova athamake aguthamakire gwaku mucii ciana-ini ciaku maundu-ini maku mothe tondu we ni ahotaga na njira iria geraga gutiri mundu gucimenya ona ndungihota gutariria. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Akorwo kirathimo giaku kiho ndagika ici 10 utungane nacio gutiri undu ungirigiriria utungane na kirathimo giaku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Koguo ni wega kwenda Ngai na 2026 ndukagaruruke ndugacenjie ndugacenjanie Ngai uyu. Hallelujah. O uguo ratungataga Ngai 2025 ndukamucenjanie. Praise the name of Jesus. Ndugacenjanie Ngai uyu tondu Ngai ndagarurukaga na ndacenjekaga aikaraga uguo ari uria wombire iguru na thi na ucio kuheta miaka yo kinyetie hau ukinyetie ndacenjetie na kiria ugire ni ukagia ni uko. Just wait. Eterera ndukagia na mathanga hende tugaga ati ona ikoro kiambiriria giaku ni kinini no kiriki atia no kirithegea. The book of Job. Ndugate kirigiriro ndugate mwihoko ikara hau ona maundu mahana atia. Wait upon the Lord. Ndungihenia Ngai no henie. Bwana Yesu asifiwe sana. Koguo andu aria Ngai maikare Ngai-ini na meterere Ngai utari na guthethuka. Niguo niguo njiraga ngoro yakwa kaba mwena wa Ngai tondu riria maundu me moru akoragwo Ngai ona undu maria hindi maundu me mega akoragwo Ngai na ndacenjagia. Niwe wikaranagira nguraro na niwe ukaga koguo hatikoragwo he ngoma ni ahotirwo. Koguo ria wagura maundu maritu tia gutinda gwa Saitani iraga Ngai ni thengio ni mandiragera tondu wina njira ya kumanina. Hurira Mwathani muruhi. Ndagika imwe thini ibuku ria Ayubu ndiguthie muno. Ayubu 22 ndenda ngumiririe. Ayubu 22 verse 21. Kiu nikio kiugo giakwa ndirenda tugayane nawe kiugo kia Ngai mwaka wa 2026 nigetha hote guthie rugendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wega gukoragwo na murata uyu. Ni ona murata uyu ni agugutwara kuraihu. Hallelujah. Murata uyu ndukana muige haku araihu nawe. Uyu ni murata mwega na murata uyu niwe ukoragwo na njira ciothe na njira ciothe cikoragwo haha thini wa muturire wa mundu. Koguo murata uyu ndukana mutiganirie. Thinanie in the book of Job 22 and verse 21. Na guthoma 21 22 dekie. Nitwakinya tano kimenyithanie na Ngai ugicoke guikaraga na thayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
ũkĩmenyithanagie na Ngai ũcoke gũikara na thayũ. Mũndũ wa Ngai nĩ mũndũ wa kwĩmenyithania na Ngai day in day out. Kwĩ rũcinĩ, kwĩ mũthenya, kwĩ hwaĩ-inĩ, ũkĩgera maũndũ maritũ, nĩ wega kũiguithania na mũkũmbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Weiguithania na Ngai, kũu nĩkuo kwĩna thayũ. Wetha thayũ, weiguithanie na Ngai. Wenda maũndũ mega, weiguithanie na Jehova. Ti maũndũ mangĩ na ti sarakasi. Hallelujah. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai akwĩra tiga, tiga. Ngai akwĩra nũmĩrĩra, nũmĩrĩra. Nĩgetha thayũ ũtũre nyũmba-inĩ yaku, na ũtũre thĩinĩ wa ngoro yaku. Ti maũndũ maingĩ, ti sarakasi, ona ti maũndũ ma gũtinda ũkĩrĩrwo. Hallelujah. Nĩ kwĩmenyithania, na kwĩmenyithania nĩ atĩa? Nĩ mahoya na kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Wenda kũgĩa na thayũ, ndũgathiĩ gwetha thayũ andũ-inĩ. Thayũ wĩ haha, maũndũ mega me haha, kũhona kwĩ haha, kwagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre kwĩ haha, kũririkanwo nĩ Jehova kwĩ haha. Reke thome mwarĩ hari ũcio ũngĩ nĩgetha ndĩkie. Njĩra ĩyo noyo ya gũkũrehere maũndũ mega. Nduge ameni. Njĩra ĩyo noyo njega ya gũkũrehera maũndũ. Koguo korwo mũndũ ndathiaga na njĩra cia Ngai, maũndũ mega matingĩka atĩa? Matingĩoneka. Tua kiugo kĩa Ngai mũrata waku, nĩ tondũ hau noho hega harĩa hangĩkũrehere maũndũ mega, na noho hega hangĩkũrehere thayũ. Verse 22 ikauga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia. Ta ĩtĩkĩra kĩrĩra kĩrĩa gĩkuma kanua gake, ũkĩige ciugo ciake ngoro-inĩ yaku. Hallelujah. Ũkĩhũrĩra Mwathani makobi wakĩmenya. Ĩni ũteithio waku gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩũruta. Ona ndũngĩgwetha gwĩ Pastor Regina tondũ ndarĩ, ona ndoĩ kũrĩa ngĩrutia. No ũteithio waku na thayũ na gũkorwo na maũndũ mega. Maũndũ mega nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Rĩrĩa wamathiĩ akĩrĩra he Jehova, akuongagĩrĩra kinya matuko ma gũtũra. Jehova arotuongerera matuko ma gũtũra nĩgetha tũmũtungate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo kĩa Ngai kiugaga in the book of Psalms 118 and verse 17, tũtigũkua, nĩ tũgũtũra muoyo, tũtũre tũrahaga mawĩko ma Jehova. Hallelujah. Koguo wenda thayũ, wenda maũndũ mega, wĩmenyithanie na mũkũmbi, wĩmenyithanie na Kristo, menyithania ciana ciaku na Ngai, monie kũhoya, merage kũrĩa ũthiaga. Hallelujah. Ngai ũyũ nĩ ũgarũranagia maũndũ. Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Amen, amen, amen. Pastor Irungu. Oh, Christine kuja, my sister. Muhurire makofi. Eni kuja. Kaireke murahurira makofi. Ai. Eni. Karibu sana. Praise God. Amen. Ngeto Christine, mutumia wa Pastor Irungu. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mwaka ũngĩ mwerũ. Ngai hamwe mũrathime na mwĩke wega. Ndĩna rwĩmbo kwĩna gĩbungo kĩmwe tu, na Ngai wa moyo nĩ ekũmũrathima. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ihoya ndĩrahoya through rwĩmbo rũu
ngera Ngai mwaka ũyũ wa 2026 itare nake ndingĩhota, no he amwe naniĩ nitaweza kuendelea na Mungu amwe awabariki na awatende mema. Amen. Mwathani agocwo kanitha akumio Ngai harĩ twarĩa kwangetwo Ani Wanjiru wa Wainaina, na nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia ndimwĩtaga mũrata mwega nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte mũrata mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na niĩ ngatua itua rĩega na irumu gũtũra ndĩmũiguaga na ndĩmwathĩkagĩra, hingagia na njĩkaga wendi wake nĩgetha tũgatũrania nake mũciĩ wa matu-inĩ. Ongoro he kĩndũ ndĩriragĩria thĩinĩ wa ũhonokio wakwa, nĩ mwago ũcio wa matu-inĩ ngawĩrirĩria. Wĩiro-inĩ ũyũ wakwa wa nduma njũkaga kũmũmatha ndũkanatuĩke wa tũhũ, ũtungata ũrĩa wothe ndĩmũtungataga ndũkanatuĩke wa tũhũ. Ndĩriragĩria mwago wa matu-inĩ ngawona nĩ ũndũ wa matua mega marĩa ngũtua ndĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ngamwĩra nduĩke mũndeithia wakwa ona mũndongoria wakwa. Nika kenyũ na kenyũ tũgayane tũgĩũka kũrĩkĩrĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Niĩ ngwenda o gũcokera ciugo iria Archbishop witũ atwĩra thĩinĩ wa Isaia 32 na mũhari wa 9, atũthura na atwĩra ta atumia twĩohe makũnia nĩgetha tũhote gũthaitha Ngai. Ihoya rĩakwa ta atumia arĩa othe tũrĩ gũkũ makĩria kĩgongona gĩa Theophila Church, twerwo nĩ otoguo auga Roho wa Ngai nĩ aratwĩrire aya nĩ mariganĩirwo. Nĩ ihoya ritũ tũthaithe Ngai wa matu-inĩ, tũtikariganĩrwo nĩ ũrĩa ndungata ya Ngai arerwo nĩ Roho Mũtheru, nĩ tondũ agĩtũtua athaithi he kĩndũ kĩrĩa arona thĩinĩ witũ. Mwathani agocwo. Kwoguo twĩrutanĩrie twĩohe nguo icio cia makũnia. Nĩ twatarĩrio nĩ irĩkũ nguo icio cia makũnia? Nĩ kwĩyuma, nĩ kwĩrutanĩria mathaithana-inĩ, nĩ tondũ mwaka ũyũ otoguo aratwĩrire ateithĩtio nĩ Roho wa Ngai nĩ mwaka witũ wa mathaithana na kiugo kĩa Ngai. Ndakarĩrio rĩngĩ nĩ Roho wa Ngai onio nĩ tũriganĩirwo na nĩ twagĩte gwathĩkĩra uge ũcio wa Ngai. Atumia Ngai atwarahũre, atwĩkĩre kĩo mathaithana-inĩ nĩgetha tũthaithe Ngai, nĩ tondũ harĩ kĩrĩa arona thĩinĩ witũ twathaithana maũndũ manene nĩ megwĩkĩka. Nĩ twĩrirwo nĩ matukũ ma marakara ma Ngai, tũthaithe Ngai atwamũrania na marakara mau, na nĩ njũĩ nĩ atwamũranĩtie namo nĩ tondũ nĩ tũmũthaithire. Ngũina rwĩmbo rũmwe tu rwĩ haha. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu arakarire matukũ ma Nuhu nĩ aninire andũ na maĩ. Ngũina ibungo nyinyi nĩgetha nengere ũcio ũngĩ na Ngai amũrathime. Matukũ ma Nuhu nĩ warakarire, bara yaku mũthingu kĩnina ndothe na kĩguũ, tiga marakara Baba tũiguĩre tha, bara yaku we Jehova nĩ akũninana. Mũciĩ wa Sodomu na andũ othe a Gomora, Baba wa marakarĩire wamatuire mũhu, tiga marakara Baba tũiguĩre tha, bara yaku we Jehova nĩ akũninana. Ndirĩ ũndũ ingĩkwĩra Ngai niĩ ndĩ mwĩhia, ririkana ũthingu wothe wa Iburahĩmu, tiga marakara Baba tũiguĩre tha, bara yaku we Jehova nĩ akũninana. Mwene hinya wothe tiga kũira ngoro
mũciri wa ũthingu na thano horeri mwene hinya wothe tiga kũira ngoro wĩ mũciri wa ũthingu na thano horeri tiga marakara baba tũiguĩre tha bara yaku we Jehova nĩ akũninana gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai wa itungati ũthamakagĩra andũ othe no thingu na ihoto tiga marakara baba tũiguĩre tha bara yaku we Jehova nĩ akũninana Ngai amũrathime na mwĩke wega atige marakara tũiguĩre tha utigani kwa mutire mwamenya murata na mutumia dukana moyo gu murata na mundu mwaragia nake mukaigua na maundu mothe mutekugambanirira no mutumia na mutida ukomitwo ni muthuriwe ko mathuri mumenyere wega guhoro wa muthuri wakiria wa gukumaga atumia mukaragia mugatuika friends aya murathime Rai Nathanieli ruhi rwega ni aturuta kaundu githe tiguo murata ni uria mwaragia mukaiguana mutegukumana no mutumia ni uria mutinda mukigambanirira mugikumana koguo hindi ria ndiraiga niwe mutumia wakwa nimenyeka ni mutumia ngumaga na ngagambirira kana ni murata ithe ndaturuta undu mwega irai Ngai amurathime ithe ndatuhe kaundu kega mwaka mweru ni Ngai akurathime muno Nathanieli ni tuthiete wega na ni tukinyukithitie wega mathaa ni mathire na ndikuona he mundu ndahingiriria kana he mundu ndahingiriria kati ya atungatiri aria tuma nao no hakorirwo hena mundu wina rwimbo oke ndimuhe aine nigetha tuthie turikitie uguo tondu tutirariganirwo ati tuguthie toro na ti toro tondu ni ti mwaka mweru na ingi ni makorwo mehaririirie ni tondu wa ndia ya mwaka mweru no ndugakire uriganirwo rucio ni mahoya ma monthly prayer ani twa hoyo muno tutikae kugwa kigeranio githe tiguo ya andu a Ngai na ni wega ni kwirutaniria kwanyu Ngai amurathime mwakiririria nginya ndagika ya mwisho Ngai ni mwega na ni mwihokeku mahinda-ini mothe he mundu wina rwimbo ndikahingiririe mundu ni hari ukawa kanairo Mwathani agocwo ringi
Hamaritwa ni Esther Wambui nihonokete rucini ruru rwa umuthi. Jesu ni mwathani na ngamukenera ni kunginyia mwaka wa 2026 kihota kurugama na gwitwara. Aya kirigiriro giakwa kinene ndikiigite mwathani na nowe nduire njetagirira goka kundikiria wira. Roho waku niguo ndakuhoya uthiũrũrũkĩrie naguo niguo rĩrĩa mũmaithe kũnjema roho waku akamenyithia rĩrĩa ndĩ magerio-inĩ mwathani ũndeithagie kũhotana ndigetha mũthenya o mũthenya niĩ ngũgocithagie. Roho waku nĩguo ndakũhoya ũthiũrũrũkĩrie naguo nĩguo rĩrĩa mũmaithe kũnjema roho waku akamenyithia. Mwathi wakwa kĩrĩa ngũkũhoya ũndeithagie gũkinyũkia nĩgetha rĩrĩa ũkaguũranĩrio niĩ ngahanana nawe. Roho waku nĩguo ndakũhoya ũthiũrũrũkĩrie naguo nĩguo rĩrĩa mũmaithe kũnjema roho waku akamenyithia. Ngwenda gũkũmenyithia mwathani atĩ kũrĩa wandutire gũtirĩ kĩmwaingĩrira gĩakuo we nĩ wanjiganire. Roho waku nĩguo ndakũhoya ũthiũrũrũkĩrie naguo nĩguo rĩrĩa mũmaithe kũnjema roho waku akamenyithia. Rũrĩmĩ rũrũ baba waheire niĩ ngũgocithagie ndũkanareke caitani ona rĩa tuĩke wa kũrũkombora. Roho waku nĩguo ndakũhoya ũthiũrũrũkĩrie naguo nĩguo rĩrĩa mũmaithe kũnjema roho waku akamenyithia. Roho waku nĩguo ndakũhoya ũthiũrũrũkĩrie naguo nĩguo rĩrĩa mũmaithe kũnjema roho waku akamenyithia. Amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ikai mũhonio. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ etũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria
Ngai TV. Tondu wa maundu maria tutungatitwo namo twire ithe witũ Ngai atwara hamwe na ithuĩ. Namba nĩ rwĩmbo nĩ 398 korwo twĩka ũguo Ngai hamwe na arĩa merutĩte nĩgetha marũthie. Korwo twĩka ũguo Ngai hamwe na arĩa merutĩte nĩguo marũthie, mariganĩirwo nĩ mĩoyo yao, maigĩte mwathani wao mbere, maigĩte mwathani thĩno rũgĩtũma aingĩ mahonoke, amwe maraganie magego, gũkena nĩ inyuĩ ciana ciothe, gũkena nĩ inyuĩ ciana ciothe, mũrotũra mũmanagĩrĩria, mũkiumagara na mũgĩcoka, tondũ kĩmũrĩ kĩ mbere yanyu, mũtirĩa gũthiaga na nduma, mũtirĩa gũthiaga na nduma, ũmũndũ amũcokia na thutha, ũgũkĩrei mũrege, mwacokio mĩtugo-inĩ regai, ti mũndũ amwĩtire nĩ Ngai, ti mũndũ amwĩtire Ngai, tondũ Ngai nĩ wa matha maingĩ, ndaheanaga roho tũcunjĩ, tũmiugei twamenya wega, ekĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge, ekĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge, Saitani coka na thutha wakwa, ndirĩ ndĩngetĩka nawe, tondũ ũrĩa ndehokire Ngai, ngiuga ndĩ wake tene na tene, ngiuga ndĩ wake tene tene, ndũrũhĩitũ tia mũtugo, moiki maitũ ti ma mũtugo, maruga maitũ ti ma mũtugo, mothe maitũ nĩ Ngai mũtwathi, mothe maitũ nĩ Ngai mũtwathi, metha-inĩ yake tene na tene, ũthamaki-inĩ wa tene na tene, muoyo-inĩ wake tene na tene, ũtũũro-inĩ wake tene tene, ũtũũro-inĩ wake tene tene, rũkenge nĩ rwaciarirwo thĩno, rũgĩtũma aingĩ mahonoke, namwe maraganie magego, gũkena nĩ inyuĩ ciothe, gũkena nĩ inyuĩ ciothe ciothe, mũrotũra mũmanagĩrĩria, mũkiumagara na mũgĩcoka, tondũ kĩmũrĩ kĩ mbere yanyu, mũtirĩa gũthiaga na nduma, mũtirĩa gũthia mũndũ amũcokia na thutha, ũkĩrei mũrege, mwacokio mĩtugo-inĩ regai, ti mũndũ amwĩtire nĩ Ngai, ti mũndũ amwĩtire nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ wa matha maingĩ, aheanaga roho tũcunjĩ, tũmiugei twamenya wega, ekĩrĩa gĩgũtũma
TV.
saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba
kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro iria thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni